Kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA ũmũthĩ nĩguo kĩrathagania gĩthurano kĩa wamũrani gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau kũrĩa mwena wa Nyandarua, na bodi ya ithurano yugĩte meharĩria mothe ma mĩhang'o ĩyo nĩ makinyanĩire kũna, na atĩ gĩthurano kĩu nĩ gĩgũthingata ũtheri na waragania. Arĩa maretha tigiti wa kĩama kĩu nao nĩ morĩtie aikia kura kwĩyumĩria makĩenda mathingate thayũ nĩguo gũtuithania ũrĩa ũkarirũkia bendera ya kĩama hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩirio tarĩki 16 mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ. Mĩhang'o ĩratabanio ndukũ ĩmwe tu mbere ya nakĩo kĩama kĩa DCP gĩthaganĩtie kura ya wamũrani mũthenya wa rũciũ. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ ararũmanĩrĩra na mĩhang'o ĩno. Maabitha a bodi ya ithurano kĩama-inĩ kĩa UDA matongoretio nĩ Jimmy Kahindi na Mary Mutinga maugĩte makũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu gũtabania gĩthurano kĩu, ũikia wa kura ũgĩtanywo gũtirihwo thaa 11 hwaĩ-inĩ. Ours is to urge our voters and all the aspirants to mobilize people to come out and vote. We expect that we are going to have a very calm election. Hii system tunatumia inahitaji mwenye kitambulisho ajipeleke katika polling center, kwa sababu sisi tunapigisha kura kulingana na system ambayo inahitaji yule mwenye kitambulisho apeleke kitambulisho yake pale in person, na itakuwa scanned na ile gadget yetu. So hata ukinunua IDs hakuna mahali utapeleka. This election is going to be free and fair and viable, and we are there to overlook everything. And I also want to assure the voters that you cannot, there is no way you can come with somebody's ID and vote. You have to come to the station, vote yourself. The ID will be checked, and you just don't key in the ID number. You scan the ID with the gadget that we are using for election. Ateti arĩa maranyotera tigiti wa UDA morĩtie arũmĩrĩri ao kwĩyumĩria kwa wĩingĩ na gũtabania ithurano cia thayũ. Wambũgũ Delight Mũcina Nyaga Maina Kĩambati na Mĩrĩnyo Kabi arĩ amwe a ahũranĩri tigiti wa UDA. Kaingĩ nominations ikoragwo ciĩna mathĩna maingĩ mũno. Niĩ ingĩenda kwĩhokeka, ingĩenda andũ ndĩmarutĩre wĩra nĩ mbica njega, atĩ mbeca CDF icio muonaga no iteithie andũ aitũ. Mwĩyumĩrie mũno mũno nĩ kũ push project iria itararĩ ndĩku na iria cigũkorwo cikĩrĩkĩrĩra. Twagerie gwetha mũtongoria ũrĩa ũngĩnyitĩrĩra itũra na rĩtware na mbere, mũtikarũe tondũ mwĩ brothers and sisters. Moke matũtuithanie tondũ o nĩo magĩrĩire gũtũtuithania nĩguo tũkĩone mũtongoria ũrĩa ũgagĩkorwo irebe-inĩ mweri 16, atĩ metĩkĩre gũka kwĩyumĩria na ithuothe tũ maintain peace. Mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa UDA Kariũki Ngũnjiri onake oretie mũingĩ kwĩyumĩria kwa wĩingĩ gũthura ũrĩa ũkũrirũkia bendera ya kĩama kĩa UDA. Na mũtigĩrĩre atĩ ona arĩa me kũu ũguo macinani, atumia akũrũ, athuri akũrũ, arĩa matangĩhota gũkinya kũrĩa ituo-inĩ, mũtigĩrĩre nĩ meyumĩria. Tũrenda kũrĩkania na gĩthurano kĩa mweri ũkĩte. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Atongoria a kĩndini kũrĩa rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ morĩtie thirikari gũtwara wandĩkithia wa aikia kana wandĩkithia wa ibandĩ matũũra-inĩ. Moigĩte mũingĩ matũũra-inĩ maingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩona moritũ ma kũgomania mbeca cia tigiti nĩguo gũthiĩ wabici-inĩ cia thirikari kũgata ibandĩ. Maya marahanĩka rĩrĩ thirikari nayo ĩkoretwo ĩkiuga kũrĩ na ibandĩ makiri maingĩ ikoretwo ikĩũngania rũkũngũ wabici-inĩ cia thirikari, ĩndĩ ene makaga gũcioya na makaga ona mweke wa kwĩyandĩkithia gũtuĩka aikia kura. Salome Mũrugi nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ Reverend Samuel Akoru, atongoria aya marauga atĩ kũrĩ na akenya amwe arĩa hihi matinona mweke wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, na atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo nĩ magũteithĩrĩrio kuona ibandĩ nĩguo mahote kwĩyandĩkithia na makahota kũnyita itemi hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Na pia changamoto ingine ni kwamba watu wengi hasa youth hawajapata identity cards. Kama serikali ingefanya juhudi ya kuleta identity card kwa watu itakuwa mzuri. Kama kanisa tunajali sana mambo haya kwa sababu ni haki ya kila mmoja kujiandikisha kupiga kura, lakini tumejua kwamba kuna wengine ambao kwa njia moja ama ingine hawajapata kitambulisho ambayo itaathiri nafasi yao ya kuweza kujisajili. Kwa hivyo tunaomba serikali ihakikisha kwamba wale ambao wanataka kuchukua kitambulisho wapate kwa wakati unaofaa, na kama kuna wale ambao hawakuwapata kwa sababu idara hiyo haikufanya kazi yake kwa ustadi na kwa haraka, wapewe nafasi nyingine. Makiaria mũcemanio-inĩ gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ nĩ maroria thirikari kwamũra mbeca nyingĩ kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ nĩguo kũmĩhotithia kũruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire. Kwa mambo ya registration, tunataka kushukuru serikali kwa sababu ya registration ambaye imeenda juzi, watu walikuja wengi, na bado tungependa registration, continuous registration iendelee katika headquarters ya county. Na zaidi yale changamoto ambayo tumeona juzi kwa ile ya juzi ni kwamba allocation ya pesa ilikuwa kidogo sana. Kwa hivyo tulikuwa na problem ya transport. Inoro FM kuma county ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho Salome, riboti ĩyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thinacara ĩrahĩtũkio ro ndagĩka 6. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Twathiĩ rĩu kũrĩa ndũnyũ-inĩ na werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Tũkwanjĩrĩria na kũrora mathogora ma thoko ya mĩkĩra-inĩ ya Kwanjaga Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, tũgĩtarĩrio nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure. Mathogora ma irio citiganĩte thoko-inĩ ya mũkĩra wa barabara ya Kwanjaga mwena wa Mĩrangi-inĩ Olkalau mahana ta ũũ: mbembe ĩmwe ya mũkohoro ĩrauma gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 15, ngwacĩ kĩbango kĩmwe nĩ ciringi 100, nyanya 3 cia ibango nĩ ciringi 20, waru irebe inene nĩ gatagatĩ ga ciringi 650 na 700, nacio waru irebe inini nĩ gatagatĩ ga ciringi 400 na ciringi 450. Ngĩkũmenyithia mathogora ma irio citiganĩte kuma Kwanjaga Mĩrangi-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũingĩre mworo thoko-inĩ ya Elbagon tũgĩtelefoni mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna. Icera-inĩ ritũ mwena wa Elbagon tũcemanĩtie na onjoria arĩa mendagĩria thoko-inĩ ĩrĩa ĩrĩ thitĩnji-inĩ ya ngari ya Elbagon, na haha magatũtarĩria mathogora ma indo iria mendagia. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Wairimũ kana nyina ya Teresia, na nyendagia haha stage ya Moro, na nĩ nyendagia indo wega mũno tondũ nĩ nyendagia marigũ ma 5 na ngendia ma 10, nĩ nyendagia macungwa 10 10, avocado nĩ nyendagia 10 na 20 na 30, na nĩ nyendagia wholesale, wenda makwendia no ũke. Nĩ nyendagia kinya nyanya kuma 50 na hece 10, ndimũ 10 10, hoho 10 10 na ngwacĩ 50 na 100. Ha marĩtwa njĩtagwo Emma Njeri wa Gĩtaũ. Hoho twendagia 10, ndimũ twendagia 10, apples twendagia 140, hena maembe rĩmwe rĩa mbaũ na nĩ tũrĩ rĩmwe rĩa 30, gĩtũngũrũ twendagia kĩmwe 10 na ginger kiro twendagia 200, nuthu tũkendia 100, na nĩ twendagia indo ciĩtagwo okra, nuthu nĩ 50, kiro nĩ 100. Onjoria aya matarĩirie kwambatĩra kwa mathogora ma irio makĩgiritithania thĩna ũyũ na kwambatĩra kwa mathogora ma maguta oro ũndũ ũmwe na ũnyihu wa irio imwe ta nyanya oro ũndũ ũmwe na gĩtũngũrũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya thitĩnji ya Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria onjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Ĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Wĩ ndereba wa turera, nĩ ũrutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 gũthiĩ na igũrũ na wĩna license hetũkie. M Ajira nĩ maretha makĩria ma matereba 400 a turera a thĩ wa mĩaka 45 arĩa megũtũmwo wĩra o rĩo bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Thondeka rũciũ rwaku na mũcara wa nginyagia ciringi 130,000 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tarĩki 11, 12 na 13 mweri ũyũ wa gatano, na kuo Mombasa nĩ tarĩki 14, 15 na tarĩki 16 mweri ũyũ wa gatano. Cerera www.m-ajira.com o rĩu wĩgĩre na kanya ka interview. Mĩeke nĩ ĩraihũra na ihenya mũno na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra kũrĩa interviews igekĩrwo ateyandĩkithĩtie. M Ajira, your gateway to global opportunities. Ndĩna gĩkeno kĩnene Jehova nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte maũndũ ma magegania, nĩkĩo ndakũrehera ngatho ici ngĩkwĩra niĩ nĩngwenda nayo ũmenyage ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga nĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Moyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũiragia, ũngĩthengia hinya waku ngĩtigaga thakamwe. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nĩ ngwenda Ngai ũmenyage na rwĩmbo rũrũ nĩ tũrũinaga mũno kanitha-inĩ na rwatũkinyĩria wega thinacara na thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 16. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria, ngĩhoka nĩ warahũka wega, ndirĩ na ũru nĩ ndĩ mwarahũku oronaniĩ. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe, MC Majipia Ngũgĩ wa Kĩhingo wa Faranja wa Marimari, Mama Ken wa Varisho, mũndũ ũgwĩtwo Sister Jamuma, Mary Mary Kĩaragana, asante Mũnyinya wa Mwaina, Tony wa Tukutuku, Philip Kang'ara ũkauga ũgeithirie ũndũ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga, Mwaniki Bundi Njũgũna wa Kaburo, mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Jagoni Mũciri Bundi, James Mwangi, asante sana, Gathũkia Kabiriri, thank you. Panuel Wainaina kaunti geithĩkai sana. Kabore Daniel mwini wa kuma kaunti ya ya Kĩrĩnyaga, Gĩthua wa Koine, Mbũrũ Matigari, Sun City, Stephen Gamba wa kuma Kĩrengero Subukia, Ndirango wa Famco, Kimani Fighter, Joseph Gathu Gĩtawal Magogo Wacira wa Kĩrathimo, Njeri Beba, John Muthoga, MC Maina wa Magũrũ na Mũgo wa Bidani, thank you very very much. Deacon Macharia, William Kabugi, Baba Robert Fio na mũndũ ũgwĩtwo Karuki Mũcombu wa Gathambi, Kĩgumo twĩkuo mũno, Ndũng'ũ wa Gacegua, Stanley Wachira Mũrata Butchery, acio nĩo ndĩrarĩkia kuona gũkũ. Mwarimũ Gĩteru na Tito wa Itito, happy Mother's Day in advance, nyina wa Mũrĩithi na Jeff Penina Muthoni Ndiritu kuma Ndũgamano na Jathiman kuma Rubis na Lucy Moini, Kevin Gwandaru Rũhiũ wakwa White, Mujirist Original wa Kamano wa Kirere, Mwarimu Muigai, Mwarimu PI na mũndũ ũgwĩtwo Stanley Wachira onake ranjĩra arĩkĩtie kwarahũka. Ndũng'ũ Gacegua, thank you very very much. Nĩ marĩkĩtie kwarahũka acio nĩ wakĩhara na Njoroge Trakadero, Pastor Gatifa, Jamba wa Makutano, Admira wa Kĩng'ori, Michael Njogu, ukauga nawe nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Rĩu nĩ ngatho mũthikĩrĩria, no gũkũnyita ũgeni na gũkwĩra mahinda nĩ maya, nĩ mahinda mega marĩa twĩ nawe. Wangeci Bio na Joan Karau na Esther Thathi, good morning na mũgĩe na mũthenya mwega. Wa Brian oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũgwĩtwo Stanley ũranjĩra wĩ nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ, good morning, asante sana. Dan Wadu, good morning harĩa ũngĩkorwo rĩ, reke tũkũgeithie rũcinĩ. Na wa Brian oro ũndũ ũmwe na acio angĩ othe marahũke. Kanyoroku Simon, ndũmĩrĩri yaku nĩ rĩkĩtie kũnginyĩra. Mũndũ ũgwĩtwo wa Brian Kanyoroku Simon na Mary Kibe ũrauga wĩkuo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mũkĩgĩe na mũthenya mwega. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwarahũra andũ arĩa marĩkĩtie gũkorwo monekanĩte gũkũ gwa 22989 na reke rĩu ngũthomere kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo gĩkĩ ndĩrenda gũgũthomera nĩgetha onawe ũkĩigue wega. Ndagũthomera kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa thimo, thimo 22 mũhari wa 13. Kĩgũta kiugaga atĩrĩ, thome kwĩna mũrũthi barabara-inĩ rĩ no kũragĩrwo kuo. Njokere rĩngĩ, kĩgũta kiugaga atĩrĩ, thome kwĩna mũrũthi barabara-inĩ rĩ no kũragĩrwo kuo. Kĩu nĩ kĩgũta gĩkoragwo na itũmi 2500. Wamwĩra ũũ ena gĩtũmi, wamwĩra ũũ ũngĩ ena gĩtũmi, ndũkahane kĩgũta. Nĩ thimo 22 mũhari wa 13. Kĩgũta kiugaga atĩrĩ, thome kwĩna mũrũthi barabara-inĩ rĩ no kũragĩrwo kuo. Nĩ thinacara na ndagĩka 20 na ndarũgama rĩu hau ndaingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gũgwĩtwo kwa Mkombozi, na Mkombozi nĩ investor kũrĩa mwena wa Mwea, na tũrenda kwaria ciĩgiĩ ũrĩa akoretwo abangĩte wĩra mwena ũcio. Ũngiuma rĩu ta rĩu ũngiuma Meru ũkĩte Nairobi, wende handũ ũngĩrũgama, wende supermarket, wende petrol station, wende handũ ũngĩrĩa, wende handũ ũngĩkoma, wende handũ mũngĩka conference ona birthdays na maũndũ mangĩ ta macio, nĩ marĩ Nice Digital City. Kuma hau nĩ makoragwo na gĩthĩi kĩa mũtu wa mbembe na gĩthĩi kĩa mũtu wa ngano, mathĩaga mũtu wa Nice Extra Premium na naya mũtu wa Nice Extra Premium wa mbembe, mũtu wa Nice Extra Premium mũtu wa ngano, na nĩo mathĩaga mũcere ũrĩa mwega mũno wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni-inĩ ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet-inĩ ona kana nduka ya irio cia mahiũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na haku. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi. Guthũka nduka-inĩ wĩbange ũguo twakwĩra mũthikĩrĩria, na ningĩ to ũguo tu, we ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrarigwo ũgwĩka atĩa, nĩ tũkũrũmbũĩtie na njĩra njega, na nĩkĩo ngwendaga rĩu tũhiũke moja kwa moja nginya kũrĩa kwa andũ metagwo a kwenda kũhiũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa Eden Tea. Eden Tea tũwĩtaga nĩguo the finest garden tea, na no tũkĩende mũthikĩrĩria oro nawe waguthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre Eden Tea. Eden Tea ĩkoretwo kana ĩkoragwo ĩrĩ na mũcamo mwega, nĩ ĩrĩ mũcamo mwega, nĩ ĩrĩ mũnungo mwega, ona nĩ ĩrĩ rangi mwega. Maharĩrĩirio kana mathondeketwo nĩ Karirana Estates Limited, makoragwo mahandĩtwo kũrĩa mĩena ya Limuru, makoretwo magethetwo thutha wa gũkũra wega merĩ na mũrũri, magathĩo, makomithio, magacoka magekwo ũrĩa mekagwo, magapakwo wega. Macani o manini tugaga nĩ ikombe nyingĩ na inashika haraka. Eden Tea ina tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea, na ĩgoka kũrĩa matuka-inĩ oro ũndũ ũmwe na supermarket-inĩ. Na tũikaraga tũgĩkũririkanagia atĩ Eden Tea, the finest garden tea. Eden Tea, the finest garden tea. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni-inĩ ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet-inĩ ona kana nduka ya irio cia mahiũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana no ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, mũtu wa mbembe, Nice Extra Premium, mũtu wa ngano, na Nice Pure Pishori Rice kuma Nice Rice Millers kũrĩa Mwea. Wenda gũthiĩ kũndũ ũngĩkena, twara ciana ciaku conference cia thukuru, cia kanitha, kũndũ ũngĩkoma, kũndũ ũngĩthiĩ ma supermarket oro ũndũ na petrol stations, kũndũ ũngĩrĩa irio cia naihenya kana kũndũ ũngĩrĩa kĩndũ kĩega, thiĩ kũrĩa Nice Digital. Mũthikĩrĩria, maũndũ maku nĩ mothe, na tũrauga maũndũ mothe tugaga siri ni nice. Rĩu mũthehe rĩu ningĩ nĩkĩ? Nyina wa Kamau, ino mĩũgwĩ cai ũngĩnyua mũthenya waku wagĩre, na kwĩna cai ũngĩngĩrugwo ũru mũthenya waku ũkaharagana. Horera guka. Cai waku mwega nĩ Eden Tea. Ũcio nĩ ũrĩkũ? Cai mũmatu, wĩ cama, ũnungaga wega, wĩ mũrĩo. Yes, yes. Na ti macani ma kawaida tu. Mena tea bag, lemon flavor, Nĩigua. tangawizi, Kĩrĩria. ma purple na ngirini. Hey, cai ũcio nĩ ũke rĩu. Wĩnyitĩre macani matheru ma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited, Limuru. Mũikari wa Kiambu wĩ mwega, rĩu ndũgacoke gũthiĩ gwetha ũrigiti kũraihu. Aga Khan University Hospital nĩ makũrehire marĩgĩtarĩ a ngothi kaunti-inĩ ya Kiambu, harĩa Kiambu taũni, nĩ ũndũ wa arĩa mena thĩna wa ngothi na marabatara ũrigiti. Buka appointment yaku ũmũthĩ na wamũkĩre ũrigiti hakuhĩ na mũciĩ. Tũgakorwo Kiambu taũni mũthenya wa Jumamothi tarĩki 9 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nyũmba-inĩ ya Standard Chartered Building, Kiambu taũni. Ndũgeterere mũrimũ ũnenehe makĩria. Marĩhi ma kuona ndagĩtarĩ no ciringi 4,100. Hũra 0711 092 569 ũbuku mweke waku wa kũrigitwo. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Na cai twauga to cai, cai nĩ cai ũrĩa tugaga cai wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Eden Tea. Na Eden Tea maũndũ maku nĩ marũmbũiye wega. Tũrauga ũhoro wĩgiĩ mũcamo mwega, na to mũcamo mwega, nĩ rangi mwega. Eden Tea tugaga mathondeketwo nĩ Karirana Estates Limited, marĩkoragwo makũrĩtie macani mao kũrĩa mwena wa Limuru. Eden Tea merĩ na mũrũri macani thutha wa gũkorwo makũrĩte wega, magathĩo, makomithio, magapakwo ũrĩa mapakagwo, na tugaga tũmacani tũnini inashika haraka. Eden Tea maroka na tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea, na magoka na different packages. Muthikĩrĩria me matuka-inĩ na supermarket-inĩ, na tugaga Eden Tea, the finest garden tea. Waguthuka nduka-inĩ mũthikĩrĩria, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩaria na mwendia na akwenderie macani macio ma Eden Tea. Mũthikĩrĩria, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, na kũrĩ andũ aingĩ mũno marauma mĩena ya Meru mokĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi, Kenya. Na to gũka maroka, nĩ kũrĩ andũ marauma nginya kũndũ gũgwĩtwo Embu mokĩte ũguo Isiolo na kũrĩa kũngĩ, maroria mekwamba kũrũgama ha. Angĩkorwo nĩ ũĩ handũ hetagwo Nice Digital, nĩho kwamba kũrũgama na wĩke maũndũ marĩa ũkwenda. Ũngĩenda kũnyua cai, ũngĩenda kũrara ho, ũngĩenda gwĩka shopping, ũngĩenda kũnyua maguta, we wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Nice Digital City makũrũmbũĩtie na njĩra njega, nyama choma, irio cia tugaga fast food na iria ingĩ ta icio, gũkoma na conference, maũndũ mangĩ ta macio. Nice Digital City, wenda kũrĩa mũtu mwega wa mbembe, mũtu nĩ wa Nice Extra Premium. Wenda kũruga cabaci njega ireo ndũrona mandathi na keki, mũtu nĩ wa Nice Extra Premium. Mũcere mwega wa Nice Pure Pishori ũthĩagĩrwo kũrĩa Nice Rice Millers Mwea. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũraugire gaka nĩko kana kao karĩa latest. Twĩna irio cia mahiũ mothe, nĩcio dairy meal cia ng'ombe, maize jam, soanwina, pig finisher, chick mash, layers mash, kienyeji mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu na gũtigĩrĩra atĩ quality nĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ, na itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ ci agrovet ona kana nduka ya irio cia mahiũ ĩrĩ hakuhĩ na hanyu. Twĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kiambu, Meru, Embu, Nyĩrĩ, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Maũndũ mothe tũikaraga tũgĩkwĩraga siri ni nice. Ndũgagĩthenge mĩtambo-inĩ mũthikĩrĩria, ikara wĩ stand by nĩgetha ũhote gũkorwo ũikaire wega. Thinacara na ndagĩka 28, kĩbungo kĩmwe na chorus. Nyambatĩte kĩrĩma na hinya, na thutha thũno ĩteng'eretie, kũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũ nĩ kũnyita. Hey! Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha thũno ĩteng'eretie, kũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũ nĩ kũnyita. No harĩa nĩndĩrona Jesũ, no anjetereire, ndĩkĩerũe aemberie ene na moko na njĩra. njũĩ Jesu wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩre we wĩ mũtoria. Kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩ njũĩ Jesu wakwa no anjetereire. Haya nĩ ndagĩtarĩ Sarah K rwĩmbo rwĩtagwo harĩa gacũmbĩrĩ. Na rĩu reke tũthome marĩa tũharĩrĩirie ikĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ na mũhĩa wa Maina na timu itũ ya mohoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Kĩama kĩa UDA ũmũthĩ nĩguo kĩrathagania gĩthurano kĩa wamũrani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau. Bamĩrĩ 40 gũthamio itũũra-inĩ rĩa Gathũngũ mwena wa Mathioya kumana na mogwati ma mũtino wa Ituĩka. Na cira wa kũhagũrwo kwa Rigathi wa Gachagua ũraingĩra thikũ ya gatatũ ũmũthĩ igoti-inĩ rĩa Milimani. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 1 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, Inoro. Inoro. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria ũtanauma nyũmba nĩ wega ũthiĩ ũkĩmenyagĩrĩra, nĩ wega ũkamenya barabara citũ cihũire maũndũ maingĩ mũno, matereba matwarithie ngari wega, ahũthĩri a barabara nao mahũthĩre barabara wega, andũ a nduthi matwarithie nduthi wega, andũ a magũrũ makĩrĩre kũrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkĩrĩra nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩhonokia mĩoyo tondũ mĩtino no ĩingĩhaga mũno na mũndũ anoga akamba agaikara handũ akahurũka nĩgetha atige gũthiĩ akĩigaga mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ hatĩka-inĩ. Maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa makĩrĩ kuo. Karibu sana Mũhĩa wa Maina. Asante sana Jeff, ndĩ thayũ mũno rũcinĩ. No gũikia ndaikia maitho ndona andũ aya metagwo a rũhonge rwa ũrathi wa rĩera ĩ. Yes. Maroiga nĩ gũkorwo na mbura nene kuma ũmũthĩ nginya mweri 16. Hey. Mbura nene ĩngĩrehe kĩguũ, mwaraho oro hamwe na maũndũ megiĩ Ituĩka. Yes. So andũ arĩa maikaraga kaunti-inĩ especially cia gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩ merĩtwo maikare mehũgĩte mũno nĩ ũndũ wa mbura ĩyo. Ta rĩu kũrĩa mwena wa Mathia nĩ kũratuĩkĩte mũthenya wa ira. Na kwĩna bamĩrĩ makĩria ma 40 cieheretio kwao. Yes. Maraikara thĩinĩ wa thukuru. Ĩndũ kuona na gĩthomo nĩ gĩatharara. Ĩ, nĩ gĩatharara hau hatirĩ ũndũ. Nĩ wega kwĩra andũ kaunti cia Kiambu, Embu, Murang'a, Kirinyaga, Nyandarua, Nyeri, Laikipia, Meru, Tharaka Nithi, gũkũ Nairobi. Nairobi kwanza nĩ gĩthĩna kĩnene mũno kũrĩa Turkana, Samburu, Kajiado, Machakos, Elgeyo Marakwet, Trans Nzoia, Nyamira, Bungoma, kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri guothe nĩ kũmwe gwa kũrĩa nginya kĩama kĩa mũtharaba mũtune kiugĩte nĩ gũkorwo kũrĩ na mbura nene mũno. So andũ maikarage makĩhũgaga na gũthikĩrĩria ũrĩa maũndũ magĩikaire, ndũkae gwĩkora hatĩka-inĩ ya thĩna wa mwaraho wa kĩguũ. Na bado andũ a Met ndĩronire moiga atĩrĩrĩ, nĩ gũgũkorwo na mbura ya El Nino. Haya. Ĩĩ. Mweri-inĩ wa kuota ya mũico ya mwaka kuma mweri-inĩ wa 10 gũthiĩ December, yahota kũrehe mũiyũro mũno kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Ta rĩu mahinda-inĩ maya kũrerĩkana kũrĩ na ũrugarĩ mũingĩ ũroka kũrĩa iria-inĩ, wahota rĩu gũcũngĩrĩra ĩretwo kwanza rita rĩrĩ nĩ Super El Nino. Kuma mweri-inĩ wa 10, no wega mũndũ gũthiĩ akĩroraga. Rĩrĩa twĩrĩga El Nino 1997, nĩ kwĩrĩga ĩngĩ 2002 hau ũguo. Nĩ ĩrehaga hathara nene mũno mũno. Ta rĩu ndemu iria ciĩ kũrĩa mwena wa Embu, iria ici ciarithagia ũhoro wĩgiĩ thitima, nĩ ciaihũrire. So andũ arĩa me kĩanda kĩrĩa gĩa Tana River na kũu guothe nĩ mekwenda magaikara makĩhũgĩte na gũthikĩrĩria ũrĩa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũroiga. Nĩ wega mũndũ agaikaraga agĩikagia maitho andũ a ũrathi wa, ona ũngĩaga kũmenya kaũndũ kangĩ rĩ, menya rĩera rĩa kwanyu rĩikaire atĩa. Rĩu rĩ, niĩ ndĩna ndagĩka ĩno ĩmwe, ndĩna kaũndũ ke haha na nĩ tũrakarĩtie kiumia kĩu kĩrathirire. Tondũ kũrerwo atĩa? Kũrerwo atĩ gwa kahinda ka mĩeri 4, Januari nginya mweri wa kana ũcio rĩu ũrathirire, tondũ tũkĩrĩ tarĩki 8 ũmũthĩ, atĩ nĩ kũrĩ na macira maingĩ mũno ma ndigano kũrĩa macira-inĩ marĩa ma Milimani Magistrate Court. Macira ta nĩ makũmi kana nĩ magana kana nĩ makiri? 540. He. 540 divorce petitions. Rĩu gũkorio atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya rĩ, hĩndĩ ĩno kũrĩ na moritũ ma mbeca rĩ, nĩ kĩo kĩratũma ĩ, kana nĩ atumia macenjetie na athuri magacenjia ĩ, kana nĩ kĩ kũrathiĩ na mbere tondũ kwagĩa na ndigano nyingĩ ũũ? Niĩ ndaigua ũhoro wa ndigano, ona ndimakagio mũno nĩ acio tũĩ, tondũ nĩ maikarainie na nĩ moyaine. Nĩ andũ agima. Ĩĩ. Ciana. No ciana tu. Na kĩũndũ kĩngĩ rĩu nĩ rĩu nĩ kwagĩire social media. Rĩu gĩkĩ gĩa gũkururanagia ndoro-inĩ na maũndũ mayo we nĩ maritũ, na macio rĩu nĩ marĩa me igoti-inĩ. Mũndũ ũrathiĩ cira wa divorce akoragwo ena kanyamũ. Kwĩ mangĩ maingĩ ma mbara na njũragano iria tũtendaga kũigua. So macio nĩ maũndũ maratũhutia na njĩra nene. Ngai atũiguĩre tha mũno. Reke tũthiĩ tũthomete ngathĩti, mũthikĩrĩria, nĩ tondũ wa ũrĩa mathaa maikaire. Kĩama kana mũtongoria wa kĩama kĩa ODM etagwo ndagĩtarĩ Oburu Oginga ndonekanĩte thĩinĩ wa cikaro cia kĩama kĩu. Ona thikũ ici mararĩ na thikũ 3 kũrĩa Mombatha, ndaronekanire orona ha. Ĩndĩ kũratuĩka ndeto cia mũhaha kana cia mũhahe, kũrore kũrerĩkana atĩ nĩ ta akoretwo atekũigua wega. Ĩndĩ ndona mũthuri ũgwĩtwo Junet Mohamed akiuga nĩma nĩ ararĩ mũrwaru, ndaraiguaga wega, no nĩ mararirie nake na aratuĩka atĩ nĩ egũcokereria na ihenya. Ci hau karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ya Taifa Leo. Nĩ ũgũkora kabica kega mũno kahũrĩtwo ka ndagĩtarĩ Oburu Odinga. Thutha wake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simba Arati. Mũthuri ũyũ aronekana tũmaitho twake tũtunatunĩhĩte kidogo, aronekana te mũndũ ũkũigua wega. Page 3, Bitaifa aretwo Branil Kyle. Branil Kyle nĩ mũirĩtu wa kuma kũrĩa Naikuru, nĩendete gũtembea tembea na kwĩrorera thinema. Ũguo nĩwe mũna wa mũthenya wa Nĩ ũmũthĩ. Ũhoro mũnene ũcio. Jombi aonya mwenzake akoma kumwendea kwa waganga. Mũndũrũme ũmwe nĩ arakorirwo akĩmaka na harĩa ararũgamĩte rĩ, arahoyaga thĩ yatũke ĩmũmerie nĩ tondũ wa gũkorwo ang'etheirwo nĩ mũratawe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ atĩ ũkoragwo ũgĩthiĩ kũrĩa kwa waganga nĩgetha ũmere mandoge na mandoga nĩgetha biacara ciakwa ciothe ikorwo ikĩgwa, no tareke ngũmenyithie ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, niĩ ona ũngĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa mahuhaga ũrogi, ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ oro na hanini. Mũndũrũme ũcio no kũmaka aramakire na arenyita rũthĩa, aracoka arathiĩ. Yes, mũirĩtu ũngĩ nake kana mũtumia ũngĩ rĩ, arerĩkana nake arorete kũingatwo nĩ mũrũme wake thutha wa gũcokereria kana thutha wa gũcokereria ndũgũ marĩ nayo na mwendwa wake wa hau gatene. Arathire arera mũthuri ũcio wake wa tene atĩrĩrĩ, na nĩma we warĩ mũndũ mwega, mũndũ wakwa rĩ, ndakoragwo e romantic, ndangũragĩra tũmahũa, anjigaga oro ũguo, na we warĩ mũndũ romantic. Na rĩu rĩ, marakorwo hau nĩ andũ a kwao gĩcagi na nĩ makĩũĩkaine. Rĩu rĩ, nĩ aretigĩra no barabara ĩrĩa agereire rĩ, kũratuĩka mũthuri wake amenya tondũ nĩ amũkanĩtie rĩ, Nĩ yakũra. Nĩ gũkũra ĩ, nĩ yakũra njĩra ĩyo. Ĩĩ. Na Kawazo Bonzo rĩ, ndona mũthuri ũrĩa wĩtagwo ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata, gavana wa kũrĩa mwena wa Murang'a, rĩu nĩ kwĩyũria areyũria ethũathũa haha kĩrĩru akĩũragia atĩrĩrĩ, ĩ by the way, posta nĩ itũire, ndige gũtindaga ngĩandĩka marũa, rĩu nyandĩkage ma SMS Na WhatsApp. Na WhatsApp. Na WhatsApp. Etagwo Kang'ata wa marũa. Ngathĩti ya Business Daily, karatathi ka mbere, ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ nĩ atĩ Kenya rĩu nĩ ĩroigire ndĩgũcoka kana ndĩgũkomba mbeca kũrĩ rũhonge rwa gũkombithania mbeca rwa kĩmabũrũri IMF nĩguo kũgomithania bajeti ĩrĩa ĩgũthomwo mweri ũngĩ tũrathiĩ wa gatandatũ. Kũringana na mendekithia marĩa magĩtemanĩtio kũrĩa bunge-inĩ nĩ waziri ũgwĩtwo John Mbadi, thirikari ĩroigire ĩgwetha njĩra ingĩ cia kũihũria bajeti ĩyo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa yakomba kũrĩ bengi kana kũrĩ IMF, ngombo ici nĩ iroka na thogora mũnene. Ta rĩu mamwe ma mĩkana kana mĩkana ĩmwe ĩrĩa Kenya ĩheagwo nĩ atĩ yakomba mbia nĩguo ĩtigĩrĩre IMF nĩ maracokerio mbeca ciao, makerwo mongongerere mũkenya igoti matikandĩkane, na ningĩ ona honge cia thirikari nyihanyihĩrio kĩgĩna. Ona Kenya nĩ ĩrĩga gũkorwo ĩkĩaria na IMF mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ, mĩario ĩrĩa ĩtaciarire matunda nĩ yethaga ngombo, rĩu ĩretha njĩra ingĩ. Mwaka wa kĩgĩna wa thirikari ũkambĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ wa 7, na bajeti ĩrĩa tũgũthomerwo mweri-inĩ wa 6 hau gatagatĩ-inĩ nĩ ya ciringi tiririoni 4 na birioni 800. Magũrũ-inĩ ma karatathi gaka harĩ na kambuni ya thimũ cia moko ya Safaricom, nĩ ĩratuĩkire kambuni ya mbere biũ bũrũri-inĩ wa Kenya gũkĩrũkia ciringi birioni 100 harĩ baida ĩrĩa ĩrathondekire mwaka-inĩ wa 2025 2026. Nĩ maranĩrĩirie ũhoro ũyũ wabici-inĩ ciao kũrĩa headquarter itũũra-inĩ rĩa Westlands. Hena mbica ya mũthuri ũgwĩtwo Peter Ndegwa wa kambuni ĩno ya Safaricom. Ona kũrĩ ũguo kambuni ĩno nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ hathara ya ciringi birioni 21 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia, na hathara ĩyo nĩ kũnyihanyihia ĩranyihanyihire gũkĩringithanio na mwaka mũthiru kũrĩa Ethiopia yathiĩte ciringi birioni 36 hathara harĩ mwaka ũrĩa ũngĩ. No kũrakĩrĩkana nĩ mathĩna marĩa maumanĩte na gũthingitha kwa wonjoria wa kũu na mbeca ciao iria ciĩtagwo birr. Rĩu Safaricom tiga nĩ Ethiopia nĩ ĩngĩrakorirwo ĩkĩhutia baida ya ciringi birioni 130 kwambata na igũrũ ciĩ karatathi-inĩ ka mbere na ga kerĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya BD. Na nĩ ndona rũgano rũngĩ rwa kambuni ya Total Energies ĩrĩ na kagasi keho karetwo kameko karĩa kanini biũ ga kiro 3, tondũ kambuni ya Koko nayo nĩ yaharire. Rĩu bamĩrĩ iria citakĩrĩ na ũhoti ũcio mũnene rĩu nĩ kameko karĩa kanina nini biũ ga kiro 3 karendio 700. He, nĩ ũhoro mũnene ũcio. Reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Nation. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Nation. Right. Na ngathĩti ya Nation ũndũ ũrĩa kana ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ũrĩa ministry ya kĩgĩna kana ũrĩa thirikari yakorirwo ĩgĩthamia ciringi birioni 7.3 kĩgĩna kĩrĩa twĩtaga fuel levy kitty, na gĩgĩtwarwo kũrĩha kambuni ya kũrĩa Faranja thutha wa gũkorwo ĩkanjĩirwo marũa ma gwaka kana ma waki wa barabara wa Nairobi Mau Thimiti, na Auditor General akauga gũtiarĩ na faita kana gũtiarĩ na value ya mbeca, atĩ mbeca ici nĩ ciakorirwo igĩthamio. Ũngĩthiĩ karatathi ga kana na ga gatano rĩ, nĩ ũgũkora riboti ĩno ya mwanya ya mũndũ ũgwĩtwo Auditor General. Kũrerĩkana atĩ mbeca ici ciarĩ cia kũrĩha kambuni ĩtagwo Vinci Highways SAS na Meridian Infrastructure Africa Fund na Vinci Concessions SAS. Nĩ makorirwo makĩnengererio kana makorirwo makĩrĩhwo mbeca thutha wa gũkorwo makanjĩirwo kandarathi yao. Thĩinĩ wa riboti ya Kenha ĩrĩa yathirire mwaka wa kĩgĩna wa 2025 June, Auditor General nĩ arorota Kenya National Highways Authority Kenha nĩ tondũ wa gũkorwo marutĩte mbeca cia Road Maintenance Levy Fund RMLF kũrĩha contractors, na maroerwo atĩrĩrĩ mbeca ici macirutire magĩcitwara kũu kũrĩ kambuni ĩyo mũgarũ na watho. Auditor General arauga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire marũgamie waki wa barabara ĩno kuma kũrĩ kambuni ĩno rĩ kĩarĩ kĩrĩkũ, na nĩkĩ kĩngĩtũma macoke marute mbeca icio makorwo makĩrĩha kambuni ĩno. Kũrerĩkana atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũrehete gĩthĩna atĩ gũtirĩ mũndũ wahotire gũkorwo agĩtarĩria, no mbeca ti itherũ nĩ ciakorirwo ikĩrutwo. Treasury ndĩrĩ ĩrakorwo ĩkĩhithũria ũhoro wĩgiĩ mbeca iria igũtũmĩrwo gũkĩrĩha kana gũkorwo ikĩrĩha kambuni ĩno ya kũrĩa Faranja thutha wa gũkorwo makanjĩirwo kandarathi ya ciringi birioni 159 turuma 27 harĩ waki wa barabara ĩno ya public private partnership, na kũrerĩkana atĩ nĩ mahetwo kandarathi ĩno tarĩki 30 mwaka wa 2020 rungu rwa thirikari ya President Uhuru Kenyatta. No rĩu William oka thirikari yake ĩgĩkanja na ĩkĩnengererio kambuni ya kũrĩa China, na ũndũ ũrĩa ũrokorwo ũrehete gĩthĩna. Na Kenha no ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na bill kana pending bills iria ciakorirwo makĩeheria kuma ciringi bilioni 87.9 ikĩharũrũka nginya bilioni 72.8, atĩ atwarithia a ngari nĩ marĩhaga ciringi 25 ici cia maguta kana ici cia kĩndũ gĩgwĩtwo Road Maintenance Levy Fund, na nĩ makorwo makĩrĩha o rita ya maguta ma betũrũ oro ũndũ ũmwe na dithero, na ningĩ kũrĩa kũrerĩkana atĩ ciringi 12 cikoragwo cigĩthiĩ kũrĩa mabarabara-inĩ. Nakuru Highway Project nĩ ĩkoretwo ĩganĩtio maita merĩ kũrĩ kambuni ya China ĩhetwo, na kambuni ĩyo ya China ĩhetwo nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũithagũithĩtie thogora wayo, ona nĩ kũgũithia kana nĩ kuongerera, tondũ marathondeka na 192.6. Ĩĩ, Uhuru rĩ ahete kambuni ya Mũfaranja kandarathi na ciringi bilioni 159, tũciĩte 160. Ruto agĩka campaign akiuga akenya matiagĩrĩirwo kũrĩhĩra barabara marahũthĩra, na agĩkanja kandarathi aingĩra atĩ nĩguo barabara ĩkorwo ĩ toll free andũ matikahũthagĩre. Moka marahe Mũcaina na ciringi bilioni 200, no igua makanja 160 ongerereka 40 bilioni. Rĩu ningĩ kambuni ya Faranja rĩ, tondũ nĩ yakanjĩirwo kandarathi rĩ, ĩrarĩhwo hathara ya ciringi bilioni 7, icio ĩti bilioni 207. Ĩĩ, na toro no mũrĩkĩrĩhaga. Twacoka karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ciũria na nganja ciĩgiĩ kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM ndagĩtarĩ Senator Oburu Oginga angĩkorwo arĩ nĩ agĩte kuonekana mĩcemanio-inĩ mĩnene ya kĩama, na gũgatũma gũkorwo gũkĩrĩ na ciũria. Kwambĩrĩirie ciumia igĩrĩ thiru hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mũcemanio mũnene wa kĩama kũrĩa mwena wa Mombatha. Retreat kana gĩikaro kĩu kĩrĩa kĩragomithanĩtie magavana, ambunge na maseneta hamwe na kanjũ nene na ningĩ a minister Mbadi, Hassan Joho, Wycliffe Oparanya kĩrathaganĩtio kũrĩa, na Oginga nĩ aratanyagwo gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa marĩ kuo, no ndathire na nĩ andĩkire irũa rĩake na akiuga nĩ ngũhoya thĩnjo mũno tondũ ndirĩ thĩinĩ wa mũcemanio, nĩ ndĩrendaga gũkorwo ndĩ kuo no kwĩna itũmi cigũtũma ndigakorwo ndirĩ kuo, ndaya gũkorwo ndirĩ hamwe na inyuĩ, no ngoro-inĩ, kana ndahota gũkorwo ndirĩ hamwe na inyuĩ mwĩrĩ-inĩ no ngoro-inĩ ndĩ hamwe na inyuĩ. Oginga rĩa mũico onekanire mũingĩ-inĩ tarĩki 20 mweri ũcio ũrathirire wa kana hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mbeũ njĩthĩ ya kĩama kĩa ODM kĩarĩ gũkũ Nairobi, gũgĩkwo mũcemanio ũngĩ tarĩki 26 mweri-inĩ wa kana kũrĩa mwena wa Kilifi gĩcũa-inĩ, no ndonekanire. Nĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana mũndũ ũgwĩtwo Oburu nĩ arethiĩ hingũre thibitarĩ ĩtanĩtio na mũrũ wa nyina mũtigairĩ Prime Minister wa tene Raila Odinga, thibitarĩ wĩ kũrĩa mwena wa Kongowea, no ndathire, wahingũrirwo tarĩki 27 mweri ũcio ũrathirire. Ithenya-inĩ rĩake gwathire magavana Gladys Wanga nĩwe chairman wa kĩama kĩu kĩa ODM, na thibitarĩ ũgĩkĩhingũrwo nĩ gavana wa Mombatha Abdulswamad Sharif Nasir, no nĩ kũrakĩrĩkana mũndũ ũgwĩtwo Oburu Oginga kwĩ hĩndĩ ataraiguaga wega, no amemba a kĩama maroiga rĩu ndakĩrĩ na thĩna. Magũrũ-inĩ ma karatathi gaka nĩ cia waziri wa maũndũ ma nja ya bũrũri Musalia Mudavadi, aroiga thirikari ndĩngĩhota gũcokia Kenya arĩa mathiĩte kũrĩa mbara-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia. In fact ona aroigire ona ndũĩ nĩ aigana marĩ thĩinĩ wa mbara ĩyo. Arorio ĩ hihi nyũmba cia mohoro cingĩkorwo nĩ iramenya atĩa na inyuĩ mũtiũĩ? Maroiga nĩ mekũria nyũmba cia mohoro na makorwo makĩmenya kana ndũmĩrĩri icio nĩ cia ma, no kũrerĩkana kũrĩ na Akenya makĩria ma 252 makoretwo mandĩkithĩtio na marĩ mũhari-inĩ, na kwĩna ndeto ciaheanĩtwo nĩ Kĩmani wa Icũng'wa o bunge-inĩ, na aheanaga ndũmĩrĩri handũ-inĩ ha thirikari akiuga kũrĩ na Akenya 1000 kũrĩa mabũrũri-inĩ mamwe hamwe naguo arĩ bũrũri ũcio wa Russia. Ciheo karatathi-inĩ ga kerĩ. Ga gatatũ nĩ cia mũgũnda ũrĩa wa kũrĩa mwena wa Kiambu wa mabilioni ma mbeca, kũrĩ na cira igoti-inĩ, kũrĩ na kambuni ĩrenda thirikari ĩtige kũheana kandarathi, kana gũkorwo ĩkĩheana title ciĩgiĩ mũgũnda ũcio ũrĩa kambuni ĩmwe ĩrenda gwatũra mburoti 281, na tondũ nĩ ndeto cia igoti-inĩ Jeff rĩ, tũtigũciaria na andĩki a mohoro kuma kũrĩa ngathĩti-inĩ ya Standard marathire mũcemanio wa President William Ruto, maraingatwo, marerirwo mathiĩ kũrĩa Naivasha. Ĩĩ, by the way ci page 10, page 10 ũguo nĩ ũru mũno. Gũikata andĩki a mohoro nĩ ũndũ wa headlines. Ĩĩ nĩ ũru mũno ũguo. Ruto nĩ araririe ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ digitization, yani kũhũthĩra mĩtambo nĩguo gũtigĩra gũtirĩ na arutwo a rũhuho kana maigĩrĩra marĩ mathukuru-inĩ, tondũ atĩ thirikari nĩ ĩratema birioni ma mbeca gũkerĩkana kwĩ mathukuru meho no matirĩ ho. Na nĩ araugire nĩ kũrĩ arutani amwe anene marathiĩ igoti-inĩ makĩgiria kũrĩhwo gwa bithi na njĩra ya e-citizen. By the way, Jeff nĩ kũrĩha na e-citizen mũndũ nĩ arengagwo mbeca. Ĩĩ tũrarĩhaga 50 tene na nĩ ĩratuĩka double. Ũguo nĩ igana. Nĩ igana rĩu nĩ marambatĩrĩrie mũndũ wothe ũrĩa hũthĩra ũtungata ũcio na ũgakorwo ũkinyĩte nginya ciringi 100,000 nĩ 100. Ũngĩambambatĩria ũguo he kũndũ ndĩrona nginya kũrarĩhwo ciringi 200 kwa e-citizen. Rĩu mũciari rĩ arĩha na e-citizen nĩkĩ? Tondũ nĩ arĩrengagwo itikaba gĩtware mbeca straight thukuru. Kaba gũtwara. Ta thikĩrĩria andũ arĩa marathiĩte gũthikĩrĩria cira wa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri marerirwo atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ yaikarire thĩ ĩgĩbanga na ĩgĩthugunda kweheria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũthuri ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Kũrerirwo kĩrĩa kĩratũmire eherio rĩ tondũ nĩ arĩ na hinya mũingĩ mũno atĩ nĩ powerful Mount Kenya rival from the government thutha wa gũkorwo mabangĩte ithurano cia mwaka wa 2027. Mararĩ mbere ya acirithania atatũ arĩa marathikagĩrĩria cira ũyũ wa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na makauga atĩ ũhoro wĩgiĩ mĩcemanio ya Gen Z na maũndũ mangĩ rĩ hatirĩ handũ mokagĩra no ithurano cia mwaka wa 2027 rĩ nĩcio ciarongoreirio. Wakiri Jane Maina Njeri kana Gaceri rĩ nĩwe ũrakorirwo akĩaria kũrĩa igoti-inĩ rĩa acirithania atatũ na gũkorwo magĩtetera Rigathi wa Gachagua na kuga thirikari ya President William Ruto nĩ maikarire thĩ na magĩthugunda na makauga nyũmba ya icirĩro rĩ onayo kwĩrĩkanaga nĩ yanyitire itemi rĩa gũikia Rigathi wa Gachagua nja atarĩ na mahĩtia o mothe. Ngora page 16 nĩ kĩrĩma-inĩ twathiĩ no ũyũ nĩ William woka na nguo cia UDA arageria kwambata kĩrĩma aikarĩire mũgongo wa Rigathi wa Gachagua. Gachagua rĩu haha aretwo Hustler nĩ acurĩtio kĩbandĩko ngingo kĩretwo Hustler na William arathiĩ akiugaga arenda ambatio kĩrĩma nĩ Gachagua akuĩtwo na ng'ong'o akauga atĩrĩrĩ ni ndukauge atĩ nĩwe ngũturĩria maru. Ĩĩ nĩ nderehire kĩrĩma gĩkĩ harĩa thutha rĩ hena mũndũ wa kũrĩa Gĩkũyũ ũyũ na ndonyi. Ĩĩ Kuria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa. Kuria o ũrĩa nĩ Kuria Kindiki na Wahome Alice. Ĩĩ ngathĩti ya Nation nĩ twarĩkia mũthikĩrĩria na tondũ wa ũrĩa mathaa maikarĩte no gũkũririkania atĩrĩrĩ atĩ mbunge oyo twagweta rĩ nĩ ta ĩrathambirie riboti ĩrĩa yandĩkĩtwo ĩgiĩ thibitarĩ wa Medihill ya page 338 atĩ andũ aya nĩ marakorirwo makĩendia ciĩga cia mwĩrĩ kũrĩ andũ amwe na thengia ya gũkorwo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yahetwo riboti ĩno yothe njega rĩ mathiĩ mbunge rĩ marathire kũmatheria makauga na thibitarĩ ũcio nĩ mwega na thibitarĩ ũcio wĩna macini njega na thibitarĩ ũcio nĩ wĩikaire wega kumbe nĩ kũmathambia mahetwo kĩndũ andũ acio nga kana nĩ atĩa rĩu muoco moja muoco page 10. Yes nĩ cia mathĩna marĩa magũmĩire kĩama kĩa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta president wa kana tũrerwo igeria rĩa Uhuru wa Kenyatta gũkindĩra ndagĩtarĩ Fred Matiang'i atuĩke mũnini wake rĩthiĩte ona mbere gũtuĩka o tarĩ itanya tondũ kũrĩa arĩ na cira ũtwarĩtwo kũrĩa kũrĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti na igeria rĩa kũiguithania maũndũ maya nĩ rĩthiĩte na mbere kũringa ihiga. Ũregani ũroima na mheshimiwa wa tene wa kũrĩa Nyĩrĩ taũni Ngũnjiri wa Wambũgũ ũrĩa ũkoretwo akiuga atĩ mogarũrũku marĩa mekirwo kĩama-inĩ na wamũrani ũrĩa wĩrĩga gwĩkwo nĩ mũgarũ na watho hena kabica ka Uhuru wa Kenyatta hau page 10 ya ngathĩti ya The Standard. Tũrĩkĩrie hau tũrĩkĩrie hau nĩ tondũ wa Mũsaudi. Mũgambo wa mũrĩmi. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1,000 pa kiro nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na First G Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Murang'a. Mũrĩmi, gĩkĩ rĩu nĩkĩo kĩhinda rĩti cia kahũa igũkorwo ikiuma, na niĩ ndanakwĩra atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega na gũtirĩ mũmera wa bata mũno makĩria kũrĩa ũkũraga ta mũmera wa kahũa. Kiumia kĩu kĩrathirire nĩ tũrarĩtie ũhoro wa Gatagwa Farmers Cooperative Society, na ĩno ĩkoragwo kũrĩa Mũgoiri Murang'a, na rĩu ũmũthĩ ningĩ tũrĩ oro Murang'a, na nĩ mwena wa Kahuhia, na nĩ Kahuhia Farmers Cooperative Society. Harĩ to njĩtagwo Godfrey Kanyere Mwangi, nĩ chairman wa Kahuhia Farmers Cooperative Society. Nĩ tũrĩkĩtie kũruta rĩti citũ cia kahũa wa Njagi Factory ciringi 130 na thumuni, Kwetha Factory ciringi 112 na 800, Gathĩnja Factory ciringi 112 na thumuni, Kahuhia Main Factory ciringi 111. Nacio mbũni itongoretio nĩ Kwetha Factory ĩna ciringi 332 na 200, ĩkarũmĩrĩrwo nĩ Kahuhia Main Factory ĩna ciringi 311 na 300, ĩkarũmĩrĩrwo nĩ Gathĩnja Factory ĩna ciringi 310 na 200, ya mũico nĩ wa Njengi ĩna ciringi 285 na 400 na thumuni. Hau nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ ithĩi cia gũkũ kĩrĩa kĩrakoretwo gĩkĩrĩha wega mũno nĩ gĩthĩi kĩa Wanjengi, na o kiro ya kahũa nĩ ciringi 130. Reke njĩtĩkĩre ũngĩkorwo na kiro ciaku ta 200 ũrĩhwo na ciringi 130 wĩ mbeca-inĩ. Ũngĩkinya handũ ũkorwo na kiro 2000 wĩ mbeca-inĩ makĩria. Rekei twethe mbeca. Chairman, ringithania rĩti iria mwarutĩte mwaka ũcio ũrathirire na cia mwaka ũyũ. Rĩti cia last year ithĩi-inĩ ciothe nĩ ciacoka thĩ na ciringi 10, na gĩtũmi kĩa ũguo nĩ tondũ kahũa gothe twendirie thoko Nairobi Coffee Exchange, na kuma thoko ya 18 na 018 kahũa nĩ kagũire thoko na njĩra nene mũno, na kwoguo kahũa karĩa twendetie wega karacokio thutha kĩrĩti na kahũa karĩa twendirie cero cia thutha. Tũtikoretwo na mwanya wa kuona kahũa ka direct sales, na koguo korwo nĩ tuone rĩti ya mũrĩmi no yagagĩre. Kahũa gaitũ gothe twendirie thĩinĩ wa Nairobi Coffee Exchange. Ĩ chairman, nĩkĩ kĩratũma gĩthĩi kĩa Wanjengi kĩrĩ igũrũ rĩa yangĩ na kũnene? Ũngĩona gĩthĩi ta Wanjengi kĩhotete kũrĩha rĩti njega ũguo tondũ maratuĩte kiro 627 na 690. Gĩthĩi ta Kariciũngũ kĩna kahũa kanini 46 na 630, Kahuhia Main Factory 107, Kwethe 111 na Gathĩnja 150, na nĩkĩo rĩti yao ĩraremwo nĩ gũkinyĩra ya Wanjengi, magakorwo makĩrĩhwo rĩnjinĩ ya 111 shillings. Hau waigua chairman akiuga nĩ ũhoro wa ma, tondũ factory te waigua ĩna kiro 46 mahũthĩro mayo magũkorwo hihi makuhanĩrĩirie orona ma Wanjengi. Ũguo nĩ ta kuga atĩ mahũthĩro mayo marutithanio na kiro iria arĩmi matuĩte nĩ magũkorwo marĩ igũrũ mũno. Ĩno nĩyo ĩtagwo cost of production. Ĩ chairman, rĩu aria na arĩmi a gũkũ Kahuhia Farmers. Ingĩenda kuga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũkũ gwitũ area yothe ya Kahuhia kĩngĩtũhe mbeca tiga ũrĩmi wa kahũa. Rĩti icio gũcihana cia 111, 112, 130 icio nĩ mbeca njiganu kwĩ mũrĩmi, korwo mũrĩmi no ongerere kiro. Koguo nĩ ngwenda kwĩhoya arĩmi macoke mĩgũnda na hinya mũno, tondũ tũhetwo rĩera rĩega rĩa mbura, tuongerere ũrĩmi witũ nĩguo marĩhi maitũ magĩre, na tũrute kahũa kega na kaingĩ ga kũhota kuona thoko njega. Kũrĩa ngiuga thĩinĩ wa Kahuhia Farmers yothe 20% ya arĩmi arĩa marĩmaga wega nĩo marutaga 80% ya kahũa karĩa karĩ ithĩi-inĩ, nayo 80% ya arĩmi na nĩo aingĩ mũno nĩo marutaga kahũa karĩa kanini mũno 20%. Koguo tũkwenda kũũria arĩmi acio makiri mararuta thĩ ya kiro 200 magerie mongerere ũrĩmi wao at least makinye ciringi kiro 1000 harĩ o mũrĩmi. Ĩ chairman, nĩ mathĩna marĩkũ mũkoretwo mũkĩgerera ũrĩmi-inĩ wa kahũa gũkũ Kahuhia Farmers Cooperative Society? Arĩmi a Kahuhia marĩ mathĩna marĩa makoretwo makĩgomana mũno, wa mbere nĩ kwaga bataraitha ya raithi, farm inputs kagĩa goro, bataraitha ĩno ya subsidy na twageria kũmĩkinyĩra through ministry ya ngirigaca through PS tũtirahota kũmĩkinyĩra, na koguo cost ya kũruta kahũa yakorwo ĩ goro mũno. Hau nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ kahũa gatiheagwo bataraitha ya subsidy kana bataraitha ĩno ya thirikari, na haha ngera thirikari tondũ mwaka ũyũ ũroka nĩ mũgoka gwĩka campaign, nĩ mũgatarĩria mũrĩmi wa kahũa kaĩ we atarĩ mũrĩmi. Ũyũ rĩu nĩwe chairman wa Kahuhia Main. Njĩtagwo Reverend Wilson Njagi, na niĩ nĩ ndũgamĩrĩire Kahuhia Main. Ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ a Kahuhia nĩ marĩme kahũa. Kahũa nĩ kiro gĩthĩi kĩgima kũruta kiro 100,000. Ũngĩkompea na ithĩi ingĩ nĩ iraruta kiro 700,000. Niĩ nĩ ingĩma encourage kana ndĩmomĩrĩrie Macoke mũgũnda, na ũngĩcoka mũgũnda kiro no cikuoneka, tondũ mũtĩ ũcio wa kahũa ũrenda gwĩkĩrwo thumu, ũrorwo naguo ciare. Na mũngĩrora rĩti ũguo ciarutwo cia Kahuhia FCS, nĩ mũkuona kũrĩa kwĩna kahũa kaingĩ rĩti igathiĩ igũrũ, kũrĩa kwĩna kahũa kanini rĩti igacoka thĩ. Koguo arĩmi nĩ tũrĩme tũnine ũkĩa. Gĩthĩi kĩu kĩrarĩ na kiro 46,000 nĩ gĩa Kariciũngũ, na ũyũ nĩwe chairman. Njĩtagwo Wilson Rũngũ wa Karoki, chairman wa factory ya Kariciũngũ. Ũndũ ũrĩa ingĩra arĩmi a Kariciũngũ, no ndĩmerire maririkane gwitũ nĩ zone ya kĩanda, na kũndũ kũu gũtirĩ cash crop ĩngĩ ĩngĩteithia andũ a Kariciũngũ tiga o kahũa. Mbembe na mboco iria makũragia nĩ ciaharaganirio nĩ therũ, koguo mangĩaga gwĩkĩra kĩo nĩ mekũremwo nginya nĩ gũthomithia ciana, na magĩe na thĩna mũingĩ mũno wa gũtũra gwa cairoko makombaga mbeca, tondũ ta rĩu mũndũ ũrarĩ na kiro ciake 1000 tu ena makĩria ma ciringi 100,000 na ndangĩthumbũka nĩ ũhoro wa gũthomithia ciana na wa gwĩtũria mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Mbeũ njĩthĩ ĩngĩtĩkĩra kahũa nĩ mbeca. Njĩtagwo Cyrus Ithu wa Mwerũ, ndĩ mũmemba wa supervisory na ngĩrĩ o mũyuthi. Niĩ kĩrĩa ingĩũria mbeũ njĩthĩ nĩ twĩtĩkĩre kũrĩma kahũa, no kũngĩhota ayuthi tũthomithie ciana citũ na tũtigatuĩka ngĩa, na through kũrĩma kahũa nĩ tũkuona indo. Ta rĩu mũndũ angĩkorwo na mĩtĩ yake tuge ta 50 kana o 100, arute kiro ciake 10 nĩ ekuona kiro ciake 1000, na ũkĩrĩhĩtwo na ciringi 100 rĩu rĩrarĩhwo, icio nĩ mbeca njega ũngĩhota gũthomithia ciana ciaku. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ rĩti cia gũkũ Kahuhia Farmers Cooperative Society nĩ irĩkĩtie kuma, na gĩthĩi kĩrĩa kĩrarĩ igũrũ nĩ kĩa Wanjengi nĩ ciringi 130 harĩ oro kiro, na mwaka ũcio ũrathirire kĩarĩ na ciringi 141. Hau ndikuongerera, ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kahuhia Farmers, njĩta mũrĩmi namba 1 mwarimũ Mũcũwe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tũtikarore mwena ũmwe tondũ mũgũnda nĩguo ũgũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ ĩgũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utabaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kabaru, nĩmaga waru, mboga, karati, bitiruti, indo ta icio. Kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina, thaa 1 hetũkĩtie ndagĩka 2. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Cira wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ũraingĩra ndukũ ya gatatũ ũmũthĩ igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi. Bamĩrĩ 40 gũthamio mĩciĩ-inĩ yao itũũra-inĩ rĩa Gathũgũ kũrĩa mwena wa Mathia Murang'a kumana na mogwati wa mũtino wa Ituĩka. Na ũteti-inĩ kĩama kĩa UDA ũmũthĩ nĩguo kĩrathagania gĩthurano kĩa wamũrani gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ kũrĩa Nyandarũa. No njũrie aikari a Mathioya, ũngĩkorwo nĩ mwarĩrio nĩ chief na assistant chief na administration mamwĩra you move to higher grounds, mwĩtĩkĩre nĩ tũrenda kũ protect lives, nĩ tũrenda kũhakikisha gũtirĩ na maafa. Nĩ tũrathumbũrwa nĩ therũ. Nĩ itũthĩnĩtie mũno tani ndĩ wa mbere o ndabanda igoka ikaruta wacibũra itingĩũra no wĩkĩrie mũbuto kwa banda ciumaga mũndũ na thutha. Ningĩ mbembe yakũra no nginya ũke wĩkarie, yani twatuĩkire wocimani mĩgũnda-inĩ. Nderũ itũthũkĩrie tondũ tũravanda mĩciri ikathi gĩkũraga karaini karaini karĩkia. Twagerie gwetha mũtongoria ũrĩa ũngĩnyitĩrĩra itũra na rĩtware na mbere, mũtikarũe tondũ mwĩ brothers and sisters. Moke matũtuithanie tondũ o nĩo magĩrĩire gũtũtuithania nĩguo tũkĩone mũtongoria ũrĩa ũgagĩkorwo irebe-inĩ mweri 16. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM, maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria igoti-inĩ inene rĩa Milimani na cira wa kũhagũrwo kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa kerĩ Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua ũraroka kũingĩra nduko ya gatatũ ũmũthĩ na mĩena yerĩ thĩinĩ wa cira ũcio ĩrĩa ĩkuruhanĩtie Gachagua we mwene agĩthitanga mbunge ya bũrũri hamwe na Senate na ningĩ mwena wa thirikari nĩ merĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere gũtemania ũira wao wĩgiĩ kũhagũrwo gwake kũrĩ mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2024. Maya marahanĩka mathaa manini thutha wa ndundu ya acirithania atatũ arĩa marathikĩrĩria cira ũcio gũkorwo maretĩkĩririe mĩhĩtwa ĩrĩa ĩrarũgamirio nĩ mwena wa Rigathĩ wĩgiĩ ũgima wake wa mwĩrĩ gũkorwo gĩkuruhanio harĩ cira ũcio. Na mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩkuo cikaro cia gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua ũraingĩra ndukũ ya gatatũ ũmũthĩ, mwena wa thitango hamwe na mwena wa Gachagua magĩthiĩ na mbere na gũtemania ũira wao o mwena ũrĩ na itanya rĩa kũhotana cira-inĩ ũyũ. There was no material evidence accompanying the allegations. There was no opportunity provided for the Kenyan people to seek clarification on the issues raised on the form provided by the National Assembly as a template for public participation. My lords, in regard to public participation, the intentment of the Constitution and of the citizens of Kenya when we promulgated the Constitution was that public participation must follow a process that produces nothing but the best. Gachagua agĩkinyĩrĩria bata wa igoti gũteanĩria mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire kũmũhagũra, akiuga gũtirĩ kĩhoto kĩa ngũrani ciake kĩũmbe na William Ruto kũrũgamio ta mĩthingi ya kũhagũrwo gwake. That motion did not meet the initial threshold that impeachment was supposed to serve in a constitutional democracy. And we shall be a mockery of a country if we were to say that every other little violations of the criminal law or the laws of ethics or the law of any misconduct is a matter for impeachment. It was not in pursuit of accountability. It was not in pursuit of the rule of law. It was in pursuit of political elimination. Na mũthĩ wa ira Gachagua nĩ aragĩire na ũhotani na nĩ thutha wa ndundu ya acirithania acio atatũ na arĩa marathikĩrĩria cira wa kũhagũrwo gwake gũkorwo maretĩkĩririe mũhĩtwa ũrĩa wĩrĩga gũtemanio wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Gachagua mũthĩ wa kũhagũrwo gwake gũkorwo ũkĩhũthĩka ta wĩira, ũndũ ũrĩa mwena wa thitango ũrareganaga naguo. We nevertheless deem the said affidavit duly filed and properly on record in the wider interest of justice. Your petitioners are asking you to do is to recognize a judicial veto to impeachment. I think that that would be a massive judicial overreach that would destabilize the separation of powers in our own republic. Na thutha wa gĩikaro kĩa ũmũthĩ, ndundu ya acirithania acio atatũ magĩtongorio nĩ mũcirithania Eric Ogola ĩrĩgĩrĩirwo kũheana mwerekera wa rĩrĩa makaheana itua orona kana mwerekera wa cira ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Tũthiĩ oro kũrĩa mwena wa Murang'a na bamĩrĩ itanyihĩire 40 kuma itũũra-inĩ rĩa Gathũgũ wodi-inĩ ya Gĩtugĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathioya rĩu nĩ irĩkĩtie kwagithio ũikaro thutha wa mĩciĩ na mĩgũnda yao kũhobanĩrio nĩ mĩtino ya ituĩka. Bamĩrĩ icio rĩu ciethete mwĩgitio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngũtũ ma arĩa marĩ gũkuhĩ na kũrĩa kũngĩhobanĩrio nĩ matuĩka makĩũrio metĩkĩre gũthama. Na mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 40 nĩ arakuire kana arorwo nĩ muoyo wake kumana na mũtino ũcio thutha wa gũthikwo arĩ muoyo nyũmba-inĩ yake. Mwandĩki witũ Victor Kinuthia nĩ aratumenyithia maingĩ megiĩ hathara ya mbura nene kũrĩa mwena wa Mathioya. Tungependa kuhamasisha wananchi wote, vile mvua inaendelea kunyesha, ikiwa sasa labda kuna threat ama risk ama hatari ya maporomoko ya ardhi, at least tuhamie mahali ambapo ni safe, hata kama ni kwenda kukaa na majirani ama ni wapi. Nĩ County Commissioner wa Murang'a Hassan Bure agĩikia rĩtana kũrĩ arĩa othe maraikara kũndũ kwĩna ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ matuĩka, mĩaraho ya maĩ na njũĩ kuna rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere kura kũndũ gũtiganĩte. Tunahamasisha wananchi kwa jumla chonjo, wajihadhari, na wakiona ya kwamba mvua unazidi na kuna cracks labda zimeonekana katika ardhi na mashamba, waweze kuhakikisha kwamba wamehama. Tujaribu kuhakikisha kwamba tumeokoa maisha na mali ya wananchi kiasi tunaweza. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kũmwe matuĩka maya marathiĩ na mbere kuoneka, aikari magĩtũngio hathara hamwe na nginya ikuũ. Mũthenya wa ira mũndũrũme wa mĩaka 45 ũĩkaine ta Godfrey Gĩcũkĩ kuma itũũra rĩa Gathũgũ wadi-inĩ ya Gĩtugĩ agĩkua thutha wa wa nyũmba yao gũthikwo nĩ ituĩka. Nyũmba ĩmwe ya ithe wa mwanake ũcio nĩ ĩhũrĩtwo rumu igĩrĩ na ahũrwo rumu igĩrĩ rĩu we ndanagĩkorwo akomete no mwanake nĩakorirwo arĩ toro ũguo nyũmba yake ĩgũthikĩtwo biũ. Na kuona rĩrĩ ti ituĩka rĩa mbere, mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo nĩorĩtie arĩa othe mathĩtwo gũthama mĩciĩ-inĩ yao metĩkĩre gwĩka guo nĩguo kũgirĩrĩria ũgwati ũngĩ o wothe ũngĩoneka. No njũrie aikari a Mathioya, ũngĩkorwo nĩ mwarĩrio nĩ chief na assistant chief na administration mamwĩra you move to higher grounds, mwĩtĩkĩre nĩ tũrenda kũ protect lives, nĩ tũrenda kũhakikisha gũtirĩ na maafa. Mũmbunge ti Mugo augĩte ta atongoria na thirikari nĩ meharĩirie kũnyitĩrĩra arĩa megũtĩa watho wa gũthama amu kũrigĩrĩria nĩ kwega gwĩ kũhonia. Nĩ tũra coordinate na DCC na national government na Red Cross kuhakikisha andũ acio othe affected nĩ masupportwo either by rebuilding their houses. Ici the primary thing so far now nĩ kwamba kũ protect mĩoyo ya aikari a Mathioya. Nĩ tũĩ nĩ kahinda gaka nĩ kaũndũ ga kahinda kanini na matuĩka maya maratuĩka hakuhĩ na rũĩ na of course we are going to lose lives. Na niĩ ta mũmbunge na andũ arĩa angĩ othe tũthurĩtwo tũgahakikisha nĩ twama support. We are going to give them full support in terms of rebuilding their homes. Kĩndũ gĩothe gĩkue nĩ tũkũgeria kuona ũrĩa mangĩteithĩka. Nginyagia rĩu andũ 40 kuma itũũra-inĩ rĩa Gathũgũ nĩo mathamĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngũtũ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tukiuma kũu mwena wa Mathioya tũthiĩ oro kũrĩa mwena wa Karau Nyandarua ũteti-inĩ, na ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau kũrĩa arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA kuona nĩkuo kĩrathagania gĩthurano kĩa wamũrani. Bodi ya ithurano kĩama-inĩ yugĩte meharĩria mothe nĩ marakinyanĩire gũkinyagia mĩaraho ya mũthenya wa ira thutha wao kũgeria mĩtambo ĩrĩa ĩkũhũthĩka gũkũrana aikia kura, makĩranĩra atĩ mĩhang'o ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ na ũtheri na waragania. Na arĩa maretha tigiti wa kĩama nao nĩ morĩtie aikia kura gũthingata thayũ makĩmatuithania nĩguo kuona ũrĩa ũkarirũkia bendera ya kĩama harĩ gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩirio tarĩki 16 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ nĩguo gũtuithania mũmbunge ũrĩa ũkaihũria ithenya rĩa mũtigairĩ Njũgũna wa Kĩaraho. Mĩhang'o ya ũmũthĩ ĩratabanio oro ndukũ ĩmwe tu mbere ya kĩama kĩa DCP nakĩo gĩthaganĩtie kura ya wamũrani ĩrĩa ĩrarĩirio mũthenya wa rũciũ. Simon Ngure nĩ ararũmanĩra na mĩhang'o ĩno. Maabitha a bodi ya ithurano kĩama-inĩ kĩa UDA matongoretio nĩ Jimmy Kahindi na Mary Mutinga maugĩte makũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu gũtabania gĩthurano kĩu, ũikia wa kura ũgĩtanywo gũtirihwo thaa 11 hwaĩ-inĩ. Ours is to urge our voters and all the aspirants to mobilize people to come out and vote. We expect that we are going to have a very calm election. Hii system tunatumia inahitaji mwenye kitambulisho ajipeleke katika polling center, kwa sababu sisi tunapigisha kura kulingana na system ambayo inahitaji yule mwenye kitambulisho apeleke kitambulisho yake pale in person na itakuwa scanned na ile gadget yetu. So hata ukinunua IDs hakuna mahali utapeleka. This election is going to be free and fair and viable, and we are there to overlook everything. And I also want to assure the voters that there is no way you can come with somebody's ID and vote. You have to come to the station, vote yourself. The ID will be checked, and you just don't key in the ID number. You scan the ID with the gadget that we are using for election. Ateti arĩa maranyotera tigiti wa UDA morĩtie arũmĩrĩri ao kwĩyumĩria kwa wĩingĩ na gũtabania ithurano cia thayũ. Wambũgũ Delight Mũcina Nyaga Maina Kĩambati na Mĩrĩnyo Kabi arĩ amwe a ahũranĩri tigiti wa UDA. Kaingĩ nominations ikoragwo ciĩna mathĩna maingĩ mũno. Niĩ ingĩenda kwĩhokeka, ingĩenda andũ ndĩmarutĩre wĩra nĩ mbica njega atĩ mbeca CDF icio muonaga no iteithie andũ aitũ. Mwĩyumĩrie mũno mũno nĩ kũ push project iria itararĩ ndĩku na iria cigũkorwo cikĩrĩkĩrĩra. Twagerie gwetha mũtongoria ũrĩa ũngĩnyitĩrĩra itũra na rĩtware na mbere, mũtikarũe tondũ mwĩ brothers and sisters. Moke matũtuithanie tondũ o nĩo magĩrĩire gũtũtuithania nĩguo tũkĩone mũtongoria ũrĩa ũgagĩkorwo irebe-inĩ mweri 16, atĩ metĩkĩre gũka kwĩyumĩria na ithuothe tũ maintain peace. Mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa UDA Kariũki Ngũnjiri onake oretie mũingĩ kwĩyumĩria kwa wĩingĩ gũthura ũrĩa ũkũrirũkia bendera ya kĩama kĩa UDA. Na mũtigĩrĩre atĩ ona arĩa me kũu ũguo macinani, atumia akũrũ, athuri akũrũ, arĩa matangĩhota gũkinya kũrĩa ituo-inĩ, mũtigĩrĩre nĩ meyumĩria. Tũrenda kũrĩkania na gĩthurano kĩa mweri ũkĩte. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga na aikaria matũra ma rĩa Njũkĩ hamwe na rĩa Gĩcerũ kũrĩa wodi-inĩ ya Mũrindũko gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea rĩu nĩ matũngĩtio hathara nene nĩ nyamũ cia gĩthaka iria ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩgũnda yao. Matongoretio nĩ arĩmi Danieli Mwangi, Charity Wambui na Mary Nyambura maroiga therũ kuma gĩthaka-inĩ rĩu cikoretwo ikĩrĩa mĩgũnda-inĩ yao na kũmatũngia hathara kuona ona gũtirĩ kĩndũ mangĩmera kĩmera-inĩ mangĩgetha kĩmera-inĩ gĩkĩ. Maugĩte irio ta nyanya oro hamwe na matunda ma mĩhĩrĩga ngũrani iria marakoretwo mahanda nĩ ithũkangĩtio ciothe, makĩenda marĩhwo ngarama nĩ rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS. Maranĩirie na Johnson Mũrĩithi. Nacio nyanya iratuaga ikathiĩ igũrũ ikambĩrĩria kũrĩra bau. Gũtua nyanya injĩru ikambĩrĩria kũrĩa na cianyona ikanjikĩria nyanya. Itĩ twĩtigagĩra twĩragwo twĩkĩre nginya mĩbuto na twekĩra no burĩ. Na woya thiga wiki nĩ kaira ng'enda no kairaga mba ikĩwacaga nginya igũrũ ikatua makondobia. Athi kũbũra irateng'era kũu na twana tumanĩte thutha na nyina. Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Njũkĩ na Gathirikũ na matũra marĩa marigicĩirie thĩinĩ wa sub-location ĩno ya rĩa Gĩcerũ wandi ĩno ya Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na arĩa macakaĩte na njĩra nene thutha wa gũkorwo magĩthĩnio nĩ nderũ iria irakorwo nginyagia igĩkuthũkia atumia o vamwe na kũrĩa mĩmera yao. Makwa njĩtagwo Charity Wambui. Aya ta rĩu ndĩ mũbandu meroni na nĩ nyambĩrĩirie kũmunyona nĩ tũmeroni tũnini ngacoka ngabanda mĩciri ũgakora ithiĩte imunyĩte ikigaga gakundi gakundi. Maragu no nginya nĩ nyanya ũrĩa ĩrarĩ na mbia we nitani ndwĩ bara ndĩngĩrĩ maĩ tũrathiaga gwĩkĩra ũtukũ nginya ngakona ndĩ mũtemere nginya mũberethi nĩgetha ndigekĩre maĩ nĩ ũndũ maĩ namo marakoragwo na thĩna. Aikaria nĩ maugĩte makoretwo makĩbanda mĩmera yao gũkũ nderũ ici ikĩuma thutha na kũrĩa mĩmera ĩyo gũkũ ingĩ ikĩoya mababa na rĩngĩ gũkorwo nginyagia ikĩmaikĩria ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ thĩna mũnene na kuona bata rĩu makorwo magĩteithio. Nderũ nĩ itũthĩnĩtie mũno tani ndĩ wa mbere tondũ mbandĩte maita mathatũ banda igoka ikaruta waciĩbũra itingĩũra no wĩkĩrie mũbuto na wona wekĩra mũbuto itingĩkuigua wabanda okorwo nĩ wabanda ciumaga mũndũ na thutha ningĩ mbembe yakũra no nginya ũke wĩkarie yani twatwĩkira wocimani mĩgũnda itũ mbandĩte mĩciri na mbembe no mbembe nĩcio irĩte mũno. Gũkũ nderũ itũthũkĩrie tondũ tũrabanda mĩciri ikathiĩ ĩgĩkũraga karaini karaini ikarĩkia rĩu nĩ tũrarigwa tũgwĩka atĩa. Gwakwa mũgũnda mũno nĩkuo ikoragwo rĩu igakorwo nĩ ithũkangĩtie mũno no itũme nginya andũ itũra rĩrĩ makorwo mena ng'aragu nyingĩ. Twende mũno gũteithio nĩ KWS tondũ ona nĩ kũrigwo tũigaga nĩkwa tũngĩmaruta rĩu nĩtwagĩa mũnyaka wa kuona na ũteithio ũrĩa tũngĩhota kũmona. Nĩ tũrenda ũteithio wa thirikari ũrĩa ĩngĩtũteithia. Thĩna ũyũ wa mũingĩ wa matũra maya gũkorwo ũgĩthĩnio nĩ nderũ nĩ ndeto irakorwo nginyagia ikĩarĩrĩrio mathiko-inĩ. Ũũ nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambĩrĩ arĩ mathiko-inĩ mwena wa rĩa Njũkĩ mũthenya wa ira akĩaria ũhoro wa nderũ. Koguo nĩ iroka nginya gũkũ kwĩna andũ na nĩ tũrathumbũka nĩ ũndũ nĩ irarĩ indo iria andũ marĩa na no twende andũ a KWS moke gũkũ nĩgetha maingate therũ irĩkũ tondũ maga gũciĩngata nĩ tũgũciĩnga makora tũnyamũ tũu tũtũragĩre gũkũ matigatũrie cio nĩ moke makue indo ciao macokie mũtitũ tondũ nĩ tũratũthumbũra ciathiĩ na mbere kũthũkia irio citũ nĩ tũgwĩkinga. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kathirikũ thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mũrindũko Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mother's Day ĩno nĩ gũcokia ngatho kũrĩ aciari aitũ ona kũmonia wendo. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ mwago-inĩ wa Mothers and Melodies second chapter ya Kikuyu Love Sessions. Nĩ mwago ũbangĩtwo gũkahanĩka kũrĩa Thayũ Farm Tigoni kũrĩa ũgacanjamũrwo na nyĩmbo ũgĩkenagĩrĩra rĩera itheru. Ũyũ nĩ mwago ũkaganagĩra nginyagia njiarwa ciaku. Rwĩmbo rũkarigithio nĩ Grace Mwai, Esther Wahome, Kayamba Africa nayo Mix Mwaki Mwaki tũnengererio nĩ DJ Nitram. Host wa mwago ũyũ nĩ Nonsizi Agnes. Rehe mami wanyu, cũcũ ona famĩlĩ yaku yothe. Tũgũthondekeire kuma kũndũ gwa picnics o nginyagia kũndũ gwa ciana gwa gũthaka. Nĩ mũthenya wa gũtambia wendo, ciana gũthaka ona kũingĩrana na andũ arĩa angĩ. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 10 mweri wa 5 mwaka ũyũ. Gũra tickets ciaku kũgerera kikuyulovesessions.com. Mothers and Melodies, tondũ mamu wanyu arabatara makĩria ya mahũa. Mwago ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ Inoro FM, Inoro TV, Citizen TV na Citizen Digital. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene ng'ũndũ na mburoti atĩ nĩ ĩraheana gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa waiver harĩ interest na ndosho kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginyagia tarĩki 31 mweri wa 5. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya kaunti gũtwarithia na kũrĩkia mĩtaratara ta waki wa natharĩ cia ECD 512, mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 cia level 3, kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ, gwĩkĩra thitima cia sora mabarabara-inĩ na mathoko, na ũheani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopĩ ya maratathi ma ng'ũndũ na rĩthiti ya mũico kũrĩha. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya kaunti ya Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011 037 154 35001 kana M-Pesa paybill number 4162022, account number nĩ invoice number. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Thibitarĩ wa St Peter and Ann Rwaka nĩ maramũnyita ũgeni mũthenya wa ũrigitani ũtarĩ na marĩhi wa ENT. Nĩ Jumamothi ĩno tarĩki 9 mweri ũtũrũ wa 5 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgathimwo na ũrigitwo mĩrimũ ta kura thakame kũgerera matũ na maniũrũ, kũng'orota, ngaĩ, kũhingana maniũrũ, kũhingana mũmero na thĩna wa matũ. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0722 150 620. Nĩ thaa 1 hĩtũkĩtie ndagĩka 22. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Inoro. Henania uge nyũkwa ndarũmirwo akĩarunyanĩru agĩgũciara rũtaraire ndaya mũtumia nwanga mũndũ ũtarĩ mũgĩ ũmathũire maitũ witũ ndigakũima gĩtĩo kĩoni wanyonirio no ngĩkoima thĩ na maitũ wanjereire mwendwa wakwa nĩguo tũhũthanagĩrie maũndũ atumia atumia ndoiga. Atumia maheagwo gĩtĩo wiki ĩno nĩ yao. Good morning, wakili. Good morning. Kwerwo atĩa, wakiri Jerry? Ndũkĩrĩ ho wega? Niĩ ndĩrĩ o wega, ndirĩ na ũru, I thank God. Ĩ, karibu sana. Rĩu rĩ, Asante. Aha. Twagwĩta ndagĩka ici 5 tondũ wa maũndũ ũrĩa mahana. Tũraroraga statistics cia ũhoro wa ndigano gũkũ Kenya. Na tũkona atĩ kuma Januari nginya mweri-inĩ wa kana, kũrĩa Milimani kana kũrĩa magoti-inĩ ma Milimani, kũrĩ na cases cia ndigano, petitions 504. Hey, nĩkĩ kũrathiĩ? Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Actually I think nĩ nyingĩ makĩria ma ũguo. Tondũ ũrĩa what normally happens, twabaira cira wa divorce registry rĩ, Milimani thaa ici rĩu kwĩna registry ya family matters. Rĩu ũkoraga mũra kesi yaku ĩheagwo namba kũringana na fairo ũrĩa citwaranĩte. We watwara cira waku wa mbere ũkaheo kesi yaku nĩ namba 001, yakwa ĩgathiĩ ũguo 002. Last month niĩ nĩ ndĩrabaithire cira ũmwe wa divorce. Waku kana wa mũndũ? Aca, ti wakwa, wa client. O wa client, ehe. Ĩĩ, wa client. Na case number ĩrĩa ndĩnayo nĩ 621. 621? Yes. Rĩu ndiramenya kana nĩ makinya tũtete, no it is true ona ithuĩ mawabici-inĩ nĩ tũra-approachwo nĩ andũ aingĩ mũno gũbaira divorce, especially Jeff, na njuge as millennials, tumete millennials, ĩrika rĩrĩ ritũ rĩa millennials. Niĩ bairo iria nyingĩ ndĩ nacio nĩ cia millennials. Andũ maikaranĩtie could be either between mĩaka 2 ona mwaka ũmwe. Andũ nĩ maroka maikaranĩtie mwaka ũmwe magakwĩra ũhoro ũyũ ndũroka. Nĩ wathira. Nĩ wathira, between mwaka ũmwe na mĩaka 10. Andũ maikarĩte kĩhiko-inĩ between mwaka ũmwe na mĩaka 10, acio aingĩ ao nĩo marabaira divorce. Rĩu we tondũ nĩ ũkĩaragia na andũ aya rĩ, wamathikĩrĩria mũno, nĩ mbeca ĩ, nĩ kwaga kwĩhokeka ĩ, nĩ goals, kana hihi iroto ikaga gũtwarana, kana hihi cases ici nyingĩ tondũ nĩ nyingĩ, ũrona ta harĩ kĩ millennials kĩna thĩna nao? Kĩa mbere nĩ mbeca, finances. O mbeca. Ma macira marĩa nĩ twabaira divorce no mũhaka tũheane ground. Tũthiĩ na rĩrĩa andũ tũtibairaga divorce ta America ũrĩa andũ monaga movie-inĩ, atĩ mũtwarĩre maratathi acaine nĩguo andũ mokaga magatwĩra aca. Watho witũ ugaga no mũhaka ũheane itũmi, na itũmi icio nĩ ciheanĩtwo watho-inĩ. Na rĩu tondũ ũhoro wa mbeca ndũkĩheanĩtwo watho-inĩ rĩ, he gĩtũmi twĩtaga irreconcilable differences. Atĩ nĩ maũndũ matangĩarĩrĩka. Atĩ nĩ maũndũ ma nĩ tũgeretie kwarĩrĩria, tũtiraiguana na tũtirarũa. Actually ona ũhoro wa mbara ti mũno. Aca. Nĩ mbeca. Ũyũ agoka agakwĩra niĩ njĩkaga ũũ wothe, ũyũ ndekaga ũũ. Nĩ niĩ ndĩrarora ciana maũndũ mothe, ũyũ ndekaga ũũ. Kana ũngĩ agoka agakwĩra ũyũ ndĩramũrĩhĩire cukuru, ndĩramũgũrĩra ngari, na arĩkia no nĩ atigĩire maũndũ ma mũciĩ. Ũhoro wa mbeca, ũhoro wa kwaga kwĩhokeka, that is another reason. Arabu hagakorwo na iroto cia andũ kwaga gũtwarana. Ta rĩu he case ndekire ya mũirĩtu nĩ arenda gũthiĩ gũthoma, nĩ ndagĩtarĩ, nĩ arenda gũthiĩ gwĩka masters UK. Nake mũthuri arauga gũtirĩ. Na mũthuri akamwĩra aca, niĩ ndũkũndigĩra ciana igĩrĩ, tondũ ona niĩ wĩra wakwa nĩ demanding. Na mũirĩtu agĩthiĩ. Athiĩ rĩu mũthuri ndakĩbangire. Ĩĩ. Rĩu mũirĩtu agĩgĩcoka rĩ, agĩkora mũthuri nĩebangire, agĩtiga ũyũ ti mwĩhokeku, na magĩgĩtigana ũguo ũguo. Mbeca, kwaga kwĩhokeka na iroto cia ambition, andũ kwaga kũ-align, na Gĩkũyũ tũkuga atĩa? Ĩĩ, nĩ kwaga gũtwarana, mũtiratwarana oro na hanini. Exactly. Ũmwe e Mĩrũ, ũcio ũngĩ e Nairobi. Kana tũgĩcemania nawe rĩ, ndiarĩ na iroto icio nene. Tũgakinya handũ ngakwĩra niĩ by the way nĩ ndĩrenda kũrũgama MP, na we ndwendaga ũhoro wa siasa gwaku mũciĩ. Rĩu nona ũhoro ũcio tũgakorwo tũtiraiguithania. But it is true, divorce nĩ cingĩhĩte mũno, na ngwĩciria also judiciary nĩ ĩrahũthia rĩu process ya divorce, tondũ ta rĩu ũguo maratũthondekeire division ya family division magistrate court Milimani, tondũ family division ĩrarĩ high court peke yake. Rĩu magistrate court kwĩna family division, na marongerera magistrate, tondũ rĩu ũhoro ũyũ bairo nĩ cingĩhire mũno. Rĩu ĩratuo division on its own. Rĩu ũgakora macira macio right now nĩ marathiĩ narua, ti ta tene. Ĩĩ. He kaũndũ kangĩ tũkĩrĩkia, na nĩ ngwĩciria nĩ kwenda ũrĩcaria time ũke twarie. Ũhoro wa ũkahikia mũtumia, mũgaikarania nake, agacoka mũthenya ũmwe agokĩra agakora atĩ nĩ wa transfer indo ciothe ũgĩtwarĩra mathĩ wanyu. Hau naho hathiaga atĩa? Rĩu ũcio nĩ ũhoro wa ũgayani wa indo. Rĩu ũcio nĩ ũhoro wa matrimonial property, na ndũhutanĩtie na ndigano, divorce. Rĩu icio nĩ bairo, rĩu woka wabici gwakwa, icio nĩ bairo igĩrĩ separate. Ũndũ ona kũngĩkinya gũthio igoti-inĩ rĩ, cira wa ndigano wa divorce na wa ũgai wa indo, matrimonial property, icio macio nĩ macira merĩ different, ihutanĩtie. Ĩĩ. Ah, very good. Rĩu ngwĩciria nĩ tũrĩkĩaria. Nĩ ndĩramenya nĩ ũgũthiĩ mũcemanio, no nĩ kwendaga gũthererwo hau tũkĩmenye nĩkĩ macira maya maingĩha ũguo. Na nĩ wakĩmakia kuga tũkuonaga 504, kumbe nĩ 6, ũguo waku ũrarĩ 601. 621. Hi, very nĩ kũmakania ũhoro ũcio, nĩ wa Na nĩ kũmakania. Nairobi tu, ti Kenya ng'ima. Haya. Icio nĩ, aca, ti Kenya ng'ima. Icio nĩ namba cia registry ya Nairobi peke yake. Ũguo tũtiraria ũhoro wa registry ya Kiambu Aca. kana ya Thika kana no, ĩyo nĩ registry ya Nairobi Milimani peke yake. Ĩĩ. Na tũtitarĩte mohiki maya tugaga ma mabebe-inĩ. Ĩĩ, na macio tũtitarĩte. Tũtitarĩte kĩndũ gĩtagwo separations, iria mũndũ augaga atĩ nĩ tũkwenda kwamba gũtigithanio. Ĩĩ, arĩa matiganaga makaga gũthiĩ igoti-inĩ magekirĩra. Icio tũtitarĩte, ici nĩ cia arĩa mokire igoti-inĩ. Na namba icio one nĩ cia Milimani peke yake, tũtihutĩtie macira magoti maya mangĩ. Hey, anyway, gĩa na mũthenya mwega, Jerry. Thank you, have a good day. Asante sana, thank you. Ũcio nĩ wakiri Jerry wa Mwathi, tũkĩaria nake nĩgetha tũtarĩrie nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Cases cia divorce nĩ cingĩhire mũno, na nĩ tũkĩendaga gũkĩmenya ũrĩa bũrũri ũregariũra. Thibitarĩ wa St Peter and Ann Ruaka nĩ maramũnyita ũgeni mũthenya wa ũrigitani ũtarĩ na marĩhi, Jumamothi nĩ wa tarĩki 9 mweri wa gatano mwaka wa 2026, kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 10. No nĩ ũgathimwo na ũrigitwo mĩrimũ ta kura thakame kũgerera matũ na maniũrũ, kũng'orota ngaĩ, kũhingana maniũrũ, kũhingana mũmero na thĩna wa matũ. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria, hũra namba ĩno 0722 150620, 0722 150620, nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa njega. Mũthikĩrĩria, ũguo nĩguo gũikaire rũcinĩ, na no ngũkũririkania cia gũthiĩ kũrĩa gwa Kikuyu Love Session. Nĩ tũgũkorwo na Non CZ Wang'ethe mathaa-inĩ ma thaa 3 nginya thaa 4 mena mũringi wa matheri, ũrareherwo nĩ Kikuyu Love Sessions tũrĩ ngwatanĩro nao Inoro FM, Inoro TV, Citizen TV, Citizen Digital na View Sasa. Mothers Day weekend ĩno tũrakũngũĩra amami aitũ na njĩra ya mwanya tarĩki 10 May. Kikuyu Love Session na Royal Media tũkũharĩrĩrie mwago wa Mothers Day ũtakariganĩrwo, ũretwo Mothers and Melodies. Mothers and Melodies nĩ mwago wa kũngũĩra amami aitũ Mothers Day, o mũndũ ũmwe na famĩlĩ citũ, na tũthondeke kũndũ ũngĩkenera na famĩlĩ yaku we mwene ona andũ aku a hakuhĩ. Tarĩki nĩ 10 mweri wa gatano, Thayũ Farm, Thayũ Farm, na mĩrango ĩkahingĩrwo kuma thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ gũgakorwo na live bands, picnic, irio ona maũndũ mangĩ maingĩ. Ũkainĩrwo nĩ Grace Mwai, Kayamba Africa, Esther Wahome, Wangari SK, John Mbogua, Moise Basinza, DJ Nitram na MC nĩ Nonsizi. Mũndũ ũmwe nĩ 2700, andũ erĩ nĩ 5000, andũ atano nĩ 10,000. Corporate bouquet for brands nĩ ciringi 65,000. Thiĩ kũrĩa kwa www.kikuyulovesessions.com, rehe famĩlĩ yaku, cũcũ ona famĩlĩ yothe. Mothers and Melodies chapter 2, mũmaitũ amu a maitũ aitũ mabatie makĩria ya mahũa, ũkĩreherwo nĩ Inoro FM, Inoro TV, Citizen TV, Citizen Digital, oro ũndũ ũmwe na Viu Sasa. Ũguo nĩguo waikara mũthikĩrĩria, na nĩ ngwenda rĩu itanamba gũikĩria hanini nguthũke kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Aga Khan University Hospital. Na Aga Khan University Hospital nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra ĩmwe njega, na ũndũ ũrĩa makũrũmbũĩirie nĩ atĩ nĩ makinyĩte kũrĩa kwanyu Kiambu. Mũikari wa Kiambu, ndũgathiĩ kũndũ kũraihu gwetha specialist. Aga Khan University Hospital nĩ makũreheire dermatologist kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũngĩenda gũthondekwo ngothi, na to ngothi, nĩ ndwara, njuĩrĩ, na angĩkorwo wĩna mũbango wa kuona dermatologist, book appointment yaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtungatĩrwo. Gũkũ nĩ Kiambu taũni, kũrĩa gwĩtagwo Standard Chartered Building, Kiambu taũni, tarĩki 9 mweri wa gatano, kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Ndũgeterere ũkorwo wĩna mathĩna ma mũrimũ, guthũka wone ndagĩtarĩ 0711 092 569, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩikara wega. Ũgima wa mwĩrĩ. Iyũkia ngeithi iria tugaga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga mũnene wĩnaguo, ũgacokeria Ngai ngatho. Rĩmwe nĩ ndĩoya kanya ngũtarĩrie kĩrĩa gĩtũmaga kana gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Mwathani ahe ciugo ici cia kuga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga, tũkamũcokagĩria Ngai ngatho. Nĩ tũthiĩte na mbere na kũrora wĩgemainie wa mĩrimũ na ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega, na ũhoro ũyũ ndũngĩtigana oro na hanini. Ũmũthĩ ndũkĩreke tũrongorerie asthma, nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ makoragwo na allergy cia mĩthemba ĩtiganĩte. Ĩ nĩ ũramenya rĩmwe kĩrĩa ũrĩaga no gĩcũngĩrĩrie kana kĩrĩa twĩtaga trigger, kana hihi ta rĩngĩ kũrehe mũrimũ wa asthma, ona kana gũtũma wĩhĩrĩrie, tondũ nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, asthma ndĩrĩ kĩhonia, nĩ ũhoro wĩgiĩ management. No tuoka harĩ mĩrĩre rĩ, he indo imwe ũngĩtigana nacio, either kana ũnyihie ona kana ingĩ wongerere, nĩgetha cigũteithie kũhota kũ manage mũrimũ wa asthma. Dr Rose John kuma gũkũ Adams Natural Health Clinic nĩwe ũgũtũtara mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, he marĩtwa njĩtagwo Dr. Rose John. Thengiũ mũno Wambui na karibu sana. Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo asthma. Asthma nĩ mũrimũ kana mĩrimũ ya allergy, tondũ ngĩaria ũhoro wa asthma tũkategoraga allergies ciothe. Mĩrimũ ya allergy nĩ asthma, bronchitis, kĩndũ gĩtagwo sinuses na adenoids. Mĩrimũ ĩyo yothe rĩ, ĩrehagwo nĩ gĩtũmi hakuhĩ kĩmwe. Koguo rĩrĩa ndĩraria ũhoro wa asthma, mũndũ wothe ũtindaga na ngacibũ ta 5 akĩmira, mũndũ wothe atindaga ahinganĩte maniũrũ, mũndũ wothe eragwo athiĩ akarutwo adenoids na sinuses, e category-inĩ ĩyo. Na mũndũ ũratinda agĩkorora, kwĩna mũndũ ũkororaga dry cough na kwĩna mũndũ ũkororaga kĩndũ gĩtagwo active cough. Active cough nĩ kuga wĩna kĩmira, dry cough nĩ kuga nĩ ũrakorora no hatirĩ kĩndũ kĩrauma. Icio ciothe nĩ allergic reaction. Wĩna allergy nĩ ũndũ wa kĩ, kana wĩna asthma nĩ ũndũ wa kĩ? Asthma nĩ kũhingana gĩthũri. Ũrahingana gĩthũri nĩ ũndũ wa kĩ? Ndũrahingana gĩthũri nĩ ũndũ wa heho, aca. Na maita maingĩ hau nĩho tuoyagĩra thĩna. Nĩ kũrĩ triggers na nĩ kũrĩ causes. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo triggers. Triggers rĩ, nĩ rĩrĩa waikara kũndũ kwĩna rũkũngũ, kũndũ kwĩna betũrũ, kũndũ kwĩna ũhehu, kwĩna nguo hehu, kũndũ kwĩna heho, ũkambĩrĩria kũhingana gĩthũri. Icio nĩ triggers. Icio cikwĩraga atĩrĩrĩ, wĩna thĩna gĩthũri, thondeka. Kana ũkambĩrĩria gũkorora, kana ũkambĩrĩria kũhingana maniũrũ rĩera rĩacenjia. Icio ticio cirehaga, icio nĩ gũkwĩra wĩna thĩna, thondeka. Rĩu nĩkĩ kĩrehaga thĩna ũcio wa allergy, bronchitis, gũkorora gũtathiraga, homa itathiraga, na kũhingana gĩthũri na kũhingana maniũrũ? Nĩ kĩndũ gĩtagwo mamira. Wĩna excess mucus, mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na mamira, no mamira macio mangĩingĩha nĩ ũgĩaga na mĩrimũ ĩyo ndagwĩta, sinuses, allergy, bronchitis, adenoids na kĩndũ twĩtaga kĩrĩa homa ĩtathiraga, active and dry cough. Icio ciothe ũkoragwo ũnyuĩte ndawa hakuhĩ ciothe, antibiotic hakuhĩ ciothe. Mwana atũraga na inhaler, kana we mwenyewe ũtũraga ũnyuaga inhaler, na ndawa icio igũteithagia temporary. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ ndũrĩ ũrathiĩ gĩtũmi-inĩ kĩa thĩna. Tugire atĩrĩrĩ, tũtigũthi gũteng'erera gũthondeka tũtamenyete nĩkĩ kĩrehete thĩna, na twamenya nĩkĩ kĩrehete thĩna nĩ tũkũhota gũthondeka. Koguo mathĩna maya marehagwo nĩ kĩmira. Kĩmira gĩkĩ rĩ, gĩkoragwo kiumĩte kũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria, tondũ mwĩrĩ nĩ ũthondekaga kĩmira kĩega na kĩmira kĩaingĩha gĩgatuĩka kĩũru thĩinĩ wa mwĩrĩ. Rĩu tugaga atĩrĩrĩ, kĩmira gĩkĩ rĩ, thĩna Umĩte kũ? Nĩ thĩna wa mĩrĩre. Tugaga asthma is an allergic reaction caused by inflammation of the bronchial tubes na gĩthũngũ. So nĩkĩ kĩrehaga mamira thĩinĩ wa mwĩrĩ? Twĩna irio twĩtaga mucus forming food. Kĩndũ kĩa mbere nĩ iria, kĩndũ kĩa kerĩ nĩ matumbĩ, kĩndũ gĩa gatatũ nĩ cukari. Ona cukari ũngĩkoroga ũnyite ũguo na guoko nĩ ũkũigua ũhana kĩmira. Kĩndũ kĩngĩ ona iria, mũndũ wa asthma ang'orotaga ũrĩa nyau ĩng'orotaga nĩ ũndũ wa kũmĩhe iria. Na kĩndũ gĩtagwo margarine, indo iria tũhakaga mĩgate mĩingĩ ĩrĩa ikoragwo mĩkebe-inĩ, icio nĩ cirehaga allergic reaction. Koguo wagĩrĩirwo nĩ gũcenjia irio iria cithondekaga mamira thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo mũndũ wĩna asthma nĩ agĩrĩirwo gwĩthema indo icio. Angĩkorwo nĩ cai, anyue cai twĩtaga wĩna ginger, wĩna garlic, wĩna turmeric na wĩna ndimũ, na nĩ egũteithĩka. Nĩ wega mũno Wambui nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Ngai amũrathime mũno. Nĩ Dr. Rose John wa Adams Natural Health Center, Nairobi. Ũhoro wĩnaguo tondũ ũngĩaga hita rĩngĩ mũndũ wĩna ũhoro wĩgiĩ asthma allergy nĩ egũkorwo na allergy ya rũkũngũ, ũngĩe na allergy ya kĩndũ kĩngĩ, ici ciothe no tũtikuga atĩ nĩ tũkũiyũkia mĩrimũ, tondũ rĩu nĩ wamenya atĩrĩrĩ, akorwo ndĩ asthma ĩno kana ndĩ allergy ya mũthemba ũyũ, rĩu ũrĩa ndĩkaga mĩrĩre yaku rĩ no ĩteithĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Ngai njega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Na tora tũraikara tũkiugaga, tũrauga wiki ĩno nĩ wiki kana kiumia gĩkĩ nĩ kiumia kĩa atumia, na to atumia nĩ atumia arĩa magĩikaire wega, arĩa marerete ciana ciao wega na hatirĩ ũndũ ta nganja. Na he ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno weekend ĩno, ndĩragĩkwĩra nĩyo ya maũndũ macio nĩ tũgũcaria na tũgũcaria maũndũ mega mwena ũcio nĩgetha tũmenye nĩ atĩa gũikaire. Nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 19. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Reke nyingĩre kũrĩa kwa Aga Khan University Hospital, na Aga Khan University Hospital nĩ makũrũmbũĩtie mũthikĩrĩria, na to ũguo to gũkũrũmbũiya makũrũmbũĩtie, makũrũmbũĩtie na njĩra ĩrĩa njega. Angĩkorwo wĩ hau na no wende gũkorwo ũkĩruta wĩra waku mwega ũtarĩ na mathĩna ma mwĩrĩ, ta thikĩrĩria. Watu wa Kiambu mpo, msiende mbali kutafuta specialist. Aga Khan University Hospital nĩ makũreheire dermatologist kũrĩa Kiambu County, kũrĩa andũ arĩa makoragwo na mathĩna ma ngothi. Angĩkorwo wĩna thĩna wa ngothi, thĩna wa ndwara, ũngĩkorwo wĩna thĩna wa njuĩrĩ, nĩ wega ũkorwo wĩna mũbango wa gũthiĩ kuona dermatologist. Book appointment yaku mũthenya wa ũmũthĩ, na to ũguo tu mũthikĩrĩria, nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega wĩ kũrĩa Kiambu Town, clinic ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie harĩa Standard Chartered Building ya Kiambu Town, na nĩ Jumamothi ya tarĩki 9 mwaka ũyũ wa 2026, kuma thaa 4 kana kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10. Ndũgeterere nginya hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wĩhĩrĩirie. Wĩna ciringi ciaku 4,100 nĩ ũkuona marĩgĩtarĩ a Aga Khan arĩa mokĩte hau hakuhĩ na hanyu. Namba nĩ 0711 092 569, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngwendaga kũguthũka moja kwa moja njarie na mũndũ ũgwĩtwo Victor Kinuthia nĩgetha atũmenyithie kwa ũrĩa gũikaire kũrĩa Murang'a nĩ tondũ wa matuĩka na Thikũ nyingĩ nacio mairagio ngoro nĩwe matũre na kĩo, kũhoyagĩra Ngai akũige nguone thikũ nyingĩ nacio mairagio ngoro nĩwe matũre na kĩo. Kĩrĩa kĩmenagĩrwo nga nĩkĩo kĩmĩgunaga, ĩ wamenirwo nĩ ũndũ witũ atĩ nĩ watũciara ĩ, nĩkĩo ngũcomoka na thome nguĩte mbĩgĩga, gũciara ti kũmĩa mami koa ti kũma, nĩkĩo ngũcomoka na thome nguĩte mbĩgĩga, gũciara ti kũmĩa mami koa ti kũma. Mũthũrwo nĩ andũ a thĩna Ngai ndamũthũire kũrĩ marũhagia mũno rĩrĩa twĩna thĩna tondũ mũthũrwo nĩ andũ a thĩna Ngai ndamũthũire kũrĩ marũhagia mũno rĩrĩa twĩna thĩna. Magutathi mami witũ ndakĩrĩ matukũ ĩ athiaga njĩra inyanya ciake ikorĩra thĩ tondũ rĩu irundagiragia mũndũ rĩngĩ wage kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigua ũru tondũ rĩu irundagiragia mũndũ rĩngĩ wage kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigua ũru. Kinya kĩrĩ mũrugerwo gĩkĩ nĩ kĩa maitũ gĩkĩ nĩ kĩa mami witũ kamaro kĩhoko ĩ ũcio wĩtuaga ta Ngai na nĩ maburani ũcio geragia kũinamia thayũ wa kĩrĩndĩ ũcio wĩtuaga ta Ngai na nĩ maburani ũcio geragia kũinamia thayũ wa kĩrĩndĩ. Ici nĩ tha cigana atĩa cia nyina wa mũndũ ĩ nĩ ũtugi ũigana atĩa akuonga rũnyondo ĩ na ndarĩ hĩndĩ angĩiga ngoro ona ũngĩmũmĩra mũciari nĩ kĩenyũ kĩa Ngai kũngũ mami witũ na ndarĩ hĩndĩ angĩiga ngoro ona ũngĩmũmĩra mũciari nĩ kĩenyũ kĩa Ngai kũngũ mami witũ. Kũngũ maitũ witũ kũngũ mami witũ na unyo wake. Mwĩtaga Kariũki wa Kĩarũtara rwĩmbo rwĩtagwo gũciara ti kũũru na rĩu nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 14 nĩ ceceni hakuhĩ nawe nĩ Friday ya mũthenya wa ũmũthĩ ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria iratũkinyĩra gũkũ ici cia divorce nĩ nyingĩ. Macira 600 me kĩndũ macira 601 gũgĩkinya mũthenya wa kiumia gĩkĩ na gwatuĩka nĩ millennials mena thĩna ũyũ mũingĩ na millennials nĩ andũ arĩa mena mĩaka 40 hau mũndũ aikarĩte mwaka ũmwe kĩhiko-inĩ ũkauga mũndũ ũyũ ndikwenda tũikaranie nake nĩ aramboania ciaria tene ndimbenjaga mĩaka ĩyo maikarire mĩingĩ mũno kĩhiko-inĩ. Angĩkorwo wĩ ngari na mũndũ ũrĩa mũikaranĩtie nake e makĩria ma mĩaka 20 kĩhiko-inĩ mũhe high five mwĩre ĩ umejaribu bwana. Millennials mahũra 10 aiaiaia ĩyo nĩ golden jubilee. Nĩ ngatho na mũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa diaspora na diaspora nĩ kuga nĩ andũ arĩa aitũ makoragwo maikaraga na kũrĩa matũũra-inĩ ma Lamu magaikara Mombatha magaikara na kũrĩa gũgwĩtwo Rift Valley na kũndũ kũngĩ kũraihu na nĩ makoragwo makĩrutithania wĩra na andũ acio a na kũu andũ acio diaspora nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra makaunti ta rĩu hĩndĩ njĩrĩgĩte gũcemania na Jackson Mandago na Jackson Mandago nĩwe warĩ governor wa Uasin Gishu na nĩ harĩ na minister andĩkĩte wa gĩthomo wetagwo ngwĩcietagwo Mrs Njogu na Mrs Njogu kaunti ĩno nĩ arutaga wĩra mũno mũno na akĩnjĩra unaona sisi tunaajiri kila mtu kwa kaunti yetu nĩ kũrĩ andũ aitũ aingĩ mũno makoragwo na kũu nja wa Nairobi nja wa Kiambu na hingo ciothe maigua tũkĩaria nĩ matwĩraga tũkamenyagĩrĩra tondũ o makoragwo na kũu nja nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria na aigana ona ao nĩgetha matwĩre ũrĩa makoragwo magĩikarania na andũ acio a na kũu nja na to gũikarania nao nĩ gũikarania nao na kũruta wĩra nĩ marutaga biacara ona nĩ kũrĩ nginya andũ mathuragwo ta rĩu kũrĩa Lamu harĩ mũtumia ũthurĩtwo kuo wĩtagwo Mũthoni wa Marubu kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa kũrĩa gũgwĩtwo Luhyaland kana kũrĩa kwa Baluya harĩ mũthuri wĩtagwo Kurio nake athurĩtwo kũu harĩ mũthuri ũngĩ ũrutaga wĩra county government-inĩ ya Trans Nzoia arĩ CEC onake arĩ o kũu no arutaga wĩra na andũ acio hihi makoragwo magĩikara atĩa kũu na maugaga ithuĩ andũ a gũkũ Kiambu Nyĩrĩ Murang'a Kirinyaga Embu tũtimenyaga maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩcemania namo hĩndĩ ĩrĩa marĩ na kũu nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩaria nao nĩgetha magĩtwĩre maũndũ marĩa macemanagia nao kana maũndũ marĩa macemanagia namo mothe kana mahinda kwa mahinda hĩndĩ ĩrĩa mararutĩra wĩra mwena ũcio. Atwehererie thĩna ĩ nĩ tũĩ Ngai ũrĩ muoyo tũtingĩtũra na thĩna ĩ rĩmwe Ngai nĩakaigua tha maithori ũtũire ũrĩraga ĩ na gwĩcokia ũriganĩrwo nĩamwĩtarĩ mũting'oe ĩ no Ngai ũmĩhuraga ngimami ĩ ĩgirie maithori maitũ. Mami. Niĩ maitĩ ndimakaga ĩ nĩ kũmenya wega thĩna nĩ inoro rĩa kũnjũhĩgia ĩ nĩ turĩiningi ya maica ĩkiugo guka njĩrire ĩ atĩ thĩna ndũrĩ mĩri no kana tũmĩtambĩro ĩ nĩ nyoni ĩtarĩ gĩtara kanua karĩaga rũtũ ĩ ng'aragu ĩage kiumwo mami ĩ ĩgirie maithori maitũ. Haya, reke twambe tũnyitane na Victor atwĩre kũrĩa kwao gũikaire atĩa. Victor, Ĩ kwerwo atĩa rũcinĩ? Ndina ũru. Mũrang'a nĩ kwega? Mũrang'a nĩ kwega biũ. Ehe. Ona gũtuĩka gũkũ mũndũ arakoma wona gwatuka wakoma ũgakoma mũndũ ona ndarona toro, reke njuge ũguo. Nĩ ũndũ wa gũikara ũkĩhahũkaga. Nĩ ũndũ wa gũikara ũkĩhahũkaga nĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura. Nginya thaa ici no ĩraura kana nĩ ĩkĩte? Ndagĩka ĩno nĩ ĩkĩte. Ehe. No ũtukũ nĩ ĩraura mbura nene mũno kwanja na gũkũ rũgongo ĩraura mbura nene mũno. Ĩĩ. Na rĩu kaunti ya Murang'a ta ũrĩa ũĩ nĩ kũmwe kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka hĩndĩ ciothe rĩrĩa mbura yaneneha. Ndigwĩciria gwĩ hĩndĩ gũtagĩaga na ũgwati. Nĩguo. Na rĩu mũthenya wa ira kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gathũgũ mwena wa Ngũtũ kũu nĩ wandi ya Gĩtugĩ Mathioya. Mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 45 nĩ arakĩrĩkirie gũte muoyo wake arahurũka kumana na matuĩka. Nyũmba yao ĩrathikirwo nĩ ituĩka inene. Yes. Na araremwo nĩ gwĩthara tondũ kũrakĩrĩ ũtukũ. Na ararĩkia gũte muoyo wao. Muoyo wake. Na rĩu itũra rĩu rĩgwĩtwo Gathũgũ Jeff, rĩu andũ othe 40 nĩ marĩkĩtie kũhamũrithio nĩ maabithaa wathani wa matũra hamwe matongoretio nĩ county commissioner mwerũ ũretwo Hassan Bure. Atinda kũu mũthenya wa ira na arahamũrithia andũ acio othe. Yes. Rĩu marahoya toro thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngũtũ. Andũ 40. Andũ 40. Nĩkuo andũ 40 nĩkuo maraikara. Rĩu gĩthomo nĩ gĩgũgĩthomeka kũu angĩkorwo kũrĩ na andũ me mwena ũcio rĩu? Kwĩna nĩ gĩgũthomeka kwĩna irathi megũikara. Na nĩ wega njuge mĩaka 2 mĩthiru. Last year but one. Itũra rĩu rĩa Gathũgũ itũra rĩu mariganĩtie nĩkuo gwakuire andũ angĩ. No kumana na matuĩka. No thukuru ũcio wa Ngũtũ andũ gĩcagi kĩgima nĩkuo matũire maikaraga ihinda inene. Na rĩu mbura yakĩa thirikari ndĩamagũrĩire mĩgũnda othe macokire o kũu. Na tondũ nĩ twathiĩte kuo nĩ kũndũ kũũru mũno na rĩu kũu ndiũĩ rĩu kũu andũ no mathamirio. No mathamirio othe rĩu mathiĩ handũ hangĩ. No mathamirio othe rĩu mathiĩ handũ hangĩ. No ngĩnjĩtĩkĩria na ihenya Jeff rĩ. Yes, ndagĩka ĩmwe. Ndagĩka ĩmwe. Nĩ wega ndarĩria matuĩka maya mahobanĩirie nginya matũra matiganĩte kũrĩa Kĩharũ na Kangĩma. Ta rĩu kwa mũhiano wandi ya Kanyanya-inĩ itũra rĩũĩkaine ta Gĩcũmi kwa mũthuri wĩtagwo Mũtegwa Mburu. Barabara-inĩ ĩrekĩrirwo rami o rĩu. Ona mbura ĩngĩthiĩ na mbere kura bara ĩyo nĩ ĩgũtuĩka ya kuma Kĩrurĩ gũthiĩ Kanyanya-inĩ nakuo nĩ kũratuĩkire. Nakuo kũndũ gwĩtagwo Kĩambuthia ĩyo nĩ wandi ya Kĩruo Mathioya nĩ kwĩrĩga gũtuĩka. Mwena wa Iego itũra rĩa Kĩriko wandi ya Mũgũrũ Kangĩma kwa mũtumia wĩtagwo Gladys Nyambura onao merĩga kũhonoka gĩkuũ ciarera ũtukũ thaa 7. Yes. Nyũmba yao ĩhobanĩirio nĩ ituĩka. Na mũico biũ itũra rĩa Mũgumo-inĩ kũrĩa gũgwĩtwo Gakũrwe wandi ya Gaturi kũu nĩ Kĩharũ. Bamĩrĩ inya nacio itirĩ na mĩgũnda ihobanĩirio nĩ matuĩka. Yes. Rĩu ĩyo no namba nini ya kũrĩa matuĩka maya marĩkĩtie nĩ kũndũ kũingĩ mũno koguo rĩu rĩ ũrĩa tũngĩkĩũria andũ nĩ o toguo marerwo rĩ Mũndũ wĩna wĩ kũndũ kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka kana kwĩna ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ matuĩka, etĩkĩre tu gũthama kwa ihinda rĩrĩ. Very good. Nĩ tũgũkĩaria nĩgetha ũgĩtũhe ũhoro makĩria mwena ũcio. Nĩ ndĩramenya nĩ ũgũthiĩ mathaa-inĩ macio mangĩ. Ndĩrona meteorological department no marera andũ makorwo magĩthama. Geithania mũno Mũrang'a. Geithania. Thank you very much. Ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro wĩtagwo Victor Kinuthia. Na tũkĩrĩkia na Victor, twathiĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũnyitanĩre na Mũhĩa wa Maina, tũmenye ciĩgiĩ ngorono ya wonjoria. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya motungata ma ũkinyanĩria wa thimũ Safaricom nĩ ĩrandĩkithirie baita ya mũigana wa ciringi birioni 100 mũthia-inĩ wa mwaka wa kĩgĩna mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. Nĩ baita ĩrĩa yumanĩte na gũkũra kwa mũtaratara wa gũtũma na kwamũkĩra mbeca wa M-Pesa, ũhũthĩri wa motungata ma kũgũra data, o hamwe na kwĩhanda kwa motungata ma kambuni ĩno bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Peter Ndegwa nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno. We sustained commercial momentum, particularly in the second half of the year, following the implementation of regulator-approved pricing structures. Startup losses reduced by half. Rĩu Safaricom ĩkĩanĩrĩra marĩhi ma dividends ma mũigana wa ciringi birioni 80.1, kũrĩa o share ĩgũkorwo ĩkĩrĩhwo na ciringi 2. Mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa kĩronganirio kuma kũrĩ motungata ma M-Pesa kĩrambatĩrire na gĩcunjĩ gĩa 13.4 na kũrũgamĩra birioni 182.7, naguo ũgũri wa data ũkĩambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 18.3 na kũrũgamĩra ciringi birioni 92.9. Kĩgĩna kĩa motungata ma kambuni ĩno ya Safaricom bũrũri-inĩ wa Ethiopia kĩrakũrire na gĩcunjĩ gĩa 86.6 na kũrũgamĩra ciringi birioni 14.1. Rĩrĩ namba ya ahũthĩri a motungata ma Safaricom bũrũri-inĩ ũcio ĩrakinyire andũ mirioni 13.6. And the business is now beginning to play a meaningful role to the group performance. The business is on a clear trajectory. This is the Ethiopia business, is on a clear trajectory towards earnings before interest, tax and depreciation, which we call EBIT, break even, which I know is a very important parameter for investors. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi nĩ mathingatĩtwo gũkorwo makĩhĩmbĩria mũtaratara wa ũthũrimi wa tĩri wao na nĩguo kũgacĩrithia ũnoru waguo, muoroto-inĩ arĩ nĩ kwagĩrithia ũciarithia wa irio, rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ ataaramu a maũndũ megiĩ ngirigaca. Na makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ngirigaca gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ataaramu a maũndũ megiĩ tĩri maugĩte ũrĩmi wa ihinda iraya gũtarĩ kũrũmbũiya ũnoru wa tĩri nĩkuo gũkoretwo gũgĩkunderia magetha mao. Arĩmi rĩu magĩtarwo kũhĩmbĩria mĩtaratara ta ya ũhũthĩri wa mborera ya kĩmerera, gũcenjanagia mĩmera kuma rũthanju-inĩ rũmwe rwa mũgũnda nginyagia rũrĩa rũngĩ oro kĩmera, gũthũrimagĩrwo tĩri wao mahinda kwa mahinda, oro hamwe na kũhandaga mĩmera ĩrĩa ĩtambaga thĩ ta mĩrĩo na ĩrĩa kaingĩ ĩgiragĩrĩria tĩri gũthambio gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Makiuga maya mothe mangĩhĩmbĩrio no magacĩrithie biacara ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. We want agriculture to move away from subsistence into agriculture as a business and enterprise. We're expecting to see that government will give confidence to the market, give confidence to private equities. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria rũcinĩ rũrũ. Ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Na mũikari wa kũrĩa gũgwĩtwo Olkalou, ihinda nĩ ikinyu rĩu wĩcagũrĩre mũtongoria waku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa UDA. Wĩyumĩrie nĩgetha angĩkorwo nĩ ũnyitaga mbaru kĩama kĩu, wĩyumĩrie na ũhote gũkorwo ũgĩtarwo na ũgĩtarĩka. Ta ũguo tu mũthikĩrĩria, mũikari wa kũrĩa gũgwĩtwo Olkalou, mũthenya wa rũciũ nĩguo gũgakorwo na ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa DCP. Nĩ ũkeyumĩria na njĩra nene mũno. Aikari a kũrĩa Ngũrika mũkeyumĩria na njĩra nene mũno, kũrĩa Kanjuĩrĩ na kũu guothe na Rũriĩ mũkeyumĩria na njĩra nene mũno, tondũ nĩ mũregaga kumĩra hĩndĩ ya ithurano nini cia wamũrani. Mwĩyumĩriei, hau nĩho gĩthurano gĩkoragwo gĩgĩthira, na ũrĩa ũkũhotana na nominations all the way nĩwe ũgũthiĩ ũguo ahotete. Ũguo rĩ, nĩ kĩndũ tugaga ũcio nĩ Kĩu nĩ kĩhoto gĩaku, wĩyumĩrie na ũcagũre mũndũ ũrĩa ũkenda akorwo agĩthiĩ nginya irebe-inĩ. Aikari a kũrĩa Olkalau, nĩ rũcinĩ rwega na mũkĩarahũke na mbia. Nĩ ndĩrakĩigua na nĩngũka nĩngũcera Olkalau, nĩ ndĩraigua mbia kuanga nĩ nyingĩ. Nĩngũcera mũthenya ũmwe ndĩkĩone kana nĩngũkĩona o wagatũĩ oro naniĩ. Thaa 2 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũgeni mũtare 98.9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega. Ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2. Maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene thĩinĩ wa ceceni iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩka gũtabania gĩthurano kĩa wamũrani kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau, Nyandarua. Ũikia wa kura ũkwĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria thaa 1 rũcinĩ, ithaa rĩmwe ihĩtũku, no gũkinyagia rĩu mĩhang'o ĩyo ndĩrĩ ĩrambĩrĩria. Ahũranĩri 10 nĩo megũkorwo magĩtuithanio nĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA nĩguo kuona ũrĩa ũkarirũkia bendera hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩirio tarĩki 16 mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Karau, tũnyitane nake ĩmwe kwa ĩmwe tũmenye marĩa marahanĩka. Rũcinĩ rwega Ngure, gũikaire atĩa Karau? Ngatho cia mwanya, mũhĩa wa Maina, nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete, na ta ũguo watarĩria, kahinda-inĩ gaka ndĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Olkalau kũrĩa mĩhang'o ya ũnyagia wa indo iria cigũkorwo cikĩhũthĩka thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩa ũmũthĩ gĩa kĩama kĩa UDA yambĩrĩirio, hamwe na maabitha a borithi gũkorwo magĩkĩamũkĩra maũndũ ma motaro kuma kũrĩ anene ao megemainie na ũrĩa magũkorwo magĩgacĩrithia ũgitĩri. Kahinda-inĩ gaka gĩthurano gĩkĩ kĩgucĩrĩirie mũigana wa ahũranĩri iturwa 10 arĩa magũkorwo makĩng'eng'ana ũmũthĩ na matuithanio nĩ mũingĩ nĩgetha kũmenyeke hihi nũ ũkarirũkia bendera ya kĩama kĩa UDA gwakinya nĩ gĩthurano kĩnini kĩa mweri wa 7 mwaka ũyũ. Na kahinda-inĩ gaka arĩa marĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde atĩ nĩo magũkorwo ũmũthĩ magĩtuithania nĩ Joseph Ndirango Ndung'u, harĩ na Peter Njoroge Mugo, harĩ na Samuel Mũcina Nyaga, harĩ na Njoroge wa Mbũgũ Kanũri kana Delight, harĩ na Maina wa Kĩambati, Joseph Cucu Njũgũna, Stanley Mwangi wa Irimũ, Mĩrĩ Nyokabi, Daniel Ndung'u wa Ngenye na Ezekia Kamwerũ Karaing'wa. Na nĩ gĩthurano kĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ na ũcindani mũnene, kuona ahũranĩri tigiti ũyũ othe 10 makoretwo makĩriũnga matũra-inĩ matiganĩte kuha mũingĩ, na ũmũthĩ ũgũgĩkorwo ũrĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũingĩ gũkorwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wanyita itemi gũkorwo ũgĩtuithania ahũranĩri aya 10. Na ũikia wa kura ũgũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa 1, no gũkinyĩria rĩu nĩ ũroneka nĩ wacererwo hanini, na gũtanyĩtwo atĩ hihi wahota gũkorwo ũkĩambĩrĩria mbere ya thaa 3 cia kĩroko kĩa ũmũthĩ. No ũrĩa kũhana kahinda-inĩ gaka nĩ atĩ tũgũkorwo tũgĩthungũka ceceni-inĩ citiganĩte cia ũikia wa kura iria nĩcio mathukuru ma mũingĩ, na no kũririkania mũthikĩrĩria wa Inoro FM atĩ ũmũthĩ no mũthenya wa thukuru. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora hihi kana mĩhang'o ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhĩnga mĩhang'o ya mathomo, kana hihi arutwo nĩ mekinyirie thukuru na njĩra ĩgwete, kuona rĩngĩ rĩrĩa kwĩna maũndũ ta maya ma kĩũteti aciari nĩ makoragwo mena guoya wa gũtũma ciana ciao thukuru. No gwa kahinda gaka ngũcokerie mwaro studio kuma gũkũ taũni ya Olkalau, kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Atongoria a kĩndini rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ maroria thirikari ĩtware wandĩkithia wa ibandĩ kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Maroiga aikari matũũra-inĩ mamwe nĩ makoretwo makĩgĩa na moritũ ma kũgomania mbeca cia tigiti nĩguo gũthiĩ wabici-inĩ cia thirikari makagate ibandĩ. Maya marahanĩka rĩrĩ nayo thirikari handũ-inĩ hayo ĩkoretwo ĩkiuga kũrĩ na ibandĩ makiri maingĩ ma ikoretwo ikiũngania rũkũngũ wabici-inĩ ciao thutha wa kwaga kũiyĩrwo nĩ ene. Salome Mũrugi nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ Reverend Samuel Akoru, atongoria aya marauga atĩ kũrĩ na akenya amwe arĩa hihi matinona mweke wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, na atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo nĩ magũteithĩrĩrio kuona ibandĩ nĩguo mahote kwĩyandĩkithia na makahota kũnyita itemi hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Na pia changamoto ingine ni kwamba watu wengi hasa youth hawajapata identity cards. Kama serikali ingefanya juhudi ya kuleta identity card kwa watu itakuwa mzuri. Kama kanisa tunajali sana mambo haya kwa sababu ni haki ya kila mmoja kujiandikisha kupiga kura, lakini tumejua kwamba kuna wengine ambao kwa njia moja ama ingine hawajapata kitambulisho ambayo itaathiri nafasi yao ya kuweza kujisajili. Kwa hivyo tunaomba serikali ihakikisha kwamba wale ambao wanataka kuchukua kitambulisho wapate kwa wakati unaofaa, na kama kuna wale ambao wapata kwa sababu idara hiyo haikufanya kazi yake kwa ustadi na kwa haraka, wapewe nafasi nyingine. Makĩaria mũcemanio-inĩ gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ nĩ maroria thirikari kwamũra mbeca nyingĩ kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ nĩguo kũmĩhotithia kũruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire. Kwa mambo ya registration tunataka kushukuru serikali kwa sababu ya registration ambaye imeenda juzi, watu walikuja wengi, na bado tungependa registration, continuous registration iendelee katika headquarters ya county. Na zaidi yale changamoto ambayo tumeona juzi kwa ile ya juzi ni kwamba allocation ya pesa ilikuwa kidogo sana, kwa hivyo tulikuwa na problem ya transport. Inoro FM kuma county ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho Salome Murugi. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa ikaria matũra ma Kamangũra na Kamangũra na Gakawa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ rĩu mahũrĩtwo njeki nĩ tabarĩra ya ũtambia wa maĩ mwena ũcio, makiuga nĩ maũrĩtwo mĩnoga torĩa tũramenyithio nĩ Gĩthui wa Wairimũ agĩtũhingĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Ikundi ithatũ nĩcio igunĩkĩte ikereka-inĩ rĩa gatatũ rĩa kũheana mĩberethi ya maĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 1 ĩrĩa ĩkũmatirithia gũkinyia maĩ mĩciĩ-inĩ kwao. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kũhe project ithatũ, Kuku Water Project, Kamangura Water Project na Mwea B Water Project ĩrĩa ĩkuĩte magana ma aikari a Gakawa, na nĩ ngoretwo tũkĩmahe mĩberethi other projects, no project ici ithatũ nĩcio ndĩratigĩtie, na mũthenya wa ũmũthĩ ndamarehera mĩberethi ya 1 million. Maugĩte makoretwo na nditi nĩ amu mĩberethi ĩrĩa makoretwo nayo nĩ mĩkũrũ mũno na ĩngĩ ĩgathũkangio nĩ nyamũ cia gĩthaka kuma itegero-inĩ cia maĩ mũtitũ-inĩ wa Gathiũrũ. Project itũ ĩna andũ 600 na thĩinĩ wa andũ acio 600 tũtihotete gũkinyĩria othe maĩ. Ndĩna ũmĩrĩru atĩ nĩ tũkũmakinyĩria othe matarĩ na maĩ. Mĩberethi ĩkaumbũrwo nĩ maĩ, rori cikĩhĩtũkĩra kũu bara ũrĩa ikwamire ithũkire nĩ maĩ, the highway, the bara iria nene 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 na gĩthaka-inĩ nĩ ũndũ wa njogu kumĩra, mĩberethi ĩgathiĩ ĩgĩtũrangagwo nĩ nginya hiti. Kĩrĩa kĩmacanjamũrĩte makĩria nĩ gũkorwo atĩ nĩ mehereirio ngarama ĩrĩa mararĩ mathiĩ gũthondeka na gũcokereria mĩberethi ĩrĩa mĩkũrũ. Mbeca iria tũrarĩ tũrute nĩgetha twĩkĩre mĩberethi tũtingĩrahotire ithuĩ ta project tondũ irarĩ mbeca nyingĩ mũno, no rĩu nĩ tũrahũmũkire na rĩu mbeca icio nĩ tũgwĩkĩra handũ hangĩ na itũteithie ihana project. MCA wa wodi ĩno ya Gakawa Charity Wachira augĩte wodi ĩno ĩrĩ arĩmi aingĩ nĩ itanya rĩake atĩ aingĩ nĩ magũkinyĩrwo nĩ maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Kĩoneki gĩakwa kĩgiĩ maĩ nĩ gũtigĩrĩra o mũciĩ wothe nĩ wahota gũkorwo ĩna maĩ matheru ma kũnyua, na o mũciĩ nĩ tondũ gũkũ tũtũragio nĩ ũrĩmi gũkorwo na maĩ ma kũigana atĩ ona andũ aitũ nĩ makũhota kũrĩma. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wĩ ndereba wa turera, nĩ ũrutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 gũthiĩ na igũrũ na wĩna license hetũkie. M Ajira nĩ maretha makĩria ma matereba 400 a turera a thĩ wa mĩaka 45 arĩa megũtũmwo wĩra o rĩo bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Thondeka rũciũ rwaku na mũcara wa nginyagia ciringi 130,000 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tarĩki 11, 12 na 13 mweri ũyũ wa gatano, na kuo Mombasa nĩ tarĩki 14, 15 na tarĩki 16 mweri ũyũ wa gatano. Cerera www.m-ajira.com o rĩu wĩgĩre na kanya ka interview. Mĩeke nĩ ĩraihũra na ihenya mũno na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra kũrĩa interviews igekĩrwo ateyandĩkithĩtie. M Ajira, your gateway to global opportunities. Niĩ meni school fees yanginyĩra ta kĩgeranio gĩa kũhithũkĩrwo o rĩmwe. Na githĩ ndũugĩte nĩ wĩbangĩte tamu ĩno? Nĩ ndĩrebangĩte, no naguo mũtũrĩre ũreka software update ũtekũnjũria. Haiya, rĩu wĩna savings kana no mĩario? Savings irĩkũ? Mbeca icio cionire weekend yakinya cikĩmenya nĩ hĩndĩ ya emergency. Ai, iria waugire nĩ ũkwambĩrĩria kuonjorithia. Ndarĩ nyonjorithie kwa money market, no ngĩgĩa na macakaya. Na mweri mũhetũku waugire warĩ mũrwaru. Insurance nĩ yagũteithirie kana? Kũũ na nĩ niĩ nderĩhĩire, nginya ũrĩa warĩ pharmacy nĩ anjũĩ na rĩtwa. Koguo hatirĩ mũthithũ, hatirĩ ũigithia na hatirĩ insurance. Atirĩrĩ, mũtũrĩre nĩ kwĩbanga kana ũbangwo. Na rĩu ngwĩka atĩa? Nĩ ihinda rĩa gũkinyanĩria mũbangĩre mwega wa mbeca. Iga mũthithũ, onjorithia na wĩgĩre na mwĩgitio na Old Mutual. Cerera oldmutual.co.ke kana wandĩke SMS na kiugo science kũrĩ 22801. Mũcemanio rĩu nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũmeaga irio itaratũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kũenja iraenja na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Siri ni Nice. Si Nice na Nice Extra Premium. Yeah! Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro. Otora ngukwirite muthikiriria ni tugukorwo twina ageni na ageni aria tugukorwo twina muthenya wa umuthi tugukorwo o tukiaria ciĩgiĩ uria andu maikaraga kana maikaranagia na ndũrĩrĩ iria ingĩ na kũu nja, na to ũguo tu muthikiriria magaikara kũu na magakorwo magĩikarania wa mbere na maikaranagia wega, na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ to gũikarania maikaranagia nĩ mahotaga gũkorwo maikarĩte kũu makaruta biacara ona no kũrĩ andũ makoragwo mathurĩtwo mwena ũcio. Mũthĩ nĩ tũkwaria na andũ a kũndũ gũgwĩtwo diaspora, na tũkĩaria na andũ a diaspora mũthikĩrĩria no twende ũthikĩrĩrie na wĩigue wega ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũikarĩre ũcio ũkoretwo ũhana, na nĩkĩo tũgũkorwo twĩna mũthuri wĩtagwo Simon Maina Kuria nĩ MCA Marachi Ward kũrĩa kaunti ya Busia, na tũgũkorwo na mũthuri wĩtagwo Patrick Gachero akoragwo arĩ CEC wa Trade and Industry kũrĩa Trans Nzoia County, na magĩkoretwo kũu mĩaka mĩingĩ. Tũkwambia na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Bwana Gachero, karibu sana. Gwakĩrwo atĩa? Ii twakunyita ũgeni na karibu sana. Ndũkĩ introduce wega na ũkĩre andũ wĩ umĩte mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Patrick Gacheru. Yes. Ni waziri wa biashara Kũrĩa Trans Nzoia County. Nĩkuo njiarĩirwo na ngarerwo kuo. Nĩ ngoretwo ndĩ mũrutani mĩaka mĩingĩ. Ah, ngĩrita ngĩcoka ngĩjoin county government ya Trans Nzoia. Ah, Gift, ndakena mũno. Njĩtĩkĩrie nyambe ngeithie andũ a Trans Nzoia mĩgũnda-inĩ ti ya Gĩkũyũ, mũgũnda wĩtagwo Nyakĩnyua, mũgũnda wĩtagwo Makui, mũgũnda wĩtagwo Kĩrĩita, mũgũnda wĩtagwo Kapsara, Makutano, Mũcarage, Gĩtuamba, na arĩa me matũra ma kũrĩa Tũiga na Bidii na Tiwani. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa Trans Nzoia rĩ, wathire rĩ? Ti ndathire kuo, nĩ aciari akwa mathire kuo. Baba athire Trans Nzoia mwaka 1957. Wĩyathi ũtanaheanwo. Hĩndĩ ĩyo ũguo rĩ, reke njoke thutha hanini. Trans Nzoia kwĩ ta Gĩkũyũ 2,000 cia magana 250,000, that's about a quarter million, arĩa me population ya Gĩkũyũ kũu ũguo. Na population migration ya Gĩkũyũ ũguo rĩ, yanjirie in the 30s, hĩndĩ ĩyo athũngũ moka, andũ mathiaga gwetha wĩra. No towards wĩyathi ũtanaheanwo ũguo rĩ, andũ nĩ mathiaga rĩu ĩgwetha wĩra. Ah, andũ mathiaga forest tondũ forest kwarĩ na mĩaramano ya kũrĩma. Andũ apart from kũruta wĩra ũguo rĩ, andũ nĩ mararĩma. Makarĩma mbembe, makendia, makĩhota kũgũra mĩgũnda. Wĩyathi waheana ũguo rĩ, kwarĩ mĩgũnda ya settlement. Andũ makĩgũra mĩgũnda through cooperatives na settlement schemes. Rĩu andũ makĩingĩra kũu na magĩsettle kũu. Koguo population ya Gĩkũyũ ũguo rĩ nĩ nene. Kũu nĩkuo twaciarirwo, nĩkuo twarererwo, nĩkuo twathomera. Gift, ndokire Nairobi ngĩũka University of Nairobi in the 80s. Mbere ĩyo ndiokĩte Nairobi. Ĩĩ. Kwanyu maumĩte kũ, kana aciari aku maumĩte kũ? Aciari akwa maumĩte Murang'a, kũndũ gwĩtagwo Mũgoiri. Niĩ ndirathiĩ Mũgoiri tondũ baba o athiĩ Trans Nzoia ũguo rĩ, baba wao akĩmũrũmĩrĩra kuo ũguo. Na ariũ a nyina makĩmũrũmĩrĩra kuo, nao magĩsettle kuo ũguo. Rĩu othe rĩ magĩtuĩka andũ a kuo ũguo. Ithuĩ tũtirĩ mĩerekera ya gwĩka wĩka atĩa? Ya gũikara na kũu. Gũcoka na kuo ũguo, tũgĩsettle na kũu, kũu nĩkuo mũciĩ. Ũguo rũthiomi rwaku rwa mbere nĩ Gĩkũyũ kweri? Ĩhĩ, nĩ Gĩthweri. Oh, Nĩ Gĩthweri. Ĩĩ, tondũ rĩu kũrĩa kũu tũikaraga forest ũguo rĩ, jirani wakwa ũmwe rĩ nĩ Mũkalenjini, ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ Mũbaruya. Tũkũiguithania atĩa? Mũtingĩhota kũiguithania, no mwaririe Gĩthweri. Ona mwathiĩ cukuru ũguo rĩ, kĩu nĩkĩo mũkwaria, Gĩthweri kĩu ũguo. Gĩkũyũ twanjia kwĩruta rĩu tũgĩkũra ũguo rĩ, nĩ tondũ baba mamu wa nyina gũgũtũma nengereria kĩndũ kĩna kĩrĩa kĩna ũguo. By and by weka atĩa? Ũkanyita. Ĩĩ. Ĩĩ. Ala, ũcio nĩ ũndũ very interesting. Angĩkorwo ndũrĩ wa no nĩ ndũrĩ wathi Mũrang'a? Mũrang'a hihi kũhĩtũka kũhĩtũka ũguo ngĩthiĩ kũndũ kũngĩ, no rĩu no ndirĩ ndathiĩ atĩ gũikara atĩ gũciara kĩ kana kĩu. Aca. Ndirĩ ndathiĩ. Mũthuri ti Gacero, waragia language cigana? Niĩ no njarie Gĩthweri. Gĩthweri. No njarie Gĩthũngũ. Gĩthũngũ. No njarie Gĩkũyũ. Gĩkũyũ. Okay, no njarie Kalenjin hanini na no njarie Kĩbaruya hanini. Kĩbaruya. Ĩĩ. Na no njarie nginya Kĩgĩthũ. Arĩa mo Ũganda, tondũ kũrĩa twaikaraga ũguo rĩ, nĩ kwarĩ andũ maimĩte Ũganda nao tũrutaga wĩra nao ũguo. Icio no njarie kĩnini ũguo. Ĩĩ. Very good, karibu sana. Twĩna CEC wa kũrĩa Trans Nzoia na twĩna mũthuri ũngĩ wĩ haha, ũyũ nake nĩ MCA. Karibu sana kũrĩa nĩ Busia. Karibu sana na ũkĩre andũ marĩtwa maku. Yeah, thank you muno mundu gwitwo Jeff. Ha marĩtwa njĩtagwo Simon Maina Kuria. Simon Maina Kuria nĩ mũthuri na wĩna ciana ithatũ, mũtumia ũmwe. Ĩĩ, mũtumia ũyũ ndagwetaga na ciana. Thank you mũno. Ah, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwenda gũcokeria ngatho nĩ gũtwĩta kũndũ gũkũ, na mũno mũno pia nĩ kwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ kũmenya atĩ kwĩna Agĩkũyũ a diaspora, kwĩna andũ rũrĩrĩ rwĩ kũrĩa nja. Na o ũguo waigua, niĩ ndĩ MCA wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Busia. Njagũrĩtwo handũ hetagwo Marachi West. Marachi West ĩ thĩinĩ wa Busia County, Butula sub county. Tũpakanĩte na Siaya County. Koguo niĩ nĩ niĩ MC wa handũ hetagwo Bumala town. Na kĩndũ kĩa mbere nĩ kwenda gũcokeria andũ a Busia mũno ngatho, and especially andũ a kũndũ gũgwĩtwo Marachi West, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra na kũnjagũra niĩ nduĩke MCA wao na ngorwo ngĩmatongoria gwa kahinda ka mĩaka 5. Koguo ti ũndũ wa kawaida gũkorwo atĩ nyumĩte gwitũ nĩ Nyandarũa, gũciarwo na kũrerwo ndereirwo kũndũ gũgwĩtwo Busia. Koguo no mũhaka njokie ngatho na ndĩmere nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa kũhe kanya ga gũkorwo ngĩmatongoria, ũkorwo ndirĩ wa rũrĩrĩ rwao. Kũndũ kũu, reke ngwĩre Jeff, ndongoragia Njaruo na Baruya, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ ũndũ wa kũngenia mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waheo wĩra rĩ, no kinya ũgeka atĩa? Ũkaruta. Ũkaũruta ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu we nawe waragia language cigana? Ĩ niĩ kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũgwĩtwo Jeff Ĩ, rĩu ĩrĩa ingĩhota kwaria na njĩra njega biũ hota kwaria kĩnjaruo. Kĩnjaruo ũtegũcoka na thutha? Itegũcoka na thutha. Hau no hau ti ũrĩa tũngĩaria nawe Gĩkũyũ. Gĩkũyũ nĩ ngwaria nawe nginya handũ Ũgambia gwĩciria. Anjie gwĩciria. No tũngĩkinya nĩ kwaria kĩnjaruo, ona mũnjaruo ũrĩa wĩ hakuhĩ nĩ ekũmenya ũcio nĩ mũndũ wa gwitũ. Koguo niĩ ona kinya ngĩmahoya kura, Ũmahoyaga na language? Ndĩmahoyaga na kĩnjaruo na kĩbaruya, tondũ half ya andũ arĩa ndĩratongoria nĩ Baruya na Njaruo. Koguo nĩ ngoretwo kuo gwa kahinda ka mĩaka 36 na 36 years. Mĩaka 36. Yeah, mĩaka mĩrongo ĩtatũ na ĩtatũ na ĩtandatũ. Yeah. Rĩu waragia kĩnjaruo, ũkaria kĩbaruya, ũkaria Gĩkũyũ, Ngaria Gĩkũyũ, Gĩthũngũ na Gĩthweri. Yes. Language ithano. Language ithano. Hey, rĩu wathiĩ mwena wa Njaruo kwaria kĩnjaruo, Yes. na ũhoe kura wega. Wega biũ. Wathiĩ mwena wa Baruya, ngwaria kĩbaruya wega biũ na ndĩmahoe kura. Wathiĩ gwa Gĩkũyũ kĩanyu? Gĩkũyũ kũrĩa gũtirĩ, no nĩ anini, no nĩ sawa. Ta rĩu kwanyu mũthuri ũyũ atwĩra kwao nĩ andũ kĩndũ 250,000. Kwanyu mũrĩ ta andũ aigana? Reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Jeff, nĩ ngwenda andũ mamenye wega mũno, thĩinĩ wa Busia rĩ, twĩna Busia taũni. Busia taũni twĩna makĩria ma Gĩkũyũ 10,000 Busia taũni. No rĩu kũrĩa niĩ njagũrĩtwo rĩ, Agĩkũyũ nĩ anini mũno, tondũ njagũrĩtwo kũndũ mashinani. Interior. Interior. Niĩ ndicagũrĩtwo, ndiĩ MCA wa kũrĩa Busia town, ndĩ MCA wa kũrĩa mashinani. No tũraiguithania? Koguo Agĩkũyũ kũrĩa mashinani nĩ anini mũno. No ũngĩ compare na Busia town rĩ, at least wagĩrĩire kũrora kwĩna mabiacara manene na kĩ na kĩ na kĩ. Most of these businesses belong to the Agikuyu community. Yes. Bas, tũgũthiĩ haha he mũthuri wĩtagwo Bwana Gacerũ. Nĩ mũtũrotaga mũno ithuĩ andũ a diaspora ĩno ya na gũkũ, mũkauga ũhoro wa andũ a Meru, Tharaka Nithi, Isiolo, Laikipia, mũkauga ũhoro wĩgiĩ andũ a Embu, Kirinyaga, Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ, atĩ hingo ciothe tũraria ũhoro wa ũteti rĩ, twaragia tũgeciria atĩ no ithuĩ twĩkuo, no tũtimenyaga nĩ tũrĩ andũ aingĩ, nĩ tũrĩ andũ aitũ angĩ makoragwo na kũu diaspora. Hihi rĩrĩa mũigua tũkĩaria mũiguaga atĩa? Nĩ mũiguaga ta tũtaramwĩciria? Mũtitũciragia. Mĩario ĩngĩ mũikagia ũguo rĩ, mũtimenyaga mwĩrĩ na kũu ũguo nĩ mĩario ya gũcina. Kũrĩa ũguo rĩ, mũrĩa jirani yakwa nĩ Mũbaruya na nĩ Mũkalenjini na nĩ Mũgĩthii. Hĩndĩ we ũraria rĩ, ndũmenyaga ũrakondemn mũndũ wa na kũrĩa ũguo, kana mĩario ũraria ya gũcina ũguo. Ndũraririkana atĩrĩrĩ, andũ anyu mena kũrĩa ũguo, mĩario ĩkũrehe rũmena. Ngwĩciria andũ a mwena ũyũ ũguo rĩ, matiikarĩte na makabira mangĩ. Ndanoria nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, andũ acio mũikara nao ũguo nĩ marĩaga andũ. Ici kĩũria ta kĩu ũguo nĩ gĩaku, nĩ atĩ mũndũ ũcio ndamenya andũ acio nĩ maria kana mwathiĩ na kũu gwĩka atĩa. Rĩu indororia mũndũ kana nĩ marĩaga andũ, rĩu kwĩna mentality ya mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, ndamenya andũ acio mena kũu ũguo ũrĩa mahana. Kũrĩa andũ mĩario ta rĩu rĩ, reke njoe handũ hetagwo Kapsara. Kapsara nĩ hĩngĩrĩtanio cia Cherengani Hills. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ West Pokot, mwena ũrĩa ũngĩ nĩ Elgeyo Marakwet. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ Agĩkũyũ. Ĩndĩ ũraria mĩario ĩkũrehe ngũĩ rĩ, ũkarigwo atĩ mũndũ ũcio ũguo angĩiywo ng'ombe ciake rĩ, kana oke atharĩkĩrwo ũikaro wake, nĩ weka atĩa? Nĩ wathũka. Nĩ wathũka. No tondũ inyuĩ mũikaraga mwĩrĩ iki ũguo rĩ, mũtirĩ mwamenya atĩ kũrĩ andũ angĩ me mwena ũrĩa na maikaranagia na thayũ. We ũraikia mĩario ya wĩka atĩa, ta ya gũcina. Kũmenereria. Kũmenereria. Ũkarigwo atĩ kũrĩa kũrĩ andũ magĩrĩirwo nĩ meke atĩa, maikarie mena ũrũmwe, maikarie mena thayũ. Ũkariganĩrwo atĩ kũrĩa kwĩna andũ anyu. Na maũndũ maya moka hĩndĩ ciothe kũrĩa hĩndĩ yakinya ya ũteti. Na matiragwo nĩ mũndũ wa kawaida. Nĩ atongoria. Atongoria nĩo nĩ a bit insensitive, makarigwo atĩrĩrĩ, ta na kũrĩa ũguo rĩ, kwĩna andũ aitũ ũguo. Ta rĩu nĩ njugaga gũkũ nyonaga mĩcemanio na gũkũ Central andũ mũgĩka mĩcemanio ya ũteti ũguo rĩ, nĩ mũgũ shout one term, one term. Ũgũthiĩ na kũrĩa ũguo no ũ shout one term wĩ iki. Ũngĩrara kũ? Kũrĩa ndũngiuga one term. Okay, nĩ ũkuga, no ningĩ rĩu rĩ, no Rĩu ũgĩre rungu rwa Ĩhĩ, o ti kũingĩra, no amenya jirani yaku ndamenya mwena ũrĩa arĩ. Kana mwena ũrĩa arũgamĩte. Niĩ ndoka na rũciũ nĩ mũgacemania. Ngwĩria atĩrĩ, ciana citũ ithomaga hamwe. Ĩndĩ ngwĩria Kĩmani rĩ, etagwo Kim. Kim ta etagwo Kim. Andũ aya mathiaga cukuru ũmwe. Ũrenda kũmagania nĩ ũndũ wa kĩ? Ũguo ithuĩ tũtimenyaga, ithuĩ tugaga tondũ tũrĩ gũkũ na twĩ safe. Arĩa angĩ me safe na kũrĩa ũguo, kana mũtumia mwĩra andũ anyu na kũrĩa ũguo. Ũguo nĩguo mũtarĩ mwamenya. Kuria, ithuĩ nĩ ithuĩ majority na gũkũ, kana ũkugaga ti ithuĩ majority? Jeff, reke ngwĩre ũndũ ũkoretwo ũgĩtũgia mũno, especially ithuĩ Agĩkũyũ arĩa twĩ kũrĩa diaspora. Na nĩ ũndũ ndiũĩ ingĩtũmĩra kiugo kĩrĩkũ, no kwaria ma nĩ tũiguaga ngoro citũ ci thĩ mũno, tondũ hĩndĩ yothe twakinya hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra. Nĩ understand? Na tũkauga atĩrĩrĩ, reke twĩke atĩa, ke tũkahũrĩre kura, tondũ gaka nĩ gaitũ gwĩka atĩa? Gaitũ gwĩciarĩra. Gwĩciarĩra. No gwakinya gũkaya rĩ, Gaka ithuĩ andũ a diaspora rĩ, nĩ ithuĩ tũkayaga. Nĩ ũrani understand? Tondũ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, gwakinya nĩ gwakinya hĩndĩ ya kura rĩ, Agĩkũyũ nĩ megwĩtana, makauga atĩrĩrĩ, andũ aitũ woi, reke twĩke atĩrĩrĩ, ũtongoria no kinya twĩke atĩa? Ũcoke na mũciĩ. Ũcoke na mũ Na mũciĩ. Na mũciĩ. No rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, no gwakinya hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ nĩ kũra kwĩna mahenya kana kĩrĩ, ithuĩ andũ a kũrĩa rũgũrũ rĩ, nĩ ithuĩ twĩkaga atĩa? Tũteng'eraga. No gwakinya nĩ kũhũra kura rĩ, mũrabatara kura kĩ? Cianyu. Kura citũ. Tũraiguithania? Koguo niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jeff, nĩ tũiguaga ruo mũno hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria mabiũ biũ ekũrũgama arie mĩario ĩkũrehe ngũĩ, ĩgũtũma ithuĩ tũmĩre. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ, mũndũ ũgwĩtwo Jeffrey, ũmũthĩ ũyũ ndĩ MCA wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Busia, na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, thĩinĩ wa 207 niĩ ndacinĩirwo kila kĩndũ kĩrĩa ndarĩ nakĩo. No tũraiguithania wega mũno? Yes. No ndagĩrĩire kũrora atĩrĩrĩ, ũtongoria ũcio ndacagũrire rĩ, wandeithirie na kĩ ngaga? Na koguo nĩ ngwenda Akenya mamenye atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte thaa ici, nĩ tũthiĩ kũrora atĩrĩrĩ, gaka nĩ gaitũ. Ũkoria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wanyu rĩ, aragũteithia na kĩ? Nĩ twakorwo na mũgathe Kibaki kwa mĩaka 10, nĩ twakorwo na Uhuru Muigai wa Kenyatta mĩaka 10. Thĩinĩ wa ũtongoria ũcio rĩ, we wĩta kĩrĩa wĩta mũgĩkũyũ wa diaspora rĩ, ũkeyũria atĩrĩrĩ, he ũndũ niĩ benefitĩte, he ũndũ ndeithĩkĩte naguo? Angĩkorwo gũtirĩ ũndũ benefitĩte naguo rĩ, tondũ reke twarie ma, mũndũ ũgwĩtwo Jeff, ũmũthĩ ũyũ mũgĩkũyũ wothe wĩ diaspora ndateithĩtio nĩ mũgĩkũyũ, ateithĩtio nĩ mũndũ wa kũu kũrĩa araikara. Kũ mũikaraga, ĩ. Nĩwanyita? Ũmũthĩ ũyũ niĩ ndĩaga mũmbaruya na ngarĩa mũnjaruo. Nĩkĩ gwakinya hĩndĩ ya kura ngeciria ũhoro wa mũgĩkũyũ? Rĩu nĩkuo wakiumĩte, nĩkuo mĩri yaku Rĩu ngateithĩka na kĩ? Mĩri yaku ĩkiumĩte Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩ, reke ngwĩre Jeff, he thaa ingĩ tũrarora atongoria, ndikwenda kũmention atongoria haha, no nĩ tũraigua ruo mũno hĩndĩ ĩrĩa tũraigua mũtongoria ararũgama akaria ũhoro wa kĩrĩma na akaria. No atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno twĩ nayo gũkũ Central, wakora out of family ya andũ 20, andũ 10 matirĩ gĩcagi kĩu, nĩ maumagarĩte. Amen. Koguo ũkĩhingũra kanua gaku kwaria ũhoro wa kĩrĩma, ririkana atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ aingĩ ti arĩa me Central, Agĩkũyũ aingĩ nĩ arĩa me kũndũ kĩ kũrĩa nja. No kũrĩa tũkĩonaga andũ ana kũu nja, tarĩu tuonaga andũ a kũrĩa Luo Nyanza, tarĩu kũrarĩ na mũcemanio wa Sifuna, maraumerire othe, kanini na kanene, na mararia language yao. Sawa, tukona andũ a kũrĩa kwa Nyumbaruya-inĩ, onao maumĩra. Wetangula nĩ mũndũ very prominent kũu. Wetangula, twĩna Musalia, twĩna Sifuna na arĩa angĩ, onao nĩ maragia rũthiomi rũmwe, matongoretio nĩ mzee wa kazi ũgwĩtwo Atwoli. Nĩguo gwathiĩ Maathai rĩ, tuonaga onao nĩ meikaragia. Rĩu Agĩkũyũ nao moragia atĩrĩrĩ, ithuĩ ka twacemania kaĩ harĩ ũru ũrĩkũ? Ta rĩu president witũ Uhuru rĩ, nĩ aragia Gĩkũyũ. Aria Gĩkũyũ rĩ, gũkũ guothe andũ makambũrũka, ĩ nĩ arire rũthiomi. Turonire president witũ agĩthiĩ kwao na gũkũ akaria, kaĩ karĩ wa Gĩkũyũ matuĩkaga nĩo mekũhũrwo? Thikĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Jeff, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao. Nĩ tũraiguithania wega? Nyama. Na nĩ ngwenda tũrore mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. This is the only man ũrahotete kũrehe kabira ciothe hamwe. Ũngĩrora kĩama kĩa ODM, wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mombatha, nĩ ũrakora ena wafuasi. Wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Busi, Western, ena wafuasi. Wathiĩ Nyanza, nĩyo bedroom ya nĩyo bedroom yake. Ndika tũraiguithania? Nĩ waria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Sifuna, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Sifuna ara athiĩ Gĩthumo rĩ, aratuĩkire welcome nĩ kila mũndũ. You need to understand, thĩinĩ Gĩthumo rĩ, ti kwa Baruya. Aca. Gĩthumo nĩ kwa Njaruo. No tondũ wagĩrĩire kũrora atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Sifuna and the Linda Mwananchi rĩ, nĩ kĩrĩa nĩ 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 okay, nĩ what do you call it, huh? Ngũmĩiga atĩa? Nĩ movement ĩho. Yes. It's not a tribal movement. Nĩ movement yũkĩte na ĩna kira Ĩna kira tondũ mũndũ. wa rĩrĩ wagara Sifuna rĩ, nĩ mũmbaruya, nĩ tũraiguania wega mũno. Warora mũndũ ũgwĩtwo Babu rĩ, nĩ kĩ? Nĩ mũnjaru. Mũnjaruo. Warora mũndũ ũgwĩtwo Kibagendi rĩ, nĩ mũgĩthi. Warora mũndũ ũgwĩtwo, warora mũndũ ũgwĩtwo Onyonka rĩ, nĩ mũgĩthi. Nĩ tũraiguithania? Wagĩrĩire kũrora andũ ta andũ angĩ twĩ nao hau rĩ, like it's all tribes. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ona ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo. No wathikĩria mĩario ya Kalonzo rĩ, ndũngĩmĩ compare na Agĩkũyũ aitũ. Nĩ tũrakinya handũ tũkahĩtũkia mĩario, na mĩario ĩyo, Jeff, na ndigĩtiga kuga ũguo mũthĩ ũyũ, nĩyo ĩratũma tũmenwo tũrĩa tũrĩ Agĩkũyũ na ĩgatũthũkĩria handũ hanene na tũkaria. No atĩreke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Jeff, kwĩragwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũramenya wega mũno ũraikara thĩinĩ wa nyũmba ya ngirathi rĩ, tiga gũikia mahiga. Tondũ nĩ kũgũthwo. Tondũ nĩ atĩa? Nĩ kũgũthwo. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩkĩ tũraria ũhoro wa Kalonzo? Nĩkĩ tũraria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i? Nĩkĩ tũraria ũhoro wa gwĩtwo andũ aya angĩ ona kwĩna kũrĩa maumĩte? Mũthenya ũrĩa Matiang'i athire kwao kũrĩa Gĩthii-rĩ, tuonire stadium nĩ ekire atĩa? Nĩ aihũri. Aihũrire. No wagĩrie kũrora ithuĩ nĩ tũrakinya handũ tũkahĩtũkia. Tũtirĩ na ũru na atongoria Gĩkũyũ, no nĩ tũrakinya handũ, Jeff, tũkahĩtũkia mĩario na ĩgatũma tũkamenwo. Mũthuri ũcio nĩarenda kuongerera. Ngwĩraga tũ define atĩrĩrĩ, diaspora. Yes, diaspora nĩ kũ? Ĩĩ, diaspora nĩ kũ? Yes. Atĩ Trans Nzoia rĩ, twĩ minority. Eldoret twĩ minority. Busia nĩ minority. Ĩyo, that means nĩ tũkwenda affirmative action. Na mũndũ ũcio koguo ona tũgĩcagũra noguo rĩ, hĩndĩ ya gĩthurano ũguo rĩ, mũndũ ta hetwo matuma na gũkũ Central, nĩ kũrenda mũndũ ana kũrĩa eke atĩa? Arũgame nako. Ta rĩu andũ nĩ mari ũhoro wa DCP. Ũrenda mũndũ wa DCP, mũndũ wa Trans Nzoia rĩ, athiĩ arũgame nayo. Mũndũ wa Busia rĩ, athiĩ arũgame na DCP. Nĩ andũ aigana makũmĩnyita mbaru? Nĩ andũ anini mũno ũguo. Atĩ wangorwo nĩ kawodi kanini ũguo rĩ, kũrĩa hihi mũgũnda ũmwe wa Gĩkũyũ ũguo rĩ, wĩna andũ ta 300, ũrenda mũndũ ũcio arũgame na DCP. Nĩ kwĩ ũrĩa mũtumia mũkũrũ we wahũrĩra kura, niĩ ndahũra thuti. Kwĩ mũndũ wĩtagwo thuti. Tũrenda wangorwo nĩ gũcagũrana rĩ, tũcagũre atongoria ĩ kũrĩa tũrĩ, kũu kũrĩa tũrĩ without influence yake ya na gũkũ ya na gũkũ kwanyu ũguo. We are minority na tũkwenda affirmative action. Wangorwo nĩ kũrĩa citũ ũguo, tũturanĩre, tũnyite na ciarĩ ũguo, twĩke atĩa? Tũcagũre atongoria na kũrĩa ũguo. Niĩ ndakwa ndĩ CC thirikari-inĩ ya Governor George Natembeya, na nĩwe governor. Thirikari yake rĩ, ĩna CC 10 na rũrĩrĩ. He Mũturũkana, he Mũgĩthii, he Mũjaruo, he kabira ciothe, tondũ icio nĩcio kabira ciki ci kaunti-inĩ ĩyo ũguo. Ĩkorwo twanjirie tuge atĩrĩ, nĩ twetenga ithuĩ tũgũthiĩ gũcagũra mũndũ ũrĩa wĩna kĩ, wĩna kĩama kĩrĩa kiumĩte na gũkũ Central, gataraca kau tũhetwo thirikari-inĩ nĩ tũngĩhetwo. Ũguo nĩguo mwagĩte kũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩa twĩ minority na tũkwenda kũnyitĩrĩrwo. Inyuĩ mwĩra tũmũrũmĩrĩre na kũrũmĩrĩra gũkũ ũguo rĩ, gũkaga hĩndĩ ya uchaguzi. Tugaga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, in a chase the fastest dog is praised, but after the kill, strength replaces the speed. Atĩ mwĩra tũteng'ere na inyuĩ, no kĩrĩa manyita ũguo rĩ, mweka atĩa? Mũkagana gũkũ ũguo. Yes. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũragia haha na mũtumia ũgwĩtwo Jane Kagiri, na Jane Kagiri atũraugaga atĩrĩrĩ, we rĩ, we ti wa kĩrĩma. No nyende tondũ wĩ mwarimũ ũtwĩre atĩrĩrĩ, Laikipia rĩ, Laikipia ĩ diaspora? Haya, Naikuru rĩ, Naikuru ĩ diaspora? Tondũ wa rĩrĩ, inyuĩ mũrauga inyuĩ mũrarora inyuĩ harĩa mũrĩ, inyuĩ mũrarora mwena ũrĩa mũrĩ na mũra safeguard interest cianyu, na ithuĩ twĩ gũkũ Central, gũkũ kĩrĩma-inĩ, gũkũ mũrimani rĩ, tũrarora Central. Ta rĩu nyonaga ateti othe, ta rĩu President William Ruto othiĩte Mũrang'a maita maigana? Merĩ. Ararĩ kuo wiki ng'ima, aracoka kuo. Kaĩ kĩrĩma gĩkĩ gĩthũkaga o rĩrĩa gwatuĩka kwĩna siasa? Twamba define mũndũ wa diaspora nĩ ũrĩkũ? Ngwĩrie atĩrĩrĩ, diaspora rĩ, Naikuru ti diaspora. Nĩkĩ? Laikipia ti diaspora. Ai. Tondũ rĩrĩ, Kikuyus are the majority. Oh, ii. Mena gavana mũgĩkũyũ, mena MP mũgĩkũyũ, senator nĩ mũgĩkũyũ. Koguo mathĩna mao rĩ, ti mathĩna ma mũndũ wa Laikipia na mathĩna ma mũndũ wa Naikuru ũguo rĩ, na mathĩna ma mũndũ wa Gĩtarĩ rĩ, matihanaine. Atĩ wango tareke ngwĩre, MPs akuma Central nĩ maraheagwo mandĩka nĩ arimũ. Ũkora nĩ aheo andĩke arimũ 20, andĩke arimũ kĩ o constituency. Who are the beneficiaries? Nĩ andũ a Gĩkũyũ tuo. Trans Nzoia rĩ, kũrĩa MP witũ nĩ mũkabira ũngĩ na kĩũguo rĩ, aheo no kwa gũtwarĩra andũ ake. Ithuĩ nĩ ũratũtetera? Gũtirĩ mũndũ ũratũtetera. Koguo nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, ithuĩ we are minority, nĩ tũkwenda affirmative action. Nĩwona? Koguo in my thinking, Na nĩ ngoretwo ngiuga ũguo, Laikipia na Nakuru na Nakuru ũguo rĩ, ti diaspora. Ĩyo nĩ ngwĩrire Laikipia nĩ extension ya extension ya Nyĩrĩ na nĩ extension ya Central Province. And so to Nakuru. Diaspora rĩ, ĩranjia Nakuru, I mean, ĩranjia Eldoret, Gĩtarĩ, he county inyanya cia Western na North Rift. Icio nĩcio tũtaraga atĩ nĩ cikĩ. Nĩ kwanja Vihiga, Kakamega, Trans Nzoia, Bungoma, Busia, West Pokot na Lodwar na Uasin Gishu. There are eight counties nicio tugaga nĩ kĩ. Where Kikuyus are minority. Atĩ matangĩmenyererwo ũguo na magitĩrwo ũguo rĩ, matirĩ benefit magĩka atĩa? Mangĩona. Mangĩona. Ta rĩu kuona elected MCA ta Maina nĩ ũndũ wa mũnene mũno mũno mũno. Nĩ kĩama kĩa Ngai. Nĩ kĩama kĩa Ngai. Ona Trans Nzoia ĩyo nyumĩte ũguo, we have one elected. Ũmwe. Ũmwe na one nominated. Nĩwona? Ũngĩthiĩ county ta Pokot gũtirĩ. Lodwar gũtirĩ. Koguo ũngĩkorwo ũcio nĩcio ũmwe ũguo rĩ, maũndũ mothe ũreka ta maũndũ ma rũrĩrĩ mothe meciria-inĩ ciake. Nĩ kũrĩa Laikipia. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ũraheo wĩra rĩ, kana hĩndĩ ĩno mũraikara na andũ a kũrĩa rĩ, nĩ mũranagia tondũ njugaga ũhoro wĩgiĩ tribalism, kana hihi ũndũ ũrĩa ndũrĩ hĩndĩ ũgathira bũrũri witũ wa Kenya, atangĩkorwo ithuĩ nĩ tũketĩkĩra gũcenjia. Nĩ makũroraga ta wĩ foreigner, kana monaga hihi ũrĩ ũmwe wao, na no kĩũria gĩgũcoka ndextendere mũndũ ũgwĩtwo Kuria. Rĩu harĩa tũkinyĩte Trans Nzoia ũguo rĩ, gũtirĩ ũhoro wa gũtuĩka foreigner. Ndaciarirwo kũu, angĩ nĩ arutwo akwa, niĩ nĩ mathomithĩtie. Koguo ũhoro wa gũtuĩka foreigner rĩ, wandĩrĩ kuo. In fact, as we talk, ona he mĩri ĩriga atĩrĩ, ona next election ũguo rĩ, ona no tuwe Mũgĩkũyũ atuĩke deputy governor. Kana, na ndĩrona ona mĩaka ĩngĩ ĩgũka ũguo rĩ, tũgakorwo na Mũgĩkũyũ MP, na tondũ nĩ tũgĩcagũrĩte twĩna elected MCA. Mĩaka ĩngĩ ĩgũka ũguo rĩ, nĩ wakinya handũ ta case ta Maina ũguo, ona andũ nĩ magakũrora mũndũ atĩ nĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ, na nĩ mamũcagũra ta kĩ, ta mũtongoria. Ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ foreigner ũguo rĩ, unless you bring it in nĩ ũndũ wa mĩtugo yaku kana ũguo rĩ, nĩ ũrathiĩ, nĩ ũndũ ũrathiĩ ũgĩka atĩa, ũgĩthiĩ nĩ inyuĩ mũrehaga mĩtugo nĩ ũndũ wa mĩario andũ makanjia kuona, kana andũ aya matarĩ metĩkania nĩ akĩ? Nĩ a gũkũ. Kuria. Yes. Nĩ we nĩ makũroraga makauga, hey, na mũndũ ũyũ rĩ, ndetagwo ta ithuĩ, ndetagwo ta ithuĩ. Kana hatirĩ handũ mũkinyaga? Ngwenda ũmenye atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jeff, Akenya nĩ mohĩgire, na Akenya nĩ makinyĩte andũ makamenya atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ Jeff rĩ, kengwĩre ũndũ wa ũndũ ũkũmakia. Ũmũthĩ ũyũ mũthuri no akwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũndũ gwĩtwo Trans Nzoia rĩ, arĩithi aingĩ a ng'ombe rĩ, ti a kuma Trans Nzoia. Aca. Maumaga Uganda. Nĩ maka nĩ maheni, my brother? Rĩu nĩ tondũ wa kĩ? Ũmũthĩ wandĩka brother yaku rĩ, ndũhota kũmũkũma. Wandĩka sister yaku rĩ, ndũhota kũmũkũma, ndũhota kũmwĩra ĩka ũũ. Koguo Akenya nĩ makinyĩte makanyamenya atĩrĩrĩ, ona kaba tũnengere mũndũ ũyũ wa kũraihu, tondũ nĩ tũkũhota kũmũria ciũria. No twanengera gaka karauga tũrauga nĩ gaitũ rĩ, ona ndekũhota kinya kũruta wĩra. Na baada ya mĩaka 5 ekauga atĩrĩrĩ, nĩ mũramenya ĩ niĩ ndĩrĩ o wanyu, ĩ niĩ nyumĩte itũra rĩa kĩna, koguo njiguĩrai kĩ. Njiguĩrai No tha. ũmũthĩ ũyũ reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Jeff, niĩ Maina ingĩaga kũrutĩra andũ a Marachi West wĩra, no kũinũka ngwĩka atĩa? Ũkũinũka. Kũinũka. No rĩu ũmũthĩ ũyũ no kinya ndĩrutanĩrie, hakikishe ndirikane atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, andũ aya matiathurire tondũ wa ũthaka wakwa. Aca. Andũ aya mathurire tondũ nĩ monire atĩrĩ, tũngĩnengera Maina wĩra ũyũ rĩ, nĩ ekũhota gwĩka atĩa? Kũũruta. Koguo nĩ ngwenda nyambe ndegane nawe na njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ũrageria kuga atĩ andũ aya nĩ megũkinya andũ mandore ndiĩ wa kwao, ndiĩ wa kĩ, ngoria atĩrĩrĩ, makĩnjagũra rĩ, mathiĩ harĩa ballot-inĩ rĩ, monire rĩtwa rĩtagwo Simon Maina Kuria, Mũgĩkũyũ, no makiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe tũkwenda. Nĩ tũraiguithania wega? Twĩ hamwe. Koguo makĩnjagũra rĩ, nĩ mamenyaga wega mũno ndĩ Mũgĩkũ. Wĩ Mũgĩkũyũ. Na matianjagũrire nĩ tondũ atĩ wa wothaka kana kĩ, manjagũrire tondũ wa rĩ, mena wĩtĩkio. Nĩ ũrĩa wamerire. Twanengera Maina wĩra ũyũ wa MCA rĩ, twĩna wĩtĩkio Maina nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ekũruta Nĩ wĩra. egũtũrutĩra kĩ? Wĩra. Nĩ egũtũrutĩra wĩra. Na nĩguo niĩ ndĩraru Ũraruta. Nĩguo ndĩraruta. Baada ya mĩaka 5 rĩ, nĩ tũraiguithania wega mũno, ũigua mũthuri ũyũ auga nĩ mwarimũ. Baada ya mĩaka 5 rĩ, Ũmakĩrwo. nĩguo moka makĩrwo kĩgeranio Kĩgeranio. gĩakwa. Angĩkorwo nĩ ngeretie rĩ, mone kana no manyongerere mĩaka ĩngĩ igana 5. Angĩkorwo ndirutĩte wĩra rĩ, njĩke atĩa? Ũinũke. Nyino Ũinũke. Nyinũke, yes. Thank you very much. Mũthikĩrĩria, twĩ haha na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kuria, nderwo ũretwo Jabu Mala. Wanjĩtaga Njambu Mala. Njambu Mala. Na twĩna mũthuri wĩtagwo Gacerũ kuma kũrĩa gwĩtagwo Trans Nzoia, na tũrathiĩ na mbere na Ũcio nĩ Paũlũ wa kwĩra ũguo. Etagwo atĩa? Etagwo Paũlũ, nĩ Paũlũ kana Acha, acha, gatambe tuikĩrie hanini, tũgũcokereria mũthikĩrĩria tũroranie ũhoro wĩgiĩ agĩkũyũ arĩa makoragwo kũrĩa diaspora, me kũndũ gwĩtagwo Lamu, me kũndũ gũgwĩtwo na kũu Luo Nyanza na kũrĩa kũngĩ. Maugaga atĩ agĩkũyũ a gũkũ Central kana agĩkũyũ a gũkũ kĩrĩma-inĩ nĩmo mariganagĩrwo hingo ciothe, mararia hingo ciothe, maratumũra kandua nĩ makoragwo makĩriganĩrwo. Thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 21. Rĩu mũthee, rĩu ningĩ nĩkĩ? Nyina wa Kamau, ĩno mĩagwĩ cai ũngĩnyua mũthenya waku wagĩre, na kwĩna cai ũngĩngĩrugwo ũru mũthenya waku ũkaharagana. Horera guka. Cai waku mwega nĩ Eden Tea. Ũcio nĩ ũrĩkũ? Cai mũmatu, Ehe. wĩ cama, ũnungaga wega, wĩ mũrĩo. Yes, Na ti macani ma kawaida tu, mena tea bag, lemon flavor, Naigua. tangawizi, Kĩrĩria. ma purple na ngirini. Hey, cai ũcio nĩ ũke rĩu. Wĩnyitĩre macani matheru ma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited, Limuru. Ũgeni mũtare Inoro FM Inoro. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega, mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Inoro. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Inoro. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Wamũira tũcokereirie mũthikĩrĩria, reke nyambe hiũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa M Ajira. M Ajira nĩ maretha makĩria ma matereba 400 ma turera arĩa megũtũmwo wĩra wĩra oro rĩu bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Thondeka rũciũ rwaku na mũcara wa makĩria ma ciringi 48,000 o mweri, hamwe na bonuses harĩ o tiribu iria wathiĩ. Angĩkorwo nĩ ũrenda wĩra wa ndereba, no nginya ũkorwo wĩna mĩaka 45 gũcoka na thĩ, wĩna passport kana no ũhote kwĩgwatĩra passport, na wĩna driving license ya Kenya hetũkie ya gũtwarithia turera, na mĩaka ĩtanyihĩire 3 wĩra-inĩ ũcio. We nĩwe tũretha. Mĩeke nĩ ĩraihũra narua mũno na nĩ ũrabatara kwĩyandĩkithia mbere ya ũthiĩte interview. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio kana gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra kũrĩa interview gekĩrwo ũteyandĩkithĩtie. Cerera www.m-ajira.com wĩyandĩkithie oro rĩu, wĩgĩre na kanya ka interview. M Ajira, your gateway to global opportunities. We mũthikĩrĩria, nĩ wega wĩbange oro rĩu nĩgetha twaranĩrie. Ũgeni mũtare Inoro FM Inoro. Naguo cai ti ũngĩ, cai nĩ wa Karirana Estates Limited, ta cai wĩtagwo Eden Tea. Eden Tea nĩ macani marĩa makoragwo marĩ macani mega mũno, mũcamo mwega, mũnungo mwega, ona rangi mwega, na makoragwo makũrĩtio kũrĩa mĩena ya Limuru. Eden Tea makoretwo mathĩĩtwo wega kana mambĩte magatuo me makũrũ wega, magathĩo na magekwo ũrĩa mekagwo wega nĩgetha ũhote gũkorwo mũthikĩrĩria ũgĩikara kana ũkĩnyua cai ũkaigua wega. Eden Tea nĩ makũheaga kana wekĩra macani manini makũheaga ikombe nyingĩ cia cai, inashika haraka. Eden Tea ĩronekana thĩinĩ wa tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea, na ĩgoka na different packages kũrĩa matuka-inĩ oro ũndũ ũmwe na supermarket-inĩ. Eden Tea tugaga nĩ the finest garden tea. Njoke Saudi Arabia, ĩ Emajira nĩ maretha makĩria ma matereba 400 ma turera arĩa megũtũmwo wĩra oro rĩu bũrũri-inĩ wa Saudia. Thondeka rũciũ rwaku na mũcara wa makĩria ma kuma ciringi 48,000 kwambata ũguo nginya 130, hamwe na bonuses harĩ o tiribu iria wathiĩ. Ũngĩkorwo wĩna mĩaka 45, 44 nginya mĩaka 21 there about, na wĩna passport na ũhote kwĩgwatĩra passport, na wĩna driving license ya Kenya na nĩ ĩhĩtũkie, na no ũkorwo na wĩna experience ya mĩaka 3 ya gũtwarithia turera, we nĩwe tũretha. Mĩeke nĩ ĩraihũra narua mũno na nĩ ũrabatara kwĩyandĩkithia mbere ya ũthiĩte interview. Gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra kũrĩa interview gekĩrwo ateyandĩkithĩtie. Cerera www.m-ajira.com wĩyandĩkithie oro rĩu, wĩgĩre na kanya ka interview. M Ajira, your gateway to global opportunities. Ciahanda thaa 3, maya nĩmo tũharĩrĩirio nĩ Mũhĩa wa Maina. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Cira wa kũhagũrwo kwa Rigathi wa Gachagua ũratirihwo ũmũthĩ igoti-inĩ rĩa Milimani. Aikari a itũra rĩa Njũkĩ mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga kũnyamario nĩ therũ iria cianangĩte irio mĩgũnda-inĩ yao, na ataaramu a ũhonokania gũthingata thirikari ĩgacĩrithie mĩhang'o ya kũrũa na mogwati macio na mangĩ maingĩ. Nĩwona ciahanda wega thaa 3 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ twacokereria twĩna mũthuri ti Gacerũ nĩ CC kũrĩa Trans Nzoia, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Bwana Kuria kuma kũrĩa Busia County, na tũraria cia andũ me kũrĩa gũgwĩtwo diaspora, na nĩ twakĩrwo harĩa diaspora ĩkinyĩte, na ndĩrona mũrutani nĩ acoka rĩu. Hĩndĩ ĩrĩa mũikaranĩtie nao twaigua, na nĩ tũraragia haha na Wangari mũthenya ũngĩ tũkorania andũ aitũ nĩ marutaga biacara na andũ acio a kũu, andũ aitũ nĩ maheagwo mawĩra ona kanitha-inĩ ona mathukuru na kũrĩa kũngĩ, na tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, ĩ hihi nĩ ithuĩ tũkoragwo na thĩna ĩ, kana nĩ ithuĩ tuonaga ta tũrĩ a bata mũno ĩ, kana nĩ ithuĩ tũteciragia ũhoro wa andũ arĩa mena kũu, na nĩ atĩa hihi tũngĩka nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenyerera ithuĩ na tũkĩmũmenyerera inyuĩ ona inyuĩ mwĩ kũrĩa Bwana Gacerũ? Tugire nĩ tunaga we are bit insensitive kwa kumenya, tondũ ũgĩthiĩ ta kanyira Trans Nzoia, ũgĩthiĩ mahoteli marĩa me bata rĩ, nĩ ma andũ aitũ. Biacara iria ci igũrũ mũno rĩ, cia andũ aitũ. Na andũ aya maragũra rĩ, nĩ andũ kuma mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ andũ a na nja. No inyuĩ rĩ, tugire nĩ mũraikia tũmĩario tũgũtũma ithuĩ mwĩrekane mũrĩ oru kana mũtaratĩa andũ arĩa hĩndĩ ĩyo nĩngurie hĩndĩ mũracemania mũkĩrĩa andũ acio nĩ marĩaga andũ. Nĩ kuonania mentality ya andũ arĩa mũramona atĩa, kana mwathiĩ kũu gwĩka atĩa, mũtiratũbario. Njĩra njega nĩ gũtigana na ithuĩ to build relationship njega na arĩa tũraikara nao, nĩ tondũ mũndũ tũraikara nake rĩ, we nĩwe ũyũ nĩwe jirani yakwa, ũyũ nĩwe mũrata wakwa, ngwĩre nginya marriages na kĩndũ twĩkĩte atĩa. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ twĩke atĩa, nginya tũgĩcagũrana. Hĩndĩ ĩrĩa tũracagũrana ũguo, ũkuona mũndũ aimĩte Central, mũteti aimĩte Central gũka Trans Nzoia kana gũka Uasin Gishu gũtwĩra ũrĩa akwenda twĩke atĩa, mũthurane, tũthurane. Mũtutane na comedians nginya musicians nĩ mũratũmĩra nĩ mũratũmĩra matwarĩrie, tũramenya tũtareka kana mũtangĩtũrekereria ithuĩ to build relationship na andũ aya mekuo tũikaranie nao ũguo, atongoria nginya atongoria tũrutĩire nao ũguo. Ona hangorwo nĩ gũcagũra kuo ũguo rĩ, reke tũcagũre kũrĩa mareka atĩa, o maracagũra kũrĩa mũrurumo ũrĩ rĩ, ũngĩkorwo mũndũ ũyũ nĩwe marera ithuĩ tũtirenda kũmenya ũhoro wa ciama icio ciao. Acha. Reke tũnyitane na andũ acio, tondũ ũcio nĩwe jirani yakwa, ũcio nĩ andũ acio nĩ andũ anyu. Ndĩrekire ũguo rĩ, about a week ago ndĩrathire mathiko ma jirani, my immediate neighbor, and one of the things ndĩramwĩra nĩ kũmaririkania atĩ rĩrĩa kwarĩ kaharo karĩ kuo rĩ, ndatwarire family yakwa ĩkome kuo, na ciana cia mũciĩ ũcio nĩ ciekire atĩ nĩ cianangĩrire ĩgĩthiũrũka ndikae gwĩka atĩa, ndikae gũcinwo, ndikae gwĩka atĩa. Tondũ nĩ ti Agĩkũyũ. Rĩu kwĩna nĩ twa build kĩ relationship. Andũ aitũ nongo marĩ kuo, wangorwo ndĩ mayangu na nongo mamenya ũrĩa twĩkĩte. Acha. And by the way, Jeff, ona andũ arĩa hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na haro ya 2007 na 2008, andũ arĩa mokire na gũkũ ũguo, mokire na gũkũ magĩcoka makĩaga gũikara na gũkũ ũguo, magĩcoka kwa tondũ kũu nĩkuo kwao. Moragio twoka na gũkũ matwĩraga experience atĩrĩ, oka gũkũ ũguo rĩ, andũ maciaga gũka gũkora andũ a mũgũnda, manjia kũrorwo manyira na manjia kwaria ũru, magĩcoka na angĩ nĩ gũkũ nginya makuire. Koguo andũ nĩ mekunyire gũtu makĩmenya atĩrĩ, na gũkũ ũguo rĩ, mũtirĩ na ũguo we would rather kaba ũkorwo wĩna kũu handũ hokorwo wĩna gũkũ. Kaba ngorwo na kũrĩa ũguo, kaba ona ningĩ Uganda. Oh, haya. Kaba thiĩ Uganda na kwendwo kana na kĩ na gũkũ. So it's important to establish good relationship na majirani makwa. Na reke njurie, nĩ tũrarĩ na athuri kuma Bungoma na Kĩtũ, na tũraiga atĩrĩrĩ, tũrenda kũruta wĩra na andũ a gũkũ, tũnyitane nao. Ona maũndũ maitũ ona maũndũ maitũ tũkĩbagini maũndũ maitũ ũguo rĩ, Yes. reke tũbagini Tũbagĩra nao. tũbagini na andũ arĩa kũrĩa tũkamera atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũkũheo inyuĩ mũkĩbagini rĩ, Yes. nĩkĩo mũgwĩka atĩa, mũtũgere kanini ũguo. Mũtũgaĩre kĩndũ kidogo. Ĩĩ, ta mũndũ arugaga kima ngima ĩ, Ĩĩ. no nĩatigĩte kamũtu kanini ĩ, Yes. gakũmithia ndĩmuongerere kamũtu gakwa ĩ, ngima yake yomagĩrĩria rĩmwe atĩ we nengera ithuĩ kwaina mũtu wakwa. Ĩĩ. Rĩu ndikũmba kamũtu kanini ndĩmũheire. Kwĩna ndĩmũhe kĩ Mũtu. Kĩrĩa ũkũheo rĩ, ũngaĩre kĩnini ũguo ĩ, Ĩĩ. tũhote gũtungatĩra kĩ Yes. andũ aitũ. Ngendaga mũno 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 obici yakwa ũguo rĩ, mũndũ okĩte tũkarĩa Gĩkũyũ. Ona ngoni kĩ ndamũhe ũguo rĩ, Yes. mũndũ ũcio aimaga akenete mũno, akona nĩ atungatwo nĩ nĩkĩ Nĩ mũndũ wao. Nĩ mũndũ wao. Tondũ gũkũ ndangĩenda gũkinyĩra ũguo Nairobi ũguo. Yes. No kũrĩa nĩ atagũthiĩ ĩkĩ ũrĩkũ harĩ ũndũ ingĩhũra thimũ ũguo nĩ wĩka atĩa, nĩ ngũhũra thimũ. That's the kind of relationship twĩka atĩa? Mũngĩenda. Tũngĩenda. Yes. No hĩndĩ o muokere inyuĩ mwaragia maũndũ manyu, o muokere maũndũ manyu na mũtiramenya andũ aingĩ. Inyuĩ kwe mugaga nyamũ icio cia rũgũrũ. Ona mwathire na kũu rũgũrũ mwĩkĩte nyamũ cia rũgũrũ. Nĩ tuo mũtwĩraga. Kuria. Yes. Nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũhote gũkorwo inyuĩ mũtikaigue ta mwahutio kana Yes. ta ta twamũguraria kana Yes. twamũhat na ithuĩ mũtige, tondũ ngwĩciria o mũndũ tarĩu na ithuĩ tũngiuga atĩrĩrĩ, tarĩu mũndũ wa Central korwo haha angiuga atĩrĩrĩ, na ithuĩ rĩ, ithuĩ tũrĩaga gũkũ, tũrutaga biacara gũkũ, maũndũ maitũ mothe me gũkũ, ũguo tũtirabatara gũthiĩ na kũu, ona kũngiuma mũno gũkũ rĩ, tũgũthiĩ o gũkũ. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Jeff, nĩ ngwenda twambe twĩguithanie nawe, twĩtĩkanie nawe atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ thakame ya mũnjaruo tũngĩtinia ũguo thakame rĩ ya mũnjaruo ĩkuma red, ya mũgĩkũyũ kuma red, ya mũmbarĩ kuma red. Koguo rĩ, we are human beings, let's be human, let's be human. Yes. Na tũtige gwĩciria atĩrĩ, reke tũndibe na rĩrĩ na ideology cia maendeleo. Yes. Tũranie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩteithia mũingĩ? Tondũ ũmũthĩ ũyũ rĩ, he maũndũ marakaragia mũndũ mũno. Ta rĩu ũngĩrora ateti arĩa twĩ nao rĩ, matiroraga atĩ tũkaga tũkahĩngĩcwo atĩ wonagia atĩ mũteti ena bata na rũrĩrĩ rwake. Yes. Gũtirĩ ũhoro wa rũrĩrĩ rwake, tondũ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũrakora atĩrĩ, mũteti hĩndĩ ĩrĩa ararĩa rĩ ndaragia, no hĩndĩ ĩrĩa ahinyĩrĩrio ũguo hanini, atunywo kahinya ararĩ nako, hĩndĩ ĩyo nĩguo aririkanaga atĩrĩrĩ, ndĩ mũnjaruo, nĩ ndĩrabatara gwĩta njaruo ciakwa ndĩmere ndahinyĩrĩ. Ndahinyĩrĩrio. No mũthenya ũrĩa ararĩaga eika rĩ, ndarekaga atĩa? Ndararagia. Yes. No understand Yes. atĩ wakinya handũ, Jeff, ũmũthĩ ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Inoro nĩguo ciana ciaku na bamĩrĩ yaku ĩrĩ ya kĩ? Ĩrĩ ya gũkũ. Inoro. No tondũ he mũteti ũtaraiguana na Inoro rĩ, arauga we Jeff wĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Na ti atĩ arakwĩra ũguo akũhe wĩra, arakwĩra ũguo tondũ we nĩ tondũ wa interest yake, tondũ we nĩ arahinyĩrĩirio, nĩkĩo arauga atĩrĩ Jeff rĩ nĩ mũkunyanĩri wa kĩ? Wa rũrĩrĩ. Wa rũrĩ. Wa rũrĩrĩ. Na hau Inoro rĩ, niho ũthomithagia ciana ciaku, ũgateithia ciana ciaku. Ta rĩu we nĩ ũramenya wega mũno, Jeff, tũtirĩ America, twĩ Kenya. Juzi nonire ateti, ti ateti, aini magĩthiĩ kuona mũthamaki, no kuona marahũrwo na mathiĩ gwethera ciana ciao gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no tũkanjia kwĩrwo atĩ nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ. Surely, na nĩ wĩra wao mara mateithie ciana ciao na njiarwo ciao, no tondũ he mũndũ ũrakinyire handũ arahinyĩrĩrio nĩ tondũ wa maũndũ make, nĩ kũremwo gũikarania na rĩu kwĩragwo mũtumia aremwo gũikarania na mũthuri wake rĩ, anjagia kuga ndiĩ mũthuri kũhana gũtariĩ. No ũgakora mũndũ ũcio rĩ araremirwo gũikarania na mũthuri we, na rĩu tondũ nĩ aremwo gũikarania na mũthuri we rĩ, ciana nĩcio ciũmagĩra, tondũ ciana itihotaga gũthiĩ thukuru, itihotaga gũikara wega, tondũ nĩ araremirwo gwĩka atĩa? Gũikarania na mũthuri we. Koguo ngwenda kuga atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jeff, going forward, o mũndũ nĩ etĩkĩrio arute wĩra ũrĩa wĩ wake. We wathi waremwo gũikara na mũthuri guo rĩ, tiga gũka gũtwĩta kĩama wanjie gũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩwamenya mũthuri ũyũ nĩ athugumaga kĩrĩa gĩtanda nĩeka. No o mũndũ Kenya ĩno rĩ, we are democratic, nĩ twĩtĩkĩrie atĩrĩrĩ, ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, njagũrĩtwo nĩ mũnjaruo, ngacagũrwo nĩ mũmbaruya. Korwo mwanjire kuga atĩ rũrĩrĩ rwitũ kĩkĩ, nĩ ngire MCA, ndingĩrĩ MCA. No nĩ tũraiguithania ũmũthĩ ũyũ wahota kũigua andũ acio manyenda mauge mwanake tũrenda mwenda eki he mũmbu he mũmbunge, na nĩo mekwĩka atĩa? Nĩo Koguo megũgũthura. niĩ ngwenda kuga atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jeff, going forward, andũ arĩa me Central. Tũheane itĩo, tigai gũtuonaga ta atĩ ithuĩ tũtarĩ Agĩkũyũ, tondũ gwakinya hĩndĩ ya kura nĩguo mũratũbatara. No hĩndĩ ĩno mwanengerwo gĩa kũrĩa, ta rĩu rĩ, barabara icio mũretia rĩ na maũndũ macio mũretia nĩ manyu, tũtirĩ na thĩna naguo. No mũririkane atĩrĩrĩ, ta rĩu mũthuri ũyũ rĩ, aciarĩirwo akarerwo Trans Nzoia. Trans Nzoia, arĩaga Trans Nzoia, aikaraga Trans Nzoia, Trans Nzoia. Koguo mũndũ ũyũ rĩ, maũndũ ma Central rĩ ndamo. Ndamoĩ. No gwakinya hĩndĩ ya mĩario ya Central nĩwe ũromĩra, tondũ nĩwe ũkũhũrwo e kũndũ kũrĩkũ. Era kũu. Koguo reke tũiguithanie Yes. na mũndũ arekererio arute wĩra ũrĩa wĩ wa Wĩ wake. Wĩ wake. Na niĩ nĩ ngwenda kuga ũũ, mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ mũndũ ũrĩa wahotire gũcokanĩrĩria andũ othe kũingĩra kĩama gĩkĩ. Kĩmwe. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũtuĩte DCP nĩ ya Central, of which I believe yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ a DCP. national party. DCP ndirakĩmonire mathiĩte Mombatha. Marathiĩ kũ Mombatha? Mararĩ Mombatha. Mara agĩthiĩ Mombatha rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ. Ngoja kidogo. Ĩ. Mararĩ Kajiado. Ĩ. Nĩguo. Yes. Merĩgĩte gũthiĩ Gĩthii. Ĩ. Ũngĩkiuga nĩ atĩa nĩ Reke ngwĩre, mũndũ ũgwĩtwo Jeff, tia gwĩtua atĩ ndũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkenya ĩno. Wathikĩrĩria, ndikwenda gweta mũndũ ũcio rĩ, ũraigua wega akiuga atĩrĩrĩ, we Matiang'i rĩ, nyita gwaku, we ng'ania rĩ, nyita gwaku, we Garonzo rĩ, nyitaga na gũkũ, niĩ nani nyita na gũkũ. Korahũra Rigathi. No niĩ ndirahũra, but I'm speaking the truth. Nĩ maũndũ mena ruo mũno. Reke ngwĩre, tondũ wa rĩrĩ, 2007 mũndũ wothe warĩ nja ya Central rĩ, we know what we went through and it is so painful, na tũtingĩenda gũcoka harĩa twarĩ. Na tũtirauga twĩna mbara na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, tũtirĩ na mbara mũthuri ũgwĩtwo Jeff, no tũtingĩenda gũcoka harĩa twarĩ rĩngĩ, tondũ ũmũthĩ ũyũ Rigathĩ wa Gachagua ndikwenda kũmũgweta, akorwo e thĩinĩ wa thirikari mĩaka igana Ĩrĩ. no igirwo akĩaria ndaragia, no hĩndĩ ahinyĩrĩrio rĩ, nĩguo ahingũra kanua gwĩka atĩa. Nĩaragia ũhoro wa GMR, guaranteed minimum returns, nĩaragia ũhoro wa njohi. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, gwa kahinda karĩa arĩ wĩra-inĩ rĩ, nĩwanena sana matahĩtanĩtie na mũndũ ũgwĩtwo president witũ Ruto rĩ, mũthuri ũcio ndaragia. That is the plain truth, na ithuĩ nĩ tuoĩ. No hĩndĩ makinya andũ mahĩtania rĩ, tũtiũĩ nĩkĩ mahĩtania, na nĩkĩo igua mũthuri ũgwĩtwo President Ruto akiuga wega atĩrĩrĩ, niĩ ndiahĩtanie na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, I only differed with one individual and that is Rigathi Gachagua. Ũcio nĩguo ũhoro wĩho wa ma. Okay, ũguo ithuĩ ũrauga ũguo we ona ndũrĩ na thĩna na ithuĩ, wĩ na thĩna na Rigathi. No niĩ ona kĩndũ kĩmwe ndauga nĩ atĩrĩrĩ, gũtingĩtuĩka atĩ we mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria, nĩ tondũ wa self interest yaku ũthũkĩrie rũrĩrĩ rũgima. No nĩ no akĩhũthĩrirwo gũthiĩ kũrĩ rũrĩrĩ rũu kũmarĩria. Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, no was used. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno mũndũ ũgwĩtwo Agĩkũyũ kuga atĩrĩrĩ, they hate betrayal and that's the fact. Agĩkũyũ matiabuatire mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Mabuatire mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ tondũ Mũhuru wa Mũigai wa Kenyatta nĩ augĩte wega atĩrĩrĩ, yakwa nĩ 10, ya Ruto nĩ kĩ? Nĩ 10. Koguo nĩkĩ gĩacenjia? Ũguo mathire nĩ tondũ nĩ kwarĩ na kĩĩranĩro. Good, and they hate betrayal. We nĩ tũgũka kwaria ũhoro ũcio wa mũthĩ gũgwĩta kĩrĩrĩmbĩ mũthenya ũmwe. Reke tũrĩkie ũhoro ũyũ wa diaspora. Mũthuri ũyũ harĩ kĩndũ arenda kuongerera, aroiguĩka kwĩna mbara cia Niĩ nĩho ndĩrakinya ndariga atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ a diaspora tũrekwo tũrute wĩra na andũ akĩ Ahana kũu mũkoragwo. Tũtirĩa mũtũingĩrie atĩ tũrĩ kĩndũ kĩmwe na andũ a Central. Tũtirĩ. Okay, tũrĩ Agĩkũyũ, no rĩu rĩ, tũtirĩ a Mount Kenya. Tũrĩ tondũ rĩu niĩ ngĩciarwo rĩ, ndonire Mount Elgon. Na ona kũrĩa ndĩ nĩkuo slopes ya Mount Elgon, njũĩ Cherangany Hills, njũĩ Ũkĩhoya wambaga kũrora Mount Elgon. Na ndiĩ ya Aberdares niĩ. Aca. Njũĩ Cherangany Hills. Reke tũbange maũndũ maitũ ta rũrĩrĩ na andũ a nakũrĩa ũguo. Nĩwona? Minister wa Central gũkũ ũguo rĩ, ndoĩ mathĩna ma kĩ Ma kũrĩa kwanyu. Ma nakũrĩa gwitũ ũguo. Ona angorwo nĩ kũbagaini rĩ, reke ithuĩ tũbagaine na kĩ maũndũ ma nakũrĩa ũguo. Nĩguo ithuĩ twenda gũ create bridge between us na kĩ na nakũrĩa ũguo. Tũtirenda tũtuĩke lamda atĩrĩrĩ, atĩ tũrĩ andũ kĩ kĩ atĩ inyuĩ mũkĩbanga maũndũ manyu ũguo rĩ, mũrenda mũtũbangĩre. Ũguo nĩguo tũrarega. Tũrarega ithuĩ twĩ nakũrĩa ũguo rĩ, tũkorwo tũkĩ tũrabanga maũndũ maitũ. Ĩ ta andũ a diaspora, na tũikare hamwe ta andũ a diaspora na mĩtabarĩre ya maũndũ maitũ na tũkĩra ũrĩa tũreka maũndũ maitũ ta andũ a diaspora. Tũtiga gũtuĩka lumped na andũ akĩ a Central, tondũ ta reke nguhe kesi ĩmwe, Jeff, na 2017 nĩ twahũrire Uhuru kura na twekire ũguo Trans Nzoia ũguo rĩ, twahũraga thuti no andũ aku ũguo rĩ, atĩ na nĩguo tũrĩ andũ aitũ tũganie ũteti wa county na ũteti wa national. Ndũrĩrĩ ici ingĩ ũguo rĩ, Makinya gũcagũrĩra gavana rĩ, gavana arũgamĩte na kĩama kĩa Ford Kenya na ũngĩ arũgamĩte na andũ na kĩama kĩa Jubilee. Makabira mothe mahũragĩra gavana ũrĩa warĩ wa Ford Kenya. Ithuĩ na ũrimũ witũ rĩ, twaũraga thuti. Mũndũ witũ wa thuti na nĩ gavana rĩ akĩgwa. Ũyũ wahĩtũkire wa Ford Kenya rĩ, ndendaga gũtuona ta rũrĩrĩ. Ona thirikari yake ĩgĩcagũra arĩa atũcagũrire. Nĩ ũndũ wa ũrimũ wa kĩ wa thuti icio. Na tũgĩkunya gũtũ. Tũtigacoka thuti icio cianyu. Tũrĩcagũraga atongoria tũkaitana na andũ akũrũ ũguo. Nĩguo twekire irio gavana na Natembeya okire ũguo rĩ. Tũikarire nake akĩtwĩra atĩ tũsupport. Mwahũrĩra kura nĩngũmwĩkĩra no no no. Nĩngũmũcagũrĩra, nĩngũmũhe waziri, nĩngũmũhe chief officer, nĩngũmũhe ta rĩu tũraria nayo ũguo rĩ. CEO wa maĩ Trans Nzoia Square maĩ ma Trans Nzoia ũguo rĩ nĩ mũndũ witũ. Twĩna chief officer, twĩna waziri, twĩna Rĩu ũrĩa mũrahũthĩra nĩ mũndũ witũ. Ũguo mũndũ witũ nĩ very important. Ehe, thiĩ na mbere. Nĩ mũndũ wa nĩ mũndũ wa rũrĩrĩ rwitũ. Mũndũ wa rũrĩrĩ rwitũ Gĩkũyũ. Ĩĩ tũkwaria ake ũguo. Ithuĩ andũ a Trans Nzoia atĩ nĩngũroka obici na ngwĩre atĩrĩ wĩ mwega ng'ania twarie rũthiomi rwitũ ti na gũkũ Central. Aca. Ithuĩ twĩ andũ a kĩ? Andũ a kũu. Andũ a kũu ũguo. Very good. Rĩu rĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ, ndereti ĩyo nĩ ndereti njega mũno. Ndona andũ a kũrĩa kũndũ kwa Nyonge nĩ maranyandĩkĩra makauga atĩ ti itherũ we are very insensitive. Ĩĩ mwĩtwĩciragie, ĩĩ tigai gũikaraga mũgĩciragia ũhoro wanyu. Ngwĩciria nĩ ndereti very broad. Nĩ tũgũka na tũgũkorwo na session ĩngĩ mũthenya ũngĩ nĩgetha tũke tũrore ti itherũ maũndũ marĩa mũreka na kũu tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Mwagĩcoka Trans Nzoia ũgeithie gavana Natembeya nĩ okĩte na agaikara o hau ũrĩ. Ũguo ithuĩ tũtithũtukanagia ithuĩ twĩtaga andũ othe. Mũndũ wa two term nĩ okaga aikara hau, mũndũ wa one term nĩ okaga aikara hau, andũ a Rigathi mokaga magaikara haha. Na nĩ ngũkũrehera andũ a Rigathi tondũ ndikwenda kũmwarĩria nĩgetha ũtwĩre nĩkĩ ũramũria na we ũkĩrĩ wa mũndũ. Njaragia ma ona andũ a Busia nĩ manjũĩ, njaragia ũrĩa kũhana niĩ. Ĩndĩ ĩngĩ tũgoka ũguo nĩ ngũgwĩta kĩrĩmĩ mũthenya ũmwe mwagĩcoka we wacoka Busia ũgeithanie mũno na nĩ twakena nĩ gũkuona. Asante. Asante sana. Thank you very much. Tuma na mũthuri ũgwĩtwo MCA Mankush kana Kuria na tuma na CC wa kũrĩa Trans Nzoia na Keme gũkĩte twarie ciĩgiĩ kũrĩa diaspora na nĩ twakĩrwo ithuĩ andũ a gũkũ Mount Kenya tũikaraga tũgĩciragia o haha tũrĩ no andũ arĩa mena nyũmba ya ngirathi kana mena nyũmba ya ngirathi maikaraga makĩmenyagĩra matingĩikia mahiga tondũ nĩ moĩ maũndũ marĩa mwacemanirie namo. Thaa 3 cia rũcinĩ Jeff kana mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina arĩ haha na mohoro na njĩra ndaya. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Cira wa kũhagũrwo kwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ũratirihwo ũmũthĩ igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Aikari itũra rĩa rĩa Njũkĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ manyamarĩtio mũno nĩ therũ iria irananga irio mĩgũnda-inĩ yao na no aikia kura nini mũno marĩkĩtie kwĩyumĩria mĩhang'o-inĩ ya gĩthurano kĩa wamũrani kĩama-inĩ kĩa UDA kũrĩa Karaũ Nyandarua. No njũrie aikari a Mathioya ũngĩkorwo nĩ mwarĩrio nĩ chief na assistant chief na administration mamwĩra you move to higher grounds mwĩtĩkĩre nĩ tũrenda kũ protect lives nĩ tũrenda kũhakikisha gũtirĩ na maaba nĩ tũrathumbũrwa nĩ therũ nĩ itũthĩnĩtie mũno tani ndĩ wa mbere o ndabanda igoka ikaruta wacimbũra itingĩũra no wĩkĩrie mũbuto wa banda ciumaga mũndũ na thutha ningĩ mbembe yakũra no nginya ũke wĩkarie yani twatwikira wocimani mĩgũnda-inĩ nderũ itũthũkĩrie tondũ tũravanda mĩciri ikathiĩ gĩkũraga karaini karaini karĩkia twagerie gwetha mũtongoria ũrĩa ũngĩnyitĩrĩra itũra na rĩtware na mbere mũtikarũe tondũ mwĩ brothers and sisters moke matũtuithanie tondũ o nĩo magĩrĩire gũtũtuithania nĩguo tũkĩone mũtongoria ũrĩa ũgagĩkorwo irebe-inĩ mweri 16. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Karau Nyandarua na mĩhang'o ya gũikia kura cia wamũrani harĩ kĩama kĩa UDA nĩ yaroka kwambĩrĩria ona ĩcereirwo na hakuhĩ ihinda rĩa mathaa 2. Na kwa ihinda rĩrĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene thĩinĩ wa ceceni ciothe iria irahũthĩka gũtabanĩria gĩthurano kĩu, na kũrĩa kũrĩ na ahũranĩri 10 arĩa megũkorwo magĩtuithanio nĩguo kuonekana ũrĩa ũkarirũkia bendera ya kĩama harĩ gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩirio tarĩki 16 mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ. Ĩndĩ gũkinyagia mahinda-inĩ maya no namba nini mũno ya aikia kura marĩkĩtie kwĩyumĩria gũkinyagia rĩu. Tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa thukuru-inĩ wa Karau tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Simon Ngure tũmenye ĩ hihi nĩ njĩra irĩkũ irahũthĩka gũkũrana aikia kura na nĩ marĩkũ marahanĩka gũkinyagia mahinda-inĩ maya. Geithĩka Ngure, mwaro wĩ mwena waku. Ngatho cia mwanya Mũhĩa wa Maina nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na kahinda-inĩ gaka ndĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa AC kana Ol Kalou Primary ũrĩa ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Ol Kalou. Ĩno nĩyo ceceni ĩrĩa nene biũ ya ũikĩria wa kura thĩinĩ wa Ol Kalou na ĩkoragwo na aikia a kura 4,700 na streams kana tũceceni tũkoragwo tũrĩ 7. No kahinda-inĩ gaka kũringana na abithaa ũrĩa ũrarũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno gũkũ amenyithĩtie atĩ aikia kura arĩa makinyĩte kahinda-inĩ gaka arĩa marĩkĩtie gũikia kura ona matirĩ marakinya 50. Ũguo rĩu ndamũria nĩkĩ arauga gĩtũmi kĩnene mũno thima ndarakĩenda gũkĩaria mĩtambo-inĩ, arandarĩria atĩ gĩtũmi kĩnene kũrĩ na mũhuhu ũrakorwo ũgĩtambio atĩ waikia kura mũthenya wa ũmũthĩ ndũkahota gũikia kura mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa DCP. Rĩu gũgakĩoneka kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa mũingĩ gũkorwo ũtakwĩyumĩria. Ũndũ ũngĩ ndakorwo ngĩona ũkĩyumĩria mwena ũyũ nĩ gũkorwo atĩ wakorwo nĩ ũcenjetie kũrĩa waikĩirie kura mwaka wa 2022, ceceni ĩrĩa waikĩirie ongorwo nĩ ũcenjetie, ndũngĩhota gũikĩria kura ongorwo nĩ ta haha thukuru-inĩ ũyũ wa AC. Ta rĩu ndona he mũndũ waikĩirie kura kũrĩa mwena wa Girigiri no nĩ arĩkĩtie gũthamia kura yake akamĩrehe Ol Kalou. Mũndũ ũcio nĩ acokithio kuona details ciake kana marĩtwa make matirĩ register-inĩ ya gũkũ thĩinĩ wa ceceni ĩno ya ũikĩria wa kura, kuona marahũthĩra register ya IEBC ĩrĩa yahũthĩkire mwaka wa 2022. Ũguo mũndũ ũcio kahinda-inĩ gaka kũringana na register ĩyo arĩo mwena wa Girigiri. Na nĩ tũmaũndũ hihi andũ mataragĩtarĩirio na twahota gũgĩtũma andũ aingĩ hihi mekore mainamĩte ngoro kuona rĩngĩ kũrĩ o mũndũ wathamĩire Karau na areciragia nginagia hĩndĩ ĩno rĩngĩ nĩ agũka anyite itemi rĩa gũkorwo agĩthura mũndũ ũrĩa akwenda, no aingĩ ao nĩ marakĩinũka mainamĩtie ngoro. Tũhũrĩte kambĩ haha na tũngĩkona mũndũ wa gũkĩaria nake nĩ kũragĩkorwo gũikarangĩte, no nĩ ngũkorwo ndegeire o haha ngorwo ngĩona mũndũ ũgwĩtĩkĩra gũkorwo akĩaranĩria na ithuĩ, tũkorwo tũkĩigua mawoni make hihi aikia kura na njĩra ĩrĩkũ. No mũtaratara wa ũikia wa kura ũhana ta ũũ: ũroka ũkaneana gĩbandĩ gĩaku, namba ciaku ikahihinywo macini-inĩ, marĩtwa maku meyumĩrie gĩbandĩ kĩu gĩgacoka gĩgekwo scanning, ũgacoka marĩtwa ma andũ arĩa mararũĩra gĩtĩ tigiti wa UDA makeyumĩria, ũkahihinya mũndũ ũrĩa ũrenda, ũgathiĩ ũkahakwo rangi kĩara, ũgacoka ũkaumagara. Ũguo nĩ kaũndũ gataroya karoya thĩ wa ndagĩka 5, macini ĩtagĩkorwo ĩna thĩna. Gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa AC Ol Kalou. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Gũtarĩ nganja no tũgũthiĩ tũkĩnyitanagĩra nawe mohoro-inĩ ma thutha-inĩ tũmenye ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere makĩyumĩragia thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩa wamũrani kĩama-inĩ kĩa UDA. Na tũthiĩ igoti-inĩ rĩu na cira wa kũhagũrwo kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua ũraroka kũingĩra ndukũ ya gatatũ na ya mũthia ũmũthĩ igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rigathĩ aratetia mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo nĩ mbunge ya bũrũri hamwe na Senate kũmũhagũra kũrĩ mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2024, akiuga kĩhoto na watho itiathingatirwo. Na mũthenya wa ira nĩ aragĩire na ũhotani mũnene thutha wa acirithania gwĩtĩkĩria mĩhĩtwa ĩgiĩ ũgima wake wa mwĩrĩ ĩkuruhanio cira-inĩ ũcio, kuona nĩ akomire thibitarĩ-inĩ wa Karen na akĩaga mweke wa gũthiĩ gwĩtetera mbunge-inĩ ya Senate hwaĩ-inĩ ũrĩa aikirio nja. Sam Njuguna nĩ ararũmanĩrĩra na cira ũcio. Igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩkuo cikaro cia gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua ũraingĩra ndukũ ya gatatũ ũmũthĩ, mwena wa thitango hamwe na mwena wa Gachagua magĩthiĩ na mbere na gũtemania ũira wao o mwena ũrĩ na itanya rĩa kũhotana cira-inĩ ũyũ. There was no material evidence accompanying the allegations. There was no opportunity provided for the Kenyan people to seek clarification on the issues raised on the form provided by the National Assembly as a template for public participation. My lords, in regard to public participation, the intentment of the Constitution and of the citizens of Kenya when we promulgated the Constitution was that public participation must follow a process that produces nothing but the best. Gachagua agĩkinyĩrĩria bata wa igoti gũteanĩria mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire kũmũhagũra, akiuga gũtirĩ kĩhoto kĩa ngũrani ciake kĩũmbe na William Ruto kũrũgamio ta mĩthingi ya kũhagũrwo gwake. That motion did not meet the initial threshold that impeachment was supposed to serve in a constitutional democracy. And we shall be a mockery of a country if we were to say that every other little violations of the criminal law or the laws of ethics or the law of any misconduct is a matter for impeachment. It was not in pursuit of accountability. It was not in pursuit of the rule of law. It was in pursuit of political elimination. Na mũthĩ wa ira Gachagua nĩ aragĩire na ũhotani na nĩ thutha wa ndundu ya acirithania acio atatũ na arĩa marathikĩrĩria cira wa kũhagũrwo gwake gũkorwo maretĩkĩririe mũhĩtwa ũrĩa wĩrĩga gũtemanio wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Gachagua mũthĩ wa kũhagũrwo gwake gũkorwo ũkĩhũthĩka ta wĩira, ũndũ ũrĩa mwena wa thitango ũrareganaga naguo. We nevertheless deem the said affidavit duly filed and properly on record in the wider interest of justice. Your petitioners are asking you to do is to recognize a judicial veto to impeachment. I think that that would be a massive judicial overreach that would destabilize the separation of powers in our own republic. Na thutha wa gĩikaro kĩa ũmũthĩ, ndundu ya acirithania acio atatũ magĩtongorio nĩ mũcirithania Eric Ogola ĩrĩgĩrĩirwo kũheana mwerekera wa rĩrĩa makaheana itua orona kana mwerekera wa cira ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Tũthiĩ Murang'a kũrĩa bamĩrĩ itanyihĩire 40 nĩ ithamĩtio kwao kumana na ũgwati wa mĩtino ya ituĩka itũũra-inĩ rĩa Gathugu kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathioya Murang'a. Gũkinyagia rĩu mogwati macio nĩ macũngĩrĩire gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 45 na ũrĩa ũrathikirwo nĩ tĩri arĩ muoyo thutha wa nyũmba yake kũhobanĩrio nĩ ituĩka. Atongoria kĩũteti na arĩa wathani wa matũũra maroria aikari arĩa marĩ matũũra-inĩ marĩa mangĩgũmĩrwo nĩ ituĩka metĩkĩre gũthama. Victor Kinuthia arĩ na ũhoro makĩria. Ningependa kuhamasisha wananchi wote, vile mvua inaendelea kunyesha, ikiwa sasa labda kuna threat ama risk ama hatari ya maporomoko ya ardhi, at least tuhamie mahali ambapo ni safe, hata kama ni kwenda kukaa na majirani ama ni wapi. Nĩ County Commissioner wa Murang'a Hassan Bure agĩikia rĩtana kũrĩ arĩa othe maraikara kũndũ kwĩna ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ matuĩka, mĩaraho ya maĩ na njũĩ kuna rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere kura kũndũ gũtiganĩte. Tunahamasisha wananchi kwa jumla wawe chonjo na wajihadhari, na wakiona ya kwamba mvua unazidi na kuna cracks labda zimeonekana katika ardhi na mashamba, waweze kuhakikisha kwamba wamehama. Tujaribu kuhakikisha kwamba tumeokoa maisha na mali ya wananchi kiasi tunaweza. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kũmwe matuĩka maya marathiĩ na mbere kuoneka, aikari magĩtũngio hathara hamwe na nginya ikuũ. Mũthenya wa ira mũndũrũme wa mĩaka 45 ũĩkaine ta Godfrey Gĩcũkĩ kuma itũũra rĩa Gathugu wadi-inĩ ya Gĩtugĩ agĩkua thutha wa nyũmba yao gũthikwo nĩ ituĩka. Nyũmba ĩmwe ya ithe wa mwanake ũcio nĩ ĩhũrĩtwo rumu igĩrĩ, na yahũrwo rumu igĩrĩ rĩu we ndanagĩkorwo akomete, no mwanake nĩakorirwo arĩ toro, ũguo nyũmba yake ĩgũthikĩtwo biũ. Na kuona rĩrĩ ti ituĩka rĩa mbere, mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo nĩorĩtie arĩa othe mathĩtwo gũthama mĩciĩ-inĩ yao metĩkĩre gwĩka guo nĩguo kũgirĩrĩria ũgwati ũngĩ o wothe ũngĩoneka. No njũrie aikari a Mathioya, ũngĩkorwo nĩ mwarĩrio nĩ chief na assistant chief na administration mamwĩra you move to higher grounds, mwĩtĩkĩre nĩ tũrenda ku protect lives, nĩ tũrenda kuhakikisha gũtirĩ na maafa. Mũmbunge ti Mugo augĩte ta atongoria na thirikari nĩ meharĩirie kũnyitĩrĩra arĩa megũtĩa watho wa gũthama, amu kũrigĩrĩria nĩ kwega gwĩ kũhonia. Nĩ tũra coordinate na DCC na national government na Red Cross kuhakikisha andũ acio othe affected nĩ masupportwo either by rebuilding their houses. Thaa ici the primary thing so far now nĩ kwamba kũ protect mĩoyo ya aikari a Mathioya. Nĩ twene kahinda gaka nĩ kaũndũ ga kahinda kanini na matuĩka maya maratuĩka hakuhĩ na rũĩ, na of course we are going to lose lives. Na niĩ ta mũmbunge na andũ arĩa angĩ othe tũthurĩtwo tũgahakikisha nĩ twama support. We are going to give them full support in terms of rebuilding their homes. Kĩndũ gĩothe gĩkue nĩ tũkũgeria kuona ũrĩa mangĩteithĩka. Nginyagia rĩu andũ 40 kuma itũra-inĩ rĩa Gathũgũ nĩo mathamĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngũtũ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ ngatho Kinuthia. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa aikari a matũra ma Rĩa Njũkĩ na Kathiriko kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea maratara hathara nene ĩrĩa yumanĩte na nyamũ cia gĩthaka na iria ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩgũnda yao mũthenya na nginyagia ũtukũ. Matongoretio nĩ arĩmi Danieli Mwangi, Charity Wambui na Mary Nyambura maraiga matikuona magetha ma kĩmera gĩkĩ thutha wa irio ciothe iria marahandĩte kũnũhwo ciothe nĩ therũ, na marakaĩra thirikari kũhetũkĩra kũrĩ rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS marĩhwo ngarama ya hathara ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Nacio nyanya iratuaga ikathiĩ igũrũ ikambĩrĩria kũrĩra bau. Gũtua nyanya injĩru ikambĩrĩria kũrĩa na cianyona ikanjikĩria nyanya. Itĩ twĩtigagĩra twĩragwo twĩkĩre nginya mĩbuto na twekĩra no burĩ. Na woya thiga wiki nĩ kaira ng'enda no kaira gamba ikĩwacaga nginya igũrũ ikatua makondobia athi kũbũra irateng'era kũu na twana tumanĩte thutha na nyina. Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Njũkĩ na Gathirikũ na matũra marĩa marigicĩirie thĩinĩ wa sub-location ĩno ya Rĩa Gĩcerũ wandi ĩno ya Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, na arĩa macakaĩte na njĩra nene thutha wa gũkorwo magĩthĩnio nĩ nderũ iria irakorwo nginyagia igĩkuthũkia atumia o vamwe na kũrĩa mĩmera yao. Makwa njĩtagwo Charity Wambui. Aya ta rĩu ndĩ mũbandu meroni na nĩ nyambĩrĩirie kũmunyona nĩ tũmeroni tũnini ngacoka ngabanda mĩciri ũgakora ithiĩte imunyĩte ikigaga gakundi gakundi. Maragu no nginya nĩ nyanya ũrĩa ĩrarĩ na mbia we nitani ndwĩ bara ndĩngĩrĩ maĩ tũrathiaga gwĩkĩra ũtukũ nginya ngakona ndĩ mũtemere nginya mũberethi nĩgetha ndigekĩre maĩ nĩ ũndũ maĩ namo marakoragwo na thĩna. Aikari aya nĩmaugĩte makoretwo makĩbanda mĩmera yao gũkũ nderũ ici ikĩuma thutha na kũrĩa mĩmera ĩyo gũkũ ingĩ ikĩoma mababa na rĩngĩ gũkorwo nginyagia ikĩmaikĩria, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ thĩna mũnene na kuona bata rĩu makorwo magĩteithio. Rĩu nĩ itũthĩnĩtie mũno tani ndĩ wa mbere tondũ mbandĩte maita mathatũ banda igoka ikaruta waciĩbũra itingĩũra no wĩkĩrie mũbuto na wona wekĩra mũbuto itingĩkuigua wabanda ciumaga mũndũ na thutha. Ningĩ mbembe yakũra no nginya ũke wĩkarie, yani twatuĩkire wocimani mĩgũnda itũ mbandĩte mĩciri na mbembe no mbembe nĩcio irĩte mũno. Gũkũ nderũ itũthũkĩrie tondũ tũrabanda mĩciri ikathiĩ igĩkũraga karaini karaini ikarĩkia. Rĩu igakorwo nĩ ithũkangĩtie mũno no itũme nginya andũ itũra rĩrĩ makorwo mena ng'aragu nyingĩ. Twende mũno gũteithio nĩ KWS tondũ ona nĩ kũrigwo tũigaga nĩkwa tũngĩmaruta. Rĩu nĩtwagĩa mũnyaka wa kuona na ũteithio ũrĩa tũngĩhota kũmona. Thĩna ũyũ wa mũingĩ wa matũra maya gũkorwo ũgĩthĩnio nĩ nderũ nĩ ndeto irakorwo nginyagia ikĩarĩrĩrio mathiko-inĩ. Ũũ nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Peter Ndambĩrĩ arĩ mathiko-inĩ mwena wa Rĩa Njũkĩ mũthenya wa ira akĩaria ũhoro wa nderũ. Koguo nĩ iroka nginya gũkũ kwĩna andũ na nĩ tũrathumbũka nĩ ũndũ nĩ irarĩ indo iria andũ marĩa, na no twende andũ a KWS moke gũkũ nĩgetha maingate therũ irĩkũ, tondũ maga gũciĩngata nĩ tũgũciĩnga makora tũnyamũ tũu tũtũragĩre gũkũ matigatũrie cio, nĩ moke makue indo ciao macokie mũtitũ tondũ nĩ tũratũthumbũra. Ciathiĩ na mbere kũthũkia irio citũ nĩ tũgwĩkinga. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kathirikũ thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mũrindũko Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũtirihĩre kũrĩa Murang'a kũrĩa atongoria atumia marendekithia minista wa mĩgũnda Alice Muthoni Wahome ahũranĩre gĩturwa kĩa gavana hĩndĩ ya ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027 magĩtongorio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Maragwa Mary Waithĩra wa Maua. Waigĩte marenda Alice akang'ethanĩra na gavana Irũngũ wa Kang'ata ũrĩa ũraikĩirie moko kĩama kĩa UDA. Joseph Wachira agĩtũhingĩra mohoro maya. Minista Wahome atongoretie ambunge Betty Maina, Mary wa Maua, Sabina Chege na Senator Veronica Maina kũhũrĩra ndebe ũruti wĩra wa thirikari na oho gũkĩrĩra arĩa maramĩng'ethera. Haha gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata agĩkora thiota-inĩ wa kwarũkwo nĩ atongoria aya atano atumia kuma Murang'a kumana na mĩario yake ya ica ikuhĩ ya kũruta thirikari mahĩtia na kuga ndakarũgama na kĩama kĩa UDA. Ulikuja Januari 2022 na ukatuomba ruhusa, ukatuuliza tukupatie support, na hatukuwa na vita na wewe. Hakuna dawa au dawa iko, hakuna vitanda. ni kazi yake. Tiga gũtinda ũgĩthoma what I am thinking myself as Governor Kang'ata. Reke Wanjikũ for once andĩke marũa na mathomwo. Atige gũtua nĩ arandĩkire marũa, nĩ tũramenyaga ndarĩ mwena witũ. Gatũrũ kohoro makĩendekithia minista Wahome ũrĩa wacagũrĩtwo ta mũmbunge Kandara maita matatũ kĩrũmanĩrĩrio gũkang'ethanĩra na Kang'ata akĩhũranĩra na kĩama kĩa UDA ũndũ ũrĩa Wahome Thima arauga nĩ akinyĩtie kiro. Kana andũ a thirikari mũtikwenda twĩbange na mbere ya ũthiĩte wĩre andũ ũhoro wa maembe ma na haha na Kandara thiũgĩre marũa ma kũmĩcokia level 4 tondũ nĩ ĩtunyĩtwo marũa ũrĩ o gũkũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma gacagi-inĩ Kakuzi Makuyu Maragwa mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu to hanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Mwandĩki mũnene thĩinĩ wa ministry ya mathako Elijah Mwangi nĩ anyitanĩire na mũrunawe kuma ministry-inĩ ya ũgitĩri Patrick Mariro harĩ kũrugũria waki wa kĩharo gĩa Kipchamba Stadium kũrĩa kaunti-inĩ ya Bomet, kĩharo kĩrĩa gĩgũkorwo na ũhoti wa gũkua mashabiki 10,000. Mariro augĩte atĩ kĩharo gĩkĩ gĩkũhũthĩra ciringi mirioni 950 na kĩrĩkoragwo gĩkĩhũthĩrwo nĩ kĩrabu kĩa APS Bomet harĩ gũthakĩra ngucanio cia ligi nene gũkũ bũrũri-inĩ KPL. Si tutatengeneza sawa wetu hapa kutoka kwa hii stadium, kwani sawa yanatoka wapi? Halafu tutatengeneza ukuta na hii stadium pia haitakuwa ukiketi unachomeka na jua, itakuwa canopy yenyewe kama mumeona level ya Kasarani. Jana walikuwa wanacheza Kericho na walishinda vile walikuwa pale, na wako kwa National Premier League. Kila weekend tukiwa na mchezo either tunaenda Narok ama Kisii ama Kericho. Chini ya miezi 9 tutakuwa na hii kiwanja na vijana wetu watakuwa wakicheza hapa nyumbani. Mwena-inĩ wake PS Mwangi akiuga atĩ kĩharo gĩkĩ kĩrĩhũthĩragwo gũthakĩrwo mũthako wa kagi, mahenya hamwe na mĩthako ĩngĩ ĩrĩa ĩhũthĩkaga thĩinĩ wa kĩharo. We are supervising over 27 stadiums in Kenya. In the history of our country, we have never had such sporting facility. Jua, this rift have so many talents. Mtu akikimbia pale win, ukipata gold, ukirudi Kenya, president ametuamuru tunalipa 3 billion. Ukivuja record unalipwa 5 million addition. Na diposa sasa tukamlipa 8 billion. Nake kocha wa kĩrabu kĩa Manchester United Michael Carrick augĩte atĩ ndaramakio kana nĩ agakorwo akĩheo wĩra mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ, no kĩrĩa kĩramũmakia mũno nĩ atĩ kana kĩrabu gĩkĩ nĩ gĩkũrĩkia ũrĩa akoretwo agĩbanga. Carrick akoretwo akĩnyitĩrĩra gũtongoria kĩrabu gĩkĩ o kuma rĩrĩa kocha Ruben Amorim akorirwo akĩhamũrithio, na akoretwo agĩka wega mũno makĩria gũkũ athaki a tene hamwe na mashabiki makĩendekithia Michael Carrick akorwo akĩnengerwo matamu ma gũtongoria kĩrabu gĩkĩ kwambĩrĩria kĩmera gĩũkĩte. I think I've said from the start though that I've never approached a day here in terms of any short-term decisions. Whether that's different from the outlook of others, I don't know, but from mine and certainly the staff, I think we've definitely made decisions for the longer term for the group and individually as players and how we treat them and try to help develop them, the squad. So I don't think really it would change the approach for how I've tried to go about things. Again, I understand that it might be for other people looking towards me maybe, or towards us, whether that's players, whether that's supporters, whether that's you lot sitting here. I don't know how that changes, but maybe we'll get to see, I don't know. But Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Yes, rĩu nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 33. Wa mbere twĩ haha na twĩna Nonsizi Agnes, karibu sana. Thank you so much. Kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru, Jeff. Ii. Long time. Hey, twĩrĩganĩte mũkabete 2. Two, yes. Maitũ mũkabete two. Ĩ kũrĩa Broadwalk. Rĩu tũraharĩria four. Na ndakũra ndakwamire jamu-inĩ hau ndĩkĩrĩ ta ithaa na kĩndũ. Oh yes. Ah, kwarĩ na jamu njega no ndakena gũkuona. Nĩ ngatho mũno. Ũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru. Waugire ũtige ũmemerekia ũhostagwo? Don't you think it's good gũkorwo mwena ũyũ ũngĩ wa kameme? Nĩ njega no rĩu rĩ, Eh. hĩ, mũndũ ũmenyerete. No gũkĩrĩ kũndũ kũngĩ ndĩra host. Oh, ii, by the way, ii, that makes sense. Podcast Ii. ikĩrĩ ho mũrata. Ii. Yes. Good to see you. Good to see you. Ndũkĩ-introduce wega na wĩre andũ we nĩ we ũ, wĩkaga atĩa, umĩte kũ. Nĩguo. Na ĩ na anga nĩ mbica ĩyo anga nĩ ti njũru ĩ TV-inĩ. Ĩrĩkũ? O yakwa? Ii. Ah, no ndirĩ ndeka atĩ ndĩrĩ o kuo no ndĩrarĩa. Ĩ, ĩronekana ti njũru mũno. Okay. Ĩ, karibu Alright. sana. Asante. Niĩ njĩtagwo Agnes Nonsizi wa Ng'ethe. Mũndũ ũigua rĩtwa Nonsizi no ecirie ndirĩ Mũgĩkũyũ, no ndĩ Mũgĩkũyũ, nĩ njaragia Gĩkũyũ. Ĩ. Ndĩ reke njuge media personality, tondũ ndĩ mũmemerekia, ndanakorwo TV-inĩ. Yes. Ndĩ na podcast, I do PR and communication. Na marĩa mandehete haha nĩ njĩkaga kĩndũ gĩtagwo MC na hosting, na nĩ ndĩra host Mothers and Melodies chapter 2. Ta twĩre Mothers and Melodies chapter 2 nĩ kĩ gĩkĩ mwambĩrĩirie? So Mothers and Melodies nĩ igongona kana nĩ event ya njirwo ya gũkũngũĩra aciari aitũ a atumia a mami witũ. Ii. Tondũ reke njuge motherhood ti hũthũ. Yes. Nĩ nditũ. No nĩ mũthenya ũkoragwo ũigĩtwo ũcetetwo aside thĩ yothe wa gũkũngũĩra Yes. atumia. Tũkiuga ona gũkũ Kenya rĩ, tũmakũngũĩre magoka mũthenya ũcio magatiga maũndũ mothe magebanga arĩa megũtuĩra ng'ombe. Rĩu thikũ ici ndiũĩ kana no matuagĩra ng'ombe, igatuĩrwo tene. Nĩtuagĩrwo. Nĩ tuagĩrwo ĩ. Ĩ, piũ, piũ. Igatuĩrwo tene, magoka magatinda kũu makĩinĩrwo, makaenjoy music, makaenjoy irio njega. Yes. And they have a good time. Nĩ ta njĩra ya kũmacokeria ngatho tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩka enough to thank a mom. Yes. But that's a day we celebrate them. Okay. Yes. Rĩu nyĩmbo ici cinagwo rĩ, nĩ Yeah. nyĩmbo irĩkũ mũinaga? Tũinaga nyĩmbo njega piũ. Nĩ mũinaga ndaci kana no cia kanitha? Nĩ itukanĩte, nĩ contemporary tondũ Yes. ta rĩu kwa line-up-inĩ twĩna mũndũ ta Grace Mwai rita rĩrĩ. Yes. Twĩna Esther Wahome. Kuna dawa. Tuna yes, tuna ba Moses Bae Bainza, yes. Ehe. Yes. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua, John Mbũgua. John Mbũgua, John Mbũgua nĩ kĩonaga kĩgoco kĩega mũno. Ii. Na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũringi, nĩ atũkomposagĩra nyĩmbo njega mũno. Ii. Ciothe cia mataro Ehe. na cia Kĩgoco, kĩa kĩgoco. Yes. Very good. Na tondũ ndamuona onake nĩ atũgeithie. Karibu sana Mũringi. Hi Jeff, kũrathianga atĩa Jeff? Nĩ kwega mũno. Na nĩkĩ ũndete ũũ? Tũtirĩgĩte kuona Jeff nama. angatete andũ othe. Atete andũ othe. I became busy. By the way, by the way, mũirĩtu ũyũ rĩ, angĩkũhe ũhoro wakwa nake rĩ, Oh really? no ũmake mũno. For real? Ndamũkorire ndamwĩire na mĩaka 22 ka 21, 22 ka 20 kana 23. You're 23. I think 23. Arĩ na mĩaka 23. Eh, Aina karũmbo ka rĩrĩ ka Wangana ngũ. ndiarĩ rũĩ. Ndiarĩ rũĩ. Ah. Oh, hĩndĩ ya rĩa COVID. Yes. Was it COVID? Yarĩ Yes, during yes. COVID. Ĩĩ. Ndĩ mũkũrũ. You're very I am young. old. I am very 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 old. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndacemania nake rĩ, Yeah. nĩ athogotete gacuĩrĩ. Okay. Ĩĩ, na akoragwo harĩa studio we banana. Aha. Ya mwanake wetagwo rĩrĩ Wa Rocks. Wa Rocks. Ah. Tũgĩthiĩ na mwanake wakwa wa kamera wĩtagwo Mos Mwaneki tũkĩmũrekondi na oka limelight-inĩ na rĩrĩ nĩwarikana kahĩ kaugaga atĩrĩ ũyũ nĩ mũgoma. Nĩwaririkana? Ũyũ nĩ mũgoma. Ũyũ nĩ mũgoma ĩhĩ nĩ mbũri. That time nĩguo ndathire ngĩmwĩka interview. Oh wow. So our history goes Nĩ back. athiĩte thabarĩ njega. Ĩĩ. And I like that. Ona nĩ ndamũmanĩjire at one point. At one point, Yeah. kũrĩ hĩndĩ. Pine, Pine Pine Creek. Yes, and Pine Creek. Yeah. Atĩrĩrĩ. Yeah. Small world. It is very small. Small world. Ũkũriganĩrwo twarĩ nake harĩa kwarĩ Tamarind. Yes, tũkĩmũ launch. Yes, tũkĩaria gĩthũngũ kĩingĩ mũno hau. Kĩingĩ mũno. Hakuhĩ gĩtũite. Yes, kuma hau ndĩrona nĩauma akiuma Pine Creek. Yes. Nĩguo mambĩrĩrie Kikuyu Love Sessions harĩa Gĩkũyũ nĩguo. Yeah. Rĩu twĩre nawe ũkĩhana atĩa, wĩ introduce na no ũgĩtũinĩre rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũkĩigue ũrĩa gũikaire. Niĩ Jeff ndikuga ndĩna ũru, niĩ ndĩna thayũ mũingĩ mũno ta kanyau kana. Na niĩ ndĩrenda kwĩra andũ moke Sunday marehe aciari ao Mothers and Melodies. Ĩĩ, to hĩndĩ o to o mwaka ũkamũgũrĩra kamondo na gaburana, icio nĩ njega. No once in a while ũmũrehe handũ rwĩmbo rũrĩ aririkane ũirĩtu wake. Ĩni. Ah, very good. Karibu sana. Ndũgĩtũinĩre karũmbo kamwe kana rwĩmbo rũmwe. Ndĩrĩ rũĩ na ndĩrĩ mũũnda, ndaikarire mũgamba wa ikombe, njeterire mũkwana banga na makathanie mamingo kĩanda, njikarate nyiki na ndiũrĩ ona wa kũnjerera, nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie, nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩ wega tũikaranie. Karibu sana. Ena rĩrĩ, ena atungaga rĩrĩ around Mother's time. Inagĩra aciari Mother's njega. Maybe favorite no hymns. atuhe Astin mothers and Mother's favorite hymns. Yes, mother's favorite hymns iria aciari tũmendete. Ndakaire icio na andũ icio ingĩ. Ah, manage rĩrĩa Jesu agacoka aiyere manage na manage nĩmo andũ arĩa nakũra magathera ta njata o ta ya kĩwarie, noguo magathakara manage make. Nĩ tũgũcokereria twĩna Nonsizi na nĩ Nonsizi Agnes nĩwe ũgakorwo arĩ MC wa Mothers and Melodies kũrĩa Thayo Farm kũndũ gwĩtagwo Tigoni, na nĩ megũka matwĩre gate ikahingũrwo thaa cigana, kũingĩra nĩ mbeca cigana, mũndũ arabuka kũ, nĩgetha andũ acio mũndũ ambĩrĩrie gũkorwo agĩbanga. Mũthikĩrĩria, twĩna andũ metagwo kana tũraria ũhoro wĩgiĩ Mothers and Melodies. Mothers and Melodies nĩ wega ngũririkane no ũthiĩ kwa www.kikuyulovesessions.com, gũcokerera rĩngĩ www.kikuyulovesessions.com. Na famĩlĩ ya andũ atano nĩ 10,000, andũ erĩ nĩ 5,000, solo nĩ 2,700. Twĩna Grace Mwai, Kayamba Africa, Esther Wahome, Wangari SK, John Mbogua, Moise Basinza, twĩna Mũringe wa Matheri, DJ Nitram nĩo tũgakorwo twĩ nao mũthenya wa Sunday tarĩki 10 mweri wa gatano kũrĩa gwĩtagwo Thayo Farm, na nĩ tũgakorwo twĩ nawe mũthikĩrĩria. Reke tũcemanie hau na twacokereria Nonsizi Agnes nĩ megũtwĩra gũkahingũrwo thaa cigana. Kanyambe hiũke kũrĩa Rwaka, thibitarĩ wa St Peter and Ann Rwaka nĩ maramũnyita ũgeni mũthenya wa ũrigitani ũtarĩ na marĩhi. Nĩ Jumamothi ĩno tarĩki 9 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 10. Nĩ ũgathimwo na ũrigitwo mĩrimũ ta kura thakame kũgerera matũ na maniũrũ, kũng'orota ngaĩ, kũhingana maniũrũ, kũhingana mũmero na thĩna wa matũ. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria hũra 0722 150 620. Kaunti ya Kiambu nao nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Mũndũ wothe mwene buroti kana mũgũnda nĩ hĩndĩ land rate irarĩhwo na nĩ marekĩrĩirwo 100% penalties. Na rĩu mũthikĩrĩria, ndĩna ndeto njega kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Mbeca icio ciaku irogotagwo ciakĩte ECDs, igaka level 4 hospital, igaka level 3 hospital, ikagũra macini oro ũndũ ũmwe na ndawa, igekĩra matawa kũrĩa thoko-inĩ na mabarabara-inĩ maitũ, ona arĩmi aitũ nĩ magũragĩrwo indo. Mũthikĩrĩria, ũngĩenda kũrĩha thaa ici tondũ wĩ mwehererie interest na 100%, cerera municipality office kũrĩa mũthikĩrĩria tũrakũririkania atĩ wĩna mweke mwega wa gũkorwo ũkĩrĩha indo ciaku kana mũgũnda waku, na wĩ mũwĩivĩre indo cio ciothe, wene broti, mwene kĩea, na marĩhi no marĩhirwo kũrĩa gwa Cooperative Bank Kiambu branch 01 103 715 43501, M-Pesa paybill number 416 20 2022, account number nĩ 202642SE 360975. Deadline nĩ tarĩki 31. Ĩ nĩ ũkoretwo ũkĩmenya atĩ Old Mutual nĩ magwĩcirĩtie? We ũkoragwo wĩ mũhũri wa biacara na no wende gũkorwo ũkĩongongerera biacara yaku, no wĩige insurance nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩngĩgũkora, kana nĩ kĩguũ, kana nĩ ũici, kana maũndũ mangĩ ta macio. Nĩ tũtindaga tũgĩkwĩra ũhoro wĩgiĩ gũ-save na kũ-invest, na to kũ-invest oro ũndũ ũmwe na gũkorwo ũkĩ-insure kũrĩa kwa andũ metagwo Old Mutual, magakũrũmbũiya na njĩra njega. Na nĩkĩo tũngĩenda we mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo wĩikaire wega na wĩbangĩte wega, ũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia wona webanga. Ũhoro makĩria, mũthikĩrĩria, nĩ tũrakwarĩirie haha mũthenya wa ira na tũrakwĩra ũrĩa ũngĩikara wega, na nĩkĩo ngwenda gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa Old Mutual, nĩgetha ũhote gũkorwo maũndũ maku makĩagĩra rũcinĩ. Na to kwagĩra, nĩ kwagĩra na gũkorwo ũikarĩte ta mũhũri wa biacara, na to mũhũri wa biacara, nĩ mũndũ o wothe ũrĩa we ũramenya rũciũ rũgaikara atĩa. Na nĩkĩo ngwenda gũkũririkania atĩ wona wauma haha, ũkwandĩka kiugo "signs", ũtũme kũrĩ 22801 kana 0711 065 100. Tũikĩrie, tũgĩcokereria tũke tũrĩkĩrĩrie kana twarie ici cia kũrĩa gũgwĩtwo Mothers and Melodies. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ ĩkũmenyithia aigithia na akia manyũmba atĩ mĩako ĩrĩa yakĩtwo ĩtarĩ na marũa ma waki kũgerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 nĩ mũgarũ na watho na nĩ magĩrĩirwo kũhĩtũkithia mĩbango na mĩcoro ya mĩako. Aigithia na aki arĩa marĩ na mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ mekũrio kuoya kanya gaka gũtwara mĩcoro na mĩbango yao kũrĩ sub county physical planner nĩguo kũhĩtũkĩrio mbere ya tarĩki 31 mweri wa gatano. Mĩbango na mĩcoro ya nyũmba cia gũikara ĩikaraga thikũ 7, nayo ya nyũmba cia wĩra nĩcio commercial ĩikaraga thikũ 14 tu nĩguo kũhĩtũkio. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Thibitarĩ wa St Peter and Ann Rwaka nĩ maramũnyita ũgeni mũthenya wa ũrigitani ũtarĩ na marĩhi wa ENT. Nĩ Jumamothi ĩno tarĩki 9 mweri ũtũrũ wa gatano mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgathimwo na ũrigitwo mĩrimũ ta kura thakame kũgerera matũ na maniũrũ, kũng'orota, ngaĩ, kũhingana maniũrũ, kũhingana mũmero na thĩna wa matũ. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria, hũra thimũ ĩno 0722 150 620. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Akenya aingĩ nĩ marutaga wĩra na kĩo, no maruta wĩra na kĩo nĩ makoragwo makwamĩte handũ, na nĩkĩo mũrata waku wa hakuhĩ arenda gũkinyũkithania nawe ikinya gwa ikinya nginya ndagĩka ya mũico. Mũrata ũcio wa hakuhĩ etagwo Old Mutual. Nĩ ũraruta wĩra na kĩo, nĩ ũrabanga maica maku mana hau thutha-inĩ na ndũramenya ũrĩa ũgũikara. Tũraugire ũhoro wĩgiĩ kũiga ciringi 1000, tũrauga ũhoro wĩgiĩ kũiga ciringi 5000. Wandĩkwo wĩra wĩna mĩaka 21, ũkũruta wĩra kĩndũ ta mĩaka 36, no wende gũgakorwo na ciringi ciaku mirioni 10. Andũ metagwo Old Mutual nĩ makũhete mweke ũcio, na tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũkuona marũri kana nĩ ũkuona signs, kana there'll be signs. Na nĩkĩo tũrakũririkania, ũngĩenda kũmenya maũndũ megiĩ Old Mutual, andĩka SMS "signs" kũrĩ 22801. Ningĩ no ũhũre namba ĩno 0711 065 100. We nawe mũikari wa Kiambu nĩ wakaga nyũmba, na nyũmba ici wakaga ndũrĩ ũrakorwo ũkĩhĩtũkĩrio kana ndũrĩ ũraheo kĩndũ gĩgwĩtwo approvals kũringana na section 56 na 61 ya Physical and Land Use Planning Act 2021. Nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩthiĩ gwĩkĩrwo approvals cia nyũmba yaku njerũ, kana nĩ single dwellings kana nĩ commercial. Rĩu kũrĩa Kiambu County, commercial cikaraga wiki 3, single dwellings nĩ thikũ 7, na developers arĩa matarĩ na mĩako mĩhĩtũkie mathiĩ mahĩtũkĩrio. Na ningĩ ndũkanengere mũndũ mbeca. Mũthikĩrĩria, tigĩrĩra atĩ mbeca ciothe warĩha kũrĩ Cooperative Bank Kiambu branch 011 037 154 35001, Mpesa paybill 1, paybill number 41 62 022, account name nĩ 202 642 SE 36T975. Na ũririkane atĩ ũhoro wĩgiĩ gwaka mwako ũtarĩ mũhĩtũkie nĩ mũgarũ na watho. Ndũmĩrĩri ĩno ya kuma kaunti kana kaunti ya Kiambu ũkĩrehwo nĩ ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi non sizi. Oh yes. Twauga mĩrango kũrĩa Mothers and Melodies mũkahingũra thaa cigana? 12 p.m. Thaa 6 cia thaa mũthenya. 6 cia mũthenya. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo mũndũ angĩenda gũka mauma kanitha rĩ, moke mokĩte. Kwĩna irio, kwĩna drinks. Hiũ na horo. Na also dress code nĩ warm and comfortable, tondũ korwo nĩ ũĩ harĩa thayũ ĩrĩ, harĩa Tigoni, nĩ kũhehaga, nĩ rĩera very fresh, very cool, ti rĩera kawaida. Na mũndũ raima taũni eko ndamenyete mũciari wake agũkinya atĩa, we have partnered na City Hopper. Ũguo no athiĩ site-inĩ nĩgetha amenye ũhoro makĩria. Gate ciahingũrwo ũguo rĩ, of course on stage kwĩna DJ Nitram na host niĩ no Nzizi wa Ng'ethe. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni, Ndio. tũcoke twanjĩrĩrie mũthenya. Tũinĩrwo nĩ Kayamba Africa, nĩ Esther Wahome, nĩ Grace Mwai, Moise Basinza, John Bogua. Kaĩ ũcio karĩ wanyu? Basinza, I don't know, by the way, nĩ ngamũria 'cause he has a very interesting name. Nonsizi na na Basinza. Acio no nginya makorwo Nĩ tũtarairie. makorwo mũkuruhanĩte. Yeah. Mũringie kuo. Twĩna special guest Shiro S. Na kwĩna special appearances iria tũtekũrekereria haha. Na tuthiĩ wega, ona mũndũ ũroka na ciana, ciana nĩ ndangĩkĩre wega. Hena area ya ciana, bouncing castle, face painting, metagwo batu andũ aya nene acio. Koguo ciana ciaku nĩ bacĩrĩre wega. Security is there. Parking is enough. Irio nĩ nyingĩ. Na nĩ kuma all 12 p.m. all the way until 10 hwaĩ-inĩ, tũinĩrwo wega, ĩkorwo ĩ mũthenya mwega mũno. Yes, and of course you people are our partners, Royal Media Services. Koguo nĩ tũgakorwo tũkĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe ceceni tiganĩte. Yes. We nĩ ũkoretwo warĩ kuo ya mbere. No tũhe no tũcorere kabica ka maũndũ marĩa magagĩkorwo mekuo, na rĩu no waigua twaigua ũhoro atĩ wa atĩ ũgekĩra nguo warm. Yes, and Rĩu, comfortable. Ta tũtarĩrie ũhoro wa warm na Na comfortable. Jeff, Jeff, umanuka urenda kuga atia? Nĩ atĩa aroria na njĩra Nĩ nguhĩ? atĩa ũroria na njĩra nguhĩ? Ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, twerwo tũria. Tũgoka na warm rĩ, twerwo atĩa? So tũrenda share experience ya mbere, Mothers and Melodies ya mbere na ĩno rĩu, nĩ maũndũ marĩkũ tũratanya gũkorwo tũkĩamũkĩra kuma kũrĩ inyuĩ artists? Honestly ndĩreciria lineup ĩyo nĩ very diverse. Na ta ũrĩa ngugĩte kabere, tũrenda kũririkania aciari aitũ, yani ũnini wao. The previous one yarĩ njega tondũ ona kwaura andũ no makenire, makĩrĩa, aciari makĩhũrwo mbica. In fact, atumia angĩ moragia kana no ĩkoragwo o mweri o mweri o mweri, nĩ ũrĩa yacikire. O nĩ yanyitire biũ. Biũ biũ, nĩ onĩ takĩoĩ aciari aitũ no Tumia nĩ mandance ũguo. ekeneri. Atumia nĩ moĩ gwĩbanga. Wewe. Atumia nĩ moĩ gwĩbanga. Nĩ mathea rwĩmbo. Biũ biũ biũ. Koguo no mũke na tũ blankets nona, nĩ ũndũ tondũ hwainĩ biũ nĩ kũhehaga, tondũ nĩ Tigoni. Nĩguo tũrauga mũke mũdressĩte Na twaraba. Na twaraba. Comfortable shoes. Yes. Tondũ gũikara thĩ ndirona ũrĩa tũgaikara. Kwĩna itĩ no ndiũĩ kana nĩ magaikara thĩ. Matigaikara thĩ. Ũguo ũrenda kũnjĩra atumia na mendaga MC mũtumia, matikwenda mũthuri tondũ Ah, rĩu no nĩ I am a mother. Koguo nĩ Oh. correlate. I am a mother, by the way, ndũkanyone ũguo, Jeff. Na kĩmwana kĩa mĩaka 11 na mũringi haha, she's a mother. Na nĩ, yes. Wewe na 11? Yes, I have an 11 year old son. Ni wakwa Ala. nĩ wa 10. Yeah. Kaĩ maũndũ maya mwambirie? Wewe ndũkagerie kũgera ruti ũgerete, tondũ nĩ ũgũkorana na gwati harĩa mbere. Ciũria icio ndũngĩũrĩria haha rĩera-inĩ. Haha Na rĩera-inĩ. ũmenye no kĩrĩa no tũrĩ ona mwĩhoko wa gũcoka kĩrĩa. So as a mother, as a parent, mũndũ wĩna mũndũ wake, you have a No parent. ũrehe ko wĩ mũthuri, no ũrehe mũtumia Mũtumia. waku, no ũrehe your mom, your shosho, and we understand he andũ marendwo nĩ guardians. Ũmarehe. Koguo no ũrehe ũrĩa wonaga tarĩ your mother figure in your life, tata wanyu, no mũke inyuothe, and the elderly are well taken care of. Koguo hena area yao in terms of even washrooms, ũrĩa megũkinyĩra maũndũ, nĩ maratungatĩrwo wega. Tondũ he mũndũ ũgĩũka na cũcũ. Last time, I remember nĩ twarĩ na Steve Rogers, na cũcũ wao amũsurprise arĩ crowd-inĩ. Okire Steve Rogers ndamenyaga cũcũ e crowd-inĩ. It was such a beautiful moment. Wainene nĩ arĩrire. Oh, Almost. Eni. I don't remember, Steve but Pole, Steve pole, lakini nilikuwa Niĩ nifiche hii siri, lakini alilia. Mũngĩndehera cũcũ rĩ, You'll cry. Ndingĩkĩrĩra ĩ no no njigue But it's, no nai how special it was. Yes, atĩ rĩu Wĩna thondekete- mandũngĩrĩra Jeff. Ah, gũtirĩ siku, hakuna siku, hakuna For real? Hakuna siku. No rĩu rĩ no korwo nĩ very emotional. Cucu. Yeah. Cucu is very Yeah, cucu wao arĩ crowd-inĩ, so it was a beautiful thing. Alafu twamera matũme mbica Yes. mũhũrĩtwo na mamu wanyu, Ĩĩ. cũcũ wanyu. Ehe. They'll be playing in the screen to KMC, koguo ũkeyona harĩa ũguo ũgĩkĩrĩa no matũme kũrĩa gwa KLS. Yes. Ta twĩre ũhoro wa website ĩyo nĩgetha tũririkane ũhoro wa website, no twĩre andũ mararĩha atĩa, mũndũ e wika no agĩũke. Yeah. Gĩũke ro akĩenda ũkĩ ũndũ menya andũ nĩ a maũndũ maingĩ ro akĩenda gũka ũgĩkene. Yes, Kana no kana kana ũtũmĩre mamu wa ndũrĩ gũkũ. Ĩ, ona andũ menja wa bũrũri wa Kenya no no mũgũre ticket. Na reke njuge it's a very legit website, tondũ nĩ agĩkũyũ rĩmwe nĩ twĩkĩkagira ndahota gũthiĩ kũingĩra kũu anga ĩtware kũndũ kũngĩ. Tũbeca tũrĩa tuma Guothe M-Pesa tũthiĩ. Mpesa tuothe Ĩ, tũthiĩ. nĩ So mahĩtia. www.kls kikuyulovesessions.com. kikuyulovesessions.com. Yes. Wathiĩ hau it's very self explanatory, nĩ ũkuona Mothers and Melodies, Yes. solodolo ticket, a group ya 10, a family of 10, na hena ya corporate bouquet ya 60,000, atĩ kambuni ta ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ no yoe andũ Yes. ĩmarĩhĩre. There's a special package for them as well, appreciate mothers ao. Yes. Na warĩha nĩ ũgũtũmĩrwo message thimũ-inĩ yaku. Angĩkorwo wĩna ciana nĩ ũkũhota kuga hau ũgoka na ciana cigana, nĩ tũroria mũndũ aige nĩ ũndũ wa tũhote kwĩbanga mbere. Yeah, in the website everything is okay. No ũngĩremwo no ũthiĩ harĩa page ya KLS, hena namba ũngĩhũra ũteithĩrĩrio. Okay. Yes. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wonire atumia magĩkenio mũno nĩruo? Rũtu nĩ rwĩmbo rũrĩkũ? Karatũ. Karatũ nĩ karĩkũ? Ka etagwo atĩa? Kamau Karongo? Kamau Karongo. O ĩkĩra kĩratũ mande. Eh, Moe, eh. word for word. Word. Ala. Kinya atumia akũrũ. Ĩ? Niĩ Yeah. ngĩmaka Jeff. Ĩ? No ngĩkiuge atĩa? Yeah. Tũikeno-inĩ. Ehe. Beautiful, Yeah, it yeah. was very Ũguo, maraina word for word. Word for word. Ala. Ĩ. Ĩ? Yes, it was good. Atumia nĩ mekeneire biũ, nĩ mekeneire By the biũ. way, thiri yanyu nĩ kĩ tondũ nĩ mwĩkenagĩra biũ? Ta rĩu ũrona mũraiguĩka mũkerete kana nĩ Kana nĩ kĩ? Kana nĩ kĩ? Kana Ũria nĩ- Jeff, ũria, ũria. kana nĩ ũria. mbeca, gũkorwo na mbia, kana nĩ tondũ mũkorwo mũkenete 24/7? Tũtirĩ aharu. Na no nyingĩ nĩ itĩkanagia makĩria, but reke ngwĩre na no nyende twarie ũhoro tondũ even May is Mental Health Awareness That's Month. true. Yes. Atumia tũrĩ a kwaranĩria, ta rĩu nĩ mũgũtũmĩte tũke gũkũ tene mũno. Pole, nĩ nĩ rĩrĩ nĩ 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 Tũikara harĩa thĩ na mũringe maũndũ marĩa twaria. Ah, gũtirĩ mũndũ kũinũke na stress. Aca nĩ nĩ That one hour nĩ mwa- tũkĩnyua kahũa. Nĩ mwahona. Ah. Ĩ? Rĩu tũcoke tũcemanie Mothers and Melodies tũrũthĩ. Ĩ. Ta niĩ itangĩgeria gwĩkĩra mĩkanya nĩwe mũringe kwanja inaga magũrũ matheri. Have you seen her on stage? Ĩ, nĩ ndĩmuonete. Yeah. Eh, no, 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 nĩ- Yeah, ĩno nĩ Mothers, Jeff. Ĩno nĩ ya Mothers. Ĩno nĩ ya Mothers. Hata gũthiĩ kũrehe mathĩ akĩũria woi. Ĩno nĩ ya Mothers. Aya nĩ ya. So Yes. we know how to debrief. Atumia nĩ tũbuildaga community, na tarĩu ona mũthenya ũcio ũkoraga ona mũtumia enda gũke wika, amatha ũrenda gũke wika ndakaga. Yes. Ona nĩ tarĩu niĩ thiĩte igongona ndĩ wika, niĩ ndinũkaga itarĩ mũrata, nĩ tũtumaga ndũgũ na ihenya mũno, so Yes, it's yes, good, it's yes. therapeutic. Yeah. Alright. So ngwĩciria wega nĩ twambe tũikĩrie na tũkiuge hutia karũmbo kangĩ onakorwo nĩ kamwe ga kanitha kana twĩrĩ kamwe kamwe tu. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nenda kũhoya ũreke mũraika ngĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirwo nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto warage kiugo gĩkahotana nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwekoma ũgĩtigĩrwo. Very good. Rĩu nĩ Sunday. Sunday. Mũndũ ũtoĩ ũhoro wa Mothers and Melodies, tareke ngũthomere kana ngwĩre email kana ngwĩre website yao nĩ www.kikuyulovesessions.com, www.kikuyulovesessions.com. Na nĩ twera ũhoro wa corporate, nĩ twera ũhoro wa family bouquet, twera ũhoro wa duet pass, twera ũhoro wa solo. Twĩna aini aingĩ mũno. Mũringe wa Matheri e hau amatongoretie, DJ Nitram, Moise Basinza, John Mbogwa, twĩna SK Wangari, twĩna Esther Wahome, twĩna Grace Mwai na Kayamba Africa. Nĩ kũrĩa Thayo Farm Tigoni. Tũcemanie kuo, mũthikĩrĩria. Tũgũka nĩgetha tũrĩkĩrie, nĩgetha matwĩre maũndũ marĩa tũgakorwo twĩnamo. No mũikari wa Kiambu, ndũgathiĩ kũraihu mũno gwetha specialist. Aga Khan University Hospital nĩ makũreheire dermatologist kaunti-inĩ ya Kiambu. We ũrabatara gũkorwo ũgĩthondekwo ngothi, ũrabatara gũthondekwo ndwara, ũrabatara gũthondekwo mathĩna ma njuĩrĩ, ũkawone dermatologist. Kũbuka appointment yaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega ũthiĩ harĩa Kiambu Town. Nĩ tũkoragwo na clinic harĩa Standard Chartered Building, Kiambu Town, Jumamothi ya tarĩki 9, nĩ rũciũ, kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10, na kũingĩra nĩ ciringi 4,100, 0711 092 569. Tareke tũranie ũhoro wĩgiĩ science. Tũrerwo nĩ gũgũkorwo na marũri kana nĩ gũgũkorwo na science cia kuonania maũndũ maingĩ, na maũndũ maya maingĩ, mũthikĩrĩria, nĩ kwamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, we wĩbangaga atĩa ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma mbeca? Nĩ wĩiguĩte Old Mutual nĩ marakũrũmbũiya na njĩra njega gwakinya nĩ maũndũ megiĩ kũiga insurance? Magakũrũmbũiya na to kũiga insurance, mũthikĩrĩria, nĩ gũkorwo ũgĩbanga na kũigithia mbeca ciaku nĩ tondũ wa maica ma nahau thutha-inĩ. Angĩkorwo no wende gũbanga wĩra wega, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũkamake. Reke twarie ũhoro wa ma. Andũ aingĩ matikoragwo mekĩrĩre maũndũ megiĩ insurance, maikaraga oro ũguo. Ĩ nĩ ũĩ atĩ nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩciria ũhoro wa insurance, nĩ tondũ insurance nĩ ya bata mũno, nĩ kũrũmbũyagia nĩ gakari gaku, nĩ gabiacara gaku, nĩ mũciĩ gwaku. Wĩna Old Mutual, nĩ mũrata waku wa hakuhĩ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ financial, gũthoma maũndũ megiĩ financial, kana gĩthomo kĩa finance, na nĩkĩo nĩyo twĩtaga financial literacy, na nĩkĩo tũkwenda wandĩke kiugo science ũtũme kũrĩ 22801. Namba nĩ 0711 065 100. Nawe mũikari wa Kiambu, angĩkorwo nĩ ũrĩ mũgũnda, nĩ ũrĩ kea, nĩ ũrĩ broti na ndũrĩhĩte marĩhi marĩa twĩtaga ma interest kana ma penalty, kana interest, kana kĩndũ twĩtaga andũ nĩ marĩhaga o mwaka o mwaka na magakorwo mahũrĩtwo penalties, rĩu ndũrĩhĩte maũndũ macio mothe, wĩ mwehererie 100%. Na ũmenye mbeca icio rĩ, nĩcio itũmagĩrwo gwĩka maũndũ maingĩ mũno mothi wa na mbere, gũthondeka barabara, kũgũra indo cia mũgũnda, thoko, matawa, indo cia thibitarĩ na mathibitarĩ, gwaka mathukuru, ona gũkorwo makĩrũmbũiya na njĩra njega. Ta thiĩ ũrĩhe oro rĩu na wĩivane nginya tarĩki 31 mweri ũyũ wa gatano. Namba nĩ 011 037 154 350 01. Mpesa paybill number ni 4162022, account number ni 202 642 SE 36 T975. Haya, harĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, nonsizi. Yes. Kũrĩkĩrĩria nĩ thaa cigana? 9 p.m. Ũtukũ aya? Yeah. Ona mũtinaikara? Aca, tũtingĩikara nĩgetha tũmarekererie tene also, Nĩ Monday. nĩguo understand mũthenya ũngĩ nĩ Monday na no nginya macoke magĩke maũndũ, so it's short and sweet. Yes, nĩkĩo tuga mũndũ akinya exactly Thaa 12 thita. on the dot, nĩgetha ũhote kuenjoy maũndũ marĩa mothe tũkũharĩrĩirie. Ndaigua wagweta irio. Nĩ irio irĩkũ ciĩkuo? Irio ciothe cia mĩthemba yothe ciĩkuo, kuma ngũkũ, nyama, mũkimo, kwĩna ũcũrũ cia ũndũire. Ũngĩenda kũrĩa ici modern, nĩ kũrĩ na vendors mekuo. Koguo mũndũ wothe nĩ mũbacĩrĩre, na kwĩna drinks hiũ, hehu. Ah, oh, good. Ah, wothe ũrenda. Aya. Indo ciothe ũngĩenda. Andũ a kũnyua kinywanji rĩ? Aca, indo ciothe ciĩkũu. Wakĩhota gũkorwo Oh, ũtwarĩte mamu wanyu, mwĩra nĩ juice, oh. anyua ũigua akĩina nyĩmbo icio, kamenyaga mami na kunire mũratinda. Oh, kwĩna maũndũ mega biũ. Yes. Ũguo mũndũ ũrenda kũrĩa nĩ mũrũmbũiye. Nĩ akarĩa. Mũndũ ũrenda kũnyua nĩ mũrũmbũiye. Nĩ mũbacĩrĩre. Mũndũ ũrenda nĩ kũndũ comfortable. Ona woka na ciana, nĩ mũbacĩrĩre. Yes. Ta twĩre rĩu rĩ, ndĩ haha Nairobi, ndĩrenda gũthiĩ Thayo Farm. Please, ndiũĩ, njĩrĩra. Ndũĩ? Yes. Haya, no ũkorwo either wĩna ngari yaku kana wĩna public means, o tuguo tũraiga. Nĩ tũrahinyĩrĩria ũhũthĩre kĩndũ gĩtwo City Hopper. Nĩ tũnyitanĩire nao at a very a good affordable price. Wathiĩ harĩa stage ya Kencom, nĩ makoya andũ hau na ũtwarwo nginya Thayo Farm harĩa Tigoni Limuru. Na ũcoke wetererwo hwainĩ ũcokio nginya mũciĩ wa Nairobi. Koguo mũndũ ũtarĩ na means yake rĩ, ndakaigue ena thĩna. No kũnyitanĩra na City Hopper. We wĩna ngari yaku, kũringana na kũrĩa guothe ũrauma, Thayo ĩ next to Tigoni Primary School, koguo ĩyo nĩyo the nearest landmark ingĩkũhe. Koguo ĩkorwo ũrauma, he andũ maimaga nginya kũnene. Last time twarĩ na andũ maimĩte nginya Ruiru, whatever. Wekĩra map yabu, ĩgũkũrehe ka nginya hau. Ngũmakie. He timu ĩmwe ya arata akwa maumĩte Mombatha. Oh, wow. Ndonire mahũrĩtwo mbica ngĩũria ha. Koguo acio mokĩte mbere Ĩĩ, acio na mokire the mũgithi, kana magoka na mũgithi wa Aca. Acio matingĩũka na mũgithi. Oh, nĩ atege. Acio matingĩũka na mũgithi. Yeah. In fact, ona Tigoni rĩ, there's a landing pad. No ũngĩũka na kĩbĩrĩrĩki, nĩ gĩkala hau. Koguo ũngĩigua ũrenda kũrehe mamu wanyu Na ndege. na helicopter, Time. and she deserves it, ma ndũkaga gwa kũgwa. Tika tũhe andũ acio biacara wĩna ndege. Wĩna ndege, ũrenda kũrehe mamu wanyu Mothers and Melodies na ndege ya kĩbĩrĩrĩki, Ĩĩ, agwe hau. Ndũkaga gwa kũgwa. Kaba tũrũgamie maũndũ mo Mothe. Ĩĩ, mũrũ ndakabe kũhũra drama. Wambe mũgwe. We ĩtenti ciomboka. Asa. Nona parking ĩ handũ hangĩ. Oh, So ah. there's actually, there's somewhere, did joke, there's I somewhere know, you I can know, I know land. I know that- I know Yes, that farm, you yes. can land there. Ah, very good. Sa rwĩmbo rũinagwa Ndakaire Jehova, harĩ mũndũ ũrauga tera mũirĩtu ũcio atũinĩre Ndakaire Jehova. Oh, no. Haya, na by the way, album ya Mother's Favorite Hymns 2 is dropping this month. Ah, okay. Na kwina new projects, tondu iyo aretia nijue athikiriirie Mother's Favorite Hymns 1. 1. I love that one. But now the second one nĩrauma, and it is also an ode to my mother, tondu ona niwe ũrĩ album cover-inĩ. Haya, auga ndĩmũinĩre Ndakaire Jehova. Ndakaire Jehova ake he ũtũngũyũ mũingĩ ma, ngĩona ta ndaiganĩra, ngeri ng'anĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ, norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ, ndingĩmũririkana Ngai wa. Ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ, norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ, ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Very good. Aciari aitũ, mũthenya wa Sunday nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega mũno, na twauga andũ arĩa maroka nĩ cũcũ wanyu, nĩ maitũ wanyu, mũtumia waku. Ũngĩkorwo wĩna kana gaku, twana twaku, no ũke natuo, tondũ nĩ marũmbũĩtio wega. Na mbeca nĩcio ici. Mũndũ ũmwe nĩwe solo, nĩ 2700. Duet nĩ kuga nĩ andũ erĩ. Andũ erĩ. No ũrĩhĩre cũcũ na mami Wanyu. Ngiri cigana? 5. 5. Nĩ kũrĩ andũ angĩ tugaga andũ atano, no ũcarie cũcũ, mami, tata, Mũrata wa mami wanyu. Ũguo ngiri cigana? 5. Nĩ 10,000. No, sorry, 10. 10,000. Yes. For example, nĩ mũrĩ kambuni na nĩ gũkĩrĩ na atumia kũu Mothers, na no wende maigue mwago, na kuo nĩ 65. Tũhe nyamũ ĩyo ĩgwĩtwo website one more time. Tũthomere website ĩyo. www.kikuyulovesessions.com, www.kikuyulovesessions.com. Ũkaingĩra hau, it's very self explanatory, ndĩ na maũndũ maingĩ. Ũkagũra tigiti waku, ũgatũmĩrwo thĩinĩ wa email na ũgatũmĩrwo thĩinĩ wa namba. Ũgakorwo ũgĩkora kũu. Very good. One more time, twĩtĩre andũ aya, ĩra andũ othe mendete rwĩmbo ndagĩka ĩmwe ĩmwe nĩgetha tũrĩkie. Rĩu on Sunday, angĩkorwo ndũrĩ na form kana wĩna form, no ũtigane nayo, tondũ ĩrĩa ndĩramwĩtĩra nayo nĩ njega gũkĩra ĩyo yaku. Ti kuga yaku ti njega. Sunday tucemanie harĩa Thayo Farm for Mothers and Melodies ĩrĩa ĩrĩ under Kikuyu Love Sessions. Arĩa mokĩte Kikuyu Love Sessions rĩu tiga Mothers and Melodies, Kikuyu Love Sessions the concert nĩ moĩ ithuĩ tũtirĩ mũthako na kũharĩria rwĩmbo na experience ĩkoragwo ĩrĩ very much worth it. Mwaka ũyũ no nyende gũkena mũno ndingĩmuona inyuothe, koguo mũtigetigĩre, mũke, rehe mami wanyu, rehe mũrata waku, ũkona yo kenanĩre, tũkenanĩre tondũ maitũ nĩ mũndũ wa bata. Otuguo wakwa nĩ echo ũrĩa mwarimũ aiga. Mine is to Mwarimũ, echo what mine is to echo, what but mwalimu has said. Nĩ kũmwĩtĩra mũthenya ũcio, nĩ tũmũharĩrĩirie mũno, setup nĩ yanjĩrĩirie already tondũ igongona rĩu ti igongona rĩharagĩrio na mũthenya ũmwe. Security nĩ njega, ndũkaigua wĩna thĩna woka na ngari yaku, nĩ ũgakorwo wĩ mũndũ mũbacĩrĩre, na nĩ igongona tũharĩirie kwa kahinda karaihu mũno, koguo no tũkene kuona aciari aitũ, atumia a mamu witũ, a cũcũ witũ, a tata witũ tũkĩnyitanĩra nao na tũkorwo tũkĩmakũngũĩra. This year the theme is celebration. Kairĩtu kau kanini karĩ ho gatanahika kana gatanagĩa Gatana, mwana, karĩa kainaga wega, kau nĩko twenda gũkakana kũngũĩra mũthenya ũcio, na wakĩigua tigiti kũrĩa ũkuona. So come one come all, na nĩ ngakorwo ngĩmũ-host na nĩ ndĩra look forward mũno gũkorwo ngĩmuona. When I say warm and comfortable, nĩ kĩndũ no ũke na tũcũl ũngĩhota kwaũra ũkeigĩrĩra, ũkaũra ũkeigĩrĩra na twaraba. Na Jeff nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kabamiano. O Kabamiano ndona nyandĩkĩra message, ekwendaga amenye nĩ moyaine nake. Kai nĩ ndĩmũĩ na nĩekaga mathabu wega mũno, mũno mũno. Mũthuri mwega. He sorted my mom's file returns. A nĩ mũthuri mwega mũno. No rĩu mĩaka yake nĩyo ĩramakia tondũ mĩaka yake nĩ mĩnini kũngĩra na ndĩronire kĩhararĩ aruti. Nĩgĩo tonga. Acha. Ah, kĩu rĩ. Anyway, Miano nĩ mũthuri mwega. Nĩ twagĩcokia ngatho. Rĩu ũtanathiĩ rĩ, in a minute, najua you have dealt a lot with musicians. Yes. Na kwĩna ndereti ĩkuo ĩracirwo ũhoro wĩgiĩ mashups, ũhoro wĩgiĩ copyright issues, ũhoro wĩgiĩ maũndũ maingĩ. In a minute, what is your take on this? My take is one. First of all, aini nĩ mwambe mwarie na mũgambo ũyũ One. ũmwe. Tondũ rĩrĩa mũgayũkanĩte, thũ cianyu, na ndĩrekĩra thũ quote and quote, mũndũ ũngĩenda kana nĩ thũ kana nĩ mũrata angĩenda gũka kũmũcokereria kana kũmũteithia ndangĩhota. Nĩ tũrabatara mogarũrũku thĩinĩ wa copyright issues thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, of course, no ita rĩtarĩ ndundu rĩgũthagwo na njũgũma kĩ Ĩmwe, ĩmwe. Andũ mangĩamba marie na rũthiomi rũmwe rĩ, na mambe mataũkwo rights ciao hakinya nĩ copyright, it will become easier. Very good. Na ndũkongerera ũndũ ũngĩ, noguo ngwendaga kuga, tondũ twĩna mbara itarĩ unnecessary kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Nĩ ndiũĩ kana ũria ũhoro wa ũrĩa Agĩkũyũ hena andũ makĩũtwo njimbo cio baba itũ itikanainwo and all that. I feel also like they're using the wrong platforms. They're using the wrong platforms, tondũ ũyũ ti ũthũ, nĩ maikare thĩ marie na mambe mataũkwo what are their rights. And also to add on to that, aini thaa ici nĩ mabatie gũkorwo marĩ well versed na copyright. There is a proposed copyright bill that's supposed to be taken to parliament. Koguo angĩkorwo wĩ mũini and you have not read the copyright bill, go read Mambe it. ũthome. Na nginya kwĩna public participation on feedback for the copyright bill. Nĩ gũteithia kũ andũ ma understand, tondũ copyright is two way, there is master and publishing, na aini aingĩ matioĩ the difference between either. Especially Agĩkũyũ. Very good. Agĩkũyũ. Nĩ mathomithio. Karibu sana Wakarĩndĩ wa Ndeithi. She's so smart, she looks really nice. Ka baby girl. Ũyũ nĩ wa kwanyu gĩcagi. Ũyũ nĩ wa Nyĩrĩ gwitũ. Na nĩ mũrata wakwa. Na Ũyũ- Keno Nsinzi Nĩ wa yarĩ twarĩ Kiambu. nake tũgĩthĩnĩka. Mwathani nĩokire. Kwĩna Ranjos. By the way, kũndũ twanyotera. Abai nĩ mũkũrĩa kĩndũ. No ithuĩ twarĩ kuo araitũ aya. Thank you very much. Asanteni sana. Thaa 4 cia rũcinĩ. Bye. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. 98.9. Inoro FM. Rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Kiambu, na thirikari nĩ thingatĩtwo ĩgacĩrithie mĩbango ya kũhũrana na mogwati ma mĩaki hamwe na mĩtino ĩngĩ ta ya barabara na kũmomoka kwa nyũmba. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa ataaramu arĩa makoretwo magĩtongoria ũhonokania mĩtino-inĩ ya kũmomoka kwa nyũmba matũũra-inĩ ma mũciĩ wa Nairobi hamwe na kũrĩa Kiambu. Maraiga mahetwo gĩthomo gĩa kũgacĩrithia wĩra wao nĩ thirikari ya bũrũri wa Poland, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ nĩwe Werũ wa Mwangi. Nĩ maabithaa a kũhĩtana na mĩtino kuma kaunti-inĩ cia Kiambu, Nairobi na rũhonge rwa borithi makĩonania ũtaaramu ũrĩa marĩkĩtie kwĩgwatĩra thutha wao kwamũkĩra gĩthomo gĩa kũhonokania mogwati-inĩ ta ma nyũmba kũmomoka kuma kũrĩ gĩkundi gĩa Polish Center for International Aid PCPM. I am confident that the knowledge, skills and capacity developed through this initiative will significantly contribute to reducing the number of victims of construction disasters, particularly in densely populated Nairobi metropolitan area and elsewhere. Maabithaa 75 nĩo mambĩtie kwĩgwatĩra gĩthomo gĩkĩ kĩa ngathĩ ya igũrũ kĩa ũhonokania nginyagia wa mĩtino mĩũru ya barabara rĩrĩa yahanĩka, gĩthomo kĩrĩa mathomete kwa ihinda rĩa mĩaka 2. During the last 5 months, there have been 8 building collapses in Nairobi. Unfortunately, 14 people perished in those building disasters. But joint efforts of the Nairobi Kiambu Urban Search and Rescue, NDMU Urban Search and Rescue Team, Kenyan Army, Kenyan Red Cross, Kenyan Youth Service, they have saved 28 people. Muoroto munene wa gĩthomo gĩkĩ nĩ kũhonokia andũ aingĩ makĩria ta ũrĩa kwahotekeka. Gĩkundi gĩkĩ gĩkĩrĩkana nĩ gĩcũngĩrĩirie namba ya arĩa mahonoketio mĩtino-inĩ ya nyũmba kũmomoka Kiambu na Nairobi matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ kuongerereka. Engineer Newton Itobi, CEC wa ũkui kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga atĩ nyũmba nyingĩ iria cikoretwo cikĩgwa nĩ ene kũgerera njĩra ya Google. Maybe some of these challenges that are happening, especially with the regard to collapse of buildings, is due to resort of incompetency. I would wish to state that the challenge with regard to these constructions is not lack of engineers. We have enough engineers that have been trained and certified, but the challenge that we have is that sometimes people want cheap things. Mũthĩ gĩkundi gĩkĩ gĩkĩrĩkana nokĩo kĩrĩ na ũgĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro na nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa ũteithio mũnene. Actually, as rescuers, we don't love tragedies. Some of us have suffered deep depression back then as we rescued in our missions, so we don't love them. But if it comes, as I said before, we will be ready to do our mandate. Ceceni yaku na Inoro FM kuma Kiambu tauni niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ. Atongoria atumia kũrĩa mwena wa Murang'a rĩu marendekithia makĩhũragĩra ndebe minista wa mĩgũnda na cikaro Alice Muthoni wa Home ahũranĩre gĩturwa kĩa gavana hĩndĩ ya ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027 magĩtongorio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Maragwa Mary Waithera wa Maua. Moigĩte marenda Alice akang'ethanĩra irebe-inĩ na gavana ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata ũrĩa ũraikĩirie moko kĩama kĩa UDA. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Minista wa Home atongoretie mbunge Betty Maina, Mary wa Maua, Sabina Chege na Senator Veronica Maina kũhũrĩra ndebe ũruti wĩra wa thirikari na oho gũkĩrĩra arĩa maramĩng'ethera. Haha gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata agĩkora thiota-inĩ wa kwarũkwo nĩ atongoria aya atano atumia kuma Murang'a kumana na mĩario yake ya ica ikuhĩ ya kũruta thirikari mahĩtia na kuga ndakarũgama na kĩama kĩa UDA. Ulikuja Januari 2022 na ukatuomba ruhusa, ukatuuliza tukupatie support, na hatukuwa na vita na wewe. Hakuna dawa au dawa iko, hakuna vitanda, hakuna mattresses, hakuna beddings, na bado tuko na shortage ya madaktari na ni kazi yake. Tiga gũtinda ũgĩthoma what I am thinking myself as Governor Kang'ata. Reke Wanjikũ for once andĩke marũa na mathomwo. Atiga gũtua nĩ arandĩkire marũa, nĩ tũramenya gatarĩ mwana witũ. Gatũrũ kohoro makĩendekithia minista Wahome ũrĩa wacagũrĩtwo ta mũmbunge Kandara maita matatũ kĩrũmanĩrĩrio gũkang'ethanĩra na Kang'ata akĩhũranĩra na kĩama kĩa UDA ũndũ ũrĩa Wahome thima arauga nĩakinyĩtie kiro. Kana andũ a thirikari mũtikwenda twĩbange na mbere ya ũthiĩte wĩre andũ ũhoro wa maembe ma na haka na Kandara thiũgĩre marũa ma kũmĩcokia level 4 tondũ nĩ ĩtunyĩtwo marũa ũrĩ o gũkũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma gacagi-inĩ Kakuzi Makuyu Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na waikaria wodi ya Gakawa kũrĩa Nyĩrĩ nĩ merĩgĩrĩirwo kũgunĩka na tabarĩra ya ũtambia wa maĩ ma kũnyua hamwe na ma kũrĩma. Maroiga mũbango ũcio wakinyanĩra nĩ mekwaũrwo mĩnoga ya mĩaka mĩingĩ ya gũtũra mathiaga thabarĩ ndaya gwetha maĩ ma mahũthĩro. Gĩthui wa Wairimũ agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Ikundi ithatũ nĩcio igunĩkĩte ikereka-inĩ rĩa gatatũ rĩa kũheana mĩberethi ya maĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 1 ĩrĩa ĩkũmatirithia gũkinyia maĩ mĩciĩ-inĩ kwao. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kũhe project ithatũ, Kuku Water Project, Kamangura Water Project na Mwea B Water Project ĩrĩa ĩkuĩte magana ma aikari a Gakawa, na nĩ ngoretwo tũkĩmahe mĩberethi other projects, no project ici ithatũ nĩcio ndĩratigĩtie, na mũthenya wa ũmũthĩ ndamarehera mĩberethi ya 1 million. Maugĩte makoretwo na nditi nĩ amu mĩberethi ĩrĩa makoretwo nayo nĩ mĩkũrũ mũno na ĩngĩ ĩgathũkangio nĩ nyamũ cia gĩthaka kuma itegero-inĩ cia maĩ mũtitũ-inĩ wa Gathiũrũ. Project itũ ĩna andũ 600 na thĩinĩ wa andũ acio 600 tũtihotete gũkinyĩria othe maĩ. Ndĩna ũmĩrĩru atĩ nĩ tũkũmakinyĩria othe matarĩ na maĩ. Mĩberethi ĩkaumbũrwo nĩ maĩ, rori cikĩhĩtũkĩra kũu bara ũrĩa ithũkire nĩ maĩ gĩthaka-inĩ nĩ ũndũ wa njogu kumĩra, mĩberethi ĩgathiĩ ĩgĩtũrangagwo nĩ nginya hiti. Mbeca iria tũrarĩ tũrute nĩgetha twĩkĩre mĩberethi tũtingĩrahotire ithuĩ ta project tondũ irarĩ mbeca nyingĩ mũno, no rĩu nĩ tũrahũmũkire na rĩu mbeca icio nĩ tũgwĩkĩra handũ hangĩ na itũteithie ihana project. MCA wa wodi ĩno ya Gakawa Charity Wachira augĩte wodi ĩno ĩrĩ arĩmi aingĩ nĩ itanya rĩake atĩ aingĩ nĩ magũkinyĩrwo nĩ maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Kĩoneki gĩakwa kĩgiĩ maĩ nĩ gũtigĩrĩra o mũciĩ wothe nĩ wahota gũkorwo ĩna maĩ matheru ma kũnyua, na o mũciĩ nĩ tondũ gũkũ tũtũragio nĩ ũrĩmi gũkorwo na maĩ ma kũigana atĩ ona andũ aitũ nĩ makũhota kũrĩma. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ.